Ucokete kuhura nyimbo ciakwa ni ungenagia muno. Ni ona ru no ngutiriha ruo tondu ni warutareria ri. Nigetha rurikiririe. Rugethahure kuria guothe gukorwo gereire ithaka-ini. Yes. Aya, riu ri. Turakiaria umuthi uhoro wa self discipline. Yes. Na wahuthia uhoro ucio woiga ati ni uhoro wa mundu kugia na mutugo mwega. Na self discipline mwarimu mucwe twako twagwita uhoro wa mathaa. Yes. Tondu umwe wa areas iria andu maremagwo ni kugia na self discipline ni uhoro wa mathaa. Mwena uria ungi andu maremagwo ni kugia na self discipline ri uhoro wa mbeca. Nikio twako twagwita uhoro wa mundu ugarurukaga agia na indo ici. Reke twambe tuhutie self discipline. Kindu kia mbere nithamu yaku kiumbe. Yes. Ni mathaa. Na reke njuge atiriri ungithima bururi maria mangetiga ni Kenya ri. Yes. Ongoro mwakura haha. Ongo murarikanira mukure tari mugithii uthoni. Yes. Thinacara. Hatire mutumia wagirirwo ni gwetererwo. Ungikorwo ni uratuigua. Ndiuka ni uthiaga ringi tondu we ni ugithia magongona ukona mugweterera nyina wang'ania nginya hakuhi akorwo hindi iyo turatukinyire auma bafu. Ona ndagukirite. Ndagukirite. Kana uma bafu. Kindu kimwe ni mathaa. In fact akorwo he kindu twathukiirio ni thimu ici ri. Yes. Ni self discipline ya mathaa. Ni mathaa. Tene mwarimu mucio mwirana ni thaa 3. Ciakinya gutiari undu ungi bathi ni gukura ya kuraga tondu tutue nginya kana ni ukirire gutakire njira ngi ya communication tumenye kana ni ukirire kana ndunokira tumenye kana ni uratirire kana no uroka no horo cio wa self discipline ya mathaa Kenya ngwecia twithi no ria mundu atigagwo ni bathi uguo kona ni yakure thiete wite ngatengerithitie. Yes. Na gutiakire undu ungi nona riu hindi iyo ya tene ni tondu no riu ni tutigane na hindi iyo tondu riu tutigucoka na kuu tuguikaro haha turi no horo cio ni kwenda hindi atwaragio horo wa punctuality haha ri yes. Ko waririkana ri ni wagwetirio kiuga ati Kenyans ni mari record ya gutigwo ni ndege kundu kuingi muno in fact twandikirwo ni professor Paul Kefisho agitwira atiriri ati Kenyans lead all over the world. Yes. Ni tuli record ni the world record holders agutigwo ni ndege ona dai kwa tondu werwo ni thaa 3 ri uragia cia muthungu kana cia mugikuyu uguo ni hari thaa 3 cia mugikuyu na cia muthungu hau niho tutigagirwo ni ndege ni kwaga self discipline ona ndakwiraga atiriri very good hari hindi university imwe na ndakuheire rugano rumu yathire kuria Faraja. Yes. University imwe ya Kenya no ni private koguo ndikumigweta na ni tuingirire live ni undu andu amenda gutuona ta ndegwa mekuria Seattle Obadia Muhari mekuria Australia Lea mekuria UK Sara Mwathi mekuria Poland Isaac wakwa mekuria Qatar andu amenda gutuona meje ya bururi diaspora na nitukenaga muno ni gutwirorera ninyi mutumaga tuthie live ye na mbere mwarimu mucio gukwiraga ati hari university imwe yathire kuria Faraja. Yes. Na ndereba wa bathire aria moe hau nja wa mukaba uria maikaraga nituge ta thaa 2 riu ya gwikinya thaa 2 tigitie ndagika 5 nigetha othe maingire akure thaa 2 riu oka riu agikora hatire mundu hau nja agithia kira receptionist atiriri ndiramenya kana ndirahitiri kana ndiraheirwo horo na njira itari njega no nyuma njoke nguya nduguku andu maumite mundu riu mwena receptionist akirora nyamo yake akimoria andu maumite bururi uriku riu akirora akirwo Kenya akirwo ongoro ni Kenya nduri nja ya horo ndiukana ni unamenya na ni Faraja nginya o ni moi ni moe tuli andu agucererwo ogo ni Kenya ni ugweterera nginya haria mariumira na ni Faraja itagwo lack of self discipline. Umuthi mwarimu mucwe mundu wothe wi handu ehariirie guthii njiguaga andu angi manjiraga atiriri ati nie kanjeragirwo nguthikiriirie thiuke iguaga mwarimu mucwe tondu ona wacererwo ni undu wa gututhikiriria ni ukuhitiria acio muguthiaga nao handu na ni turaria horo mwega muno wa self discipline na tuiga item ya mbere ni mathaa ndathiete bururi wa Israel. Yes. Ng'ombe ciakamagwo thaa 6 cia muthenya. Yes. Koguo ithuĩ twakinyire ho nigetha tuone igekamwo thaa 6 tigitie kindu ndagika 15. Yes. Ndakwira ng'ombe na nicio irerehe witikie kuri ng'ombe ingĩkorwo nĩ ta njegega kana njogonge gũkĩra ikiri conditioned
wona cia kuhiriria yatigia kindu ndagika 5 ng'ombe ciarire raini niguo nigetha cikamwo na kuri mundu umuthi ukwamba guthie kuria guthiaga ringi ni uthoni kana ni uhiki kana ni kwaria na andu aria angi ng'ombe yake irikamwo kwina nduma niguo ne yagirirwo ni gukamwo ringi thinacara riu ugakora self discipline kindu turaga muno ta bururi. In fact mwalimu Mushwere, yes, one of the greatest secrets of success ni self discipline. Yes, imwe ya hitho iria cia thĩinĩ mũno ciĩgiĩ andũ arĩa makinyanagira na makagacĩra ũtũũro-inĩ. Yes, ũndũ-inĩ o wothe kana nĩ biacara-inĩ kana nĩ mawĩra marĩa tũrutaga nĩ kĩndũ kĩu tũraria ũhoro wakĩo gĩtagwo mũtugo ũcio mwega. Yes, ũguo nĩ kiugo gĩa kĩmũthingi kia mũndũ wothe ũkwenda gũtuĩka nĩ egũkinyanĩra kana nĩ ekũgacĩra gwĩka ũndũ o wothe. Na nĩkĩo twambĩrĩria na kũmatarĩria meaning ya kiugo kĩu self discipline, atĩ kĩaragia ũhoro wa mũndũ ũkũhota kwĩrĩithia na kwĩmenyerera maũndũ-inĩ nĩ ũndũ nĩ arenda kũgacĩrithia either muoroto ũrĩa naguo, ona akorwo nĩ ũhoro wa kũmenyerera meigwi maku, ciĩko ciaku na mĩario yaku, ona mũtugo waku. Ukienda maundu macio mothe makinyanire mwalimu Mushwe, nduri hindi utari batara kũgĩa na self discipline. We mwene ugakorwo ni we mwene urahota kwĩrĩithia maundu-inĩ macio, kwĩyatha. Ndureka na undu wa guoya, ndureka na undu wa guoya, ureka maundu macio na gĩtũmi gĩa atĩ nĩ ũĩ kĩene kĩamo. Ũguo nĩguo self discipline ya bata. Yes, in fact kũndũ kũingĩ mwalimu Mushwe andũ arĩa matũthĩnagia mũno gũkũ rĩ, tukirirĩti nao rĩ, nĩ andũ arĩa matarĩ self discipline. Tondu muthuri utari self discipline nĩwe ũrĩthiĩ na kũu akĩũmbanaga na kũu na mũtumia taguo, na mũndũ nĩ agĩire mũciĩ wake, ndarahota kwĩrĩithia. Nona ndarahota kwĩrĩithia nĩ kwaga self discipline. Yes, nona na rĩu rĩ tukĩanjĩrĩirie na kũgweta elements kana maundu maria matumaga mũndũ erwo ena self discipline. Yes, no ndo wa mbere uria twagweta mwalimu Mushwe ri twagweta uhoro wa kuiga mathaa. Niguo tondu ngikorwo ndukuhota kuiga mathaa mwalimu Mushwe, nduri hindi ungiaria uhoro wa gukorwo wina self discipline. Tondu kindu kimwe kia bata muno kiria gitumaga tuige mathaa ni kindu gitagwo commitment. Ungikorwo utari committed hari undu ucio ureka uturaria uhoro waguo, ndungiiga mathaa. Ungikorwo ndwiheanite, ungikorwo ndwiheanite na ndwirutĩire undu-ini ucio, yes, ndungihota kuiga mathaa. Yes, uguo niguo kuiga mathaa gwikwa bata. Kuiga mathaa kuonanagia commitment. Yes, kuonanagia wiheani waku hari undu ucio. Yes, andũ arĩa maceragĩrwo ako nginya nĩ ta kanitha, wonage mũndũ waingĩra gũkĩhothwo mũndũ marĩa mothe mangĩ megwĩkĩtwo. Yes, na andũ acio maticeragĩrwo mawĩra-inĩ, tondũ ona wĩra-inĩ mũndũ ũcio ti discipline akoragwo nayo, nĩ guoya wa kũbutwo. Yes, korwo nĩwe ũngĩkorwo mũnene rĩ, angĩtonya o mathaa marĩa ekwenda, o marĩa ekwenda mwalimu Mushwe. Yes, ngũheaga example na mũthuri mũrata wakwa mũno wĩtagwo engineer Joseph Mungai Mbogua. Yes, niwe PS wa mabarabara gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ. Erĩgĩte kũhe appointment gwake wabici thinacara na nuthu. Niĩ ngĩciria arenda nginye tene nĩgetha ndĩmwetagĩrĩre, no reke ngũhe ũhoro wa ma. Niĩ ngĩkinya kwa engineer Mbogua wabici, secretary wake anjĩraga andũ arĩa me thĩinĩ moima nĩwe ũraingĩra. Guess what? Ndonire athũngũ macomoka thĩinĩ, athũngũ atatũ magĩcomoka thĩinĩ. Ũnjĩre na marĩ atatũ rĩ, na thinacara na nuthu nĩwe yo rĩ, na nĩ kuma maroima marĩa hingĩrio ũrĩa mekwendaga rĩ, megũcemanĩtie thaa cigana? Tondũ no korwo matiararainie. Yes, nĩgetha matuĩke nĩ moka na marĩ atatũ nĩ maingĩra ithaa rĩrĩa mararĩkanĩire. Ngwĩciria mahetwo appointment ya 6. urauga nĩ cia kĩroko, ndũĩ nguga nĩ cia hwaĩ-inĩ? Nĩ cia kĩroko, nĩ cia kĩroko. Niĩ itagĩkomire na ndaraire ngĩhahũka, ngĩũragia Joyce kana nĩaigua kaaramu kau, nginya ngĩmwĩra rĩngĩ niĩ nĩ tũcemanagie gĩcagi niĩ, ũhoro wa kũrara itarĩ toro niĩ ndihota. Na thinacara na nuthu ngĩingĩra na kwarĩ andũ moimire. Yes, ndioririe kana nĩo moima mbere, no ndakwĩra kũrĩ andũ atatũ moimire mbere yakwa. Nona discipline. Na rĩu hĩndĩ ĩyo gĩcoka gũthondeka atĩ tondũ wĩ mũnene, we wĩ mũtongoria ũrĩkinya wĩra thaa 5 rĩ, igua mũndũ ũcio rĩrĩa akinyire. Ĩno yo na Kĩbakĩ njiguaga tondũ ndiũĩ wega
haria ndĩrona camania nĩ show ya Nyeri maita maingĩ. Yes. Kũu ndarĩ acererwo mũthenya ona ũmwe. Nĩguo. In fact kũrĩ hĩndĩ okire show ya Nyeri. Yes. Akinyire kĩndũ thaa 3 na kĩndũ. Yes. Na mĩbango yake yarĩ yanjie thaa 5. Harakati ĩrĩa yarĩ hau ya andũ gũtengatengera haha na harĩa. Mũna nĩ akinyire. Kotaronire ũrĩa andũ maramakire gũtuĩkĩte anga thaa 3 ati president ni irari thigo kwino ya muisho ya Madaraka. Agerai na uko Wajir. Yes. No irari ni Mandera. Ni Wajir. Na thaa 3 ati muthamaki wa bururi ni arakinyite. Riu andu maramaka nginya maranegena ni kuthio ndu ucio ungiona ogwe kundu ya guthiaga tondu andu mendaga mundu acererwo mamenyerete gwikururia. Ningĩ kũndũ kũu rĩ niĩ hakwa ndona ũguo nĩ ndamenyire angĩkinyia thaa 5-7 rĩ thithino nĩ kuoneka kwa ũrugarĩ ũrĩa ũgũkorwo kũu. No nĩkĩ tũkĩmuonaga Mombatha we na Mombatha matindaga kũu magĩthiũrũrũka me ngari igũrũ. Wajir na Mombatha temperature ni different. Tondũ kũrĩa nĩ humidity, Mombatha nĩ humidity koragwo, yani nĩ maĩ makoragwo me maingĩ rĩera-inĩ. Yes. Makarega ũrugarĩ ũkaga kwambata na igũrũ. No rĩu kũrĩa rĩu nĩ scorching, nĩ ĩrĩa ya kũmundia. Yes. Nĩ riũa rĩa gũkũmundia ngothi. Ukaigua gatorahagĩrwo. Yes. Haya, rĩu rĩ ũguo rĩ kũiga mathaa nĩ ũndũ ũmwe wa bata mũno na wonanagia self discipline. Yes. Andũ arĩa othe he mũndũ mwĩkĩrĩka ũmũthĩ ambĩrĩrio ũmũthĩ tondũ ndũrĩ mũcerere. He mũthuri wĩtagwo Reverend Dr. Jesse Kamau, past moderator wa kanitha wa PCA. Mũthuri ũcio ndenda gũkwĩra nginya ũmũthĩ ũna nĩ aritaire ngwĩcia nĩ gũkĩte ma moderator mangĩ maingĩ thutha wake. No atũragia gĩtĩo gĩake ta past moderator. Tondu wa self discipline. Mũthuri ũcio tondu he hĩndĩ ngũririkana ndarĩ kũndũ kũngĩ mĩtambo-inĩ tuokire nake ta mwaka mũgima. Toguo rauga ndamũkoraga njetereire na ta nuthu ithaa. Rĩu tiga ndagĩka 10 nuthu ithaa gĩtĩ-inĩ kĩa reception. Ndamũragia ndũgĩũkage narĩ itigĩte 10 akanjĩra ĩhĩ nyimagoka tene ngoka kahora tondu ndikwenda gũteng'erai. Rĩu ngagĩkora nĩ ndagĩkinya gatene o wega relax gitonya studio ri ndigũgĩtonya ndĩna my emotions tondu ũrĩa ndoka ndengatengerete. No kũrĩ angĩ mwarimu mũcio mũndũ wokaga ahũmĩte arutĩte rũrĩmĩ ukamba kuhura nyĩmbo igĩrĩ ithatũ narĩ ahũmũke narĩ ahote kũgeithania. Ona ndanagĩta mũndũ mĩtambo-inĩ na ti ũmwe nĩ aingĩ. Yes. Akũheage ngari na jamu agakorire angako. Nĩ ta surprise. Na andũ aingĩ arĩa moĩ barabara no ĩkorwo na jamu. Yes. Gũtirĩ ito no to ũrĩa wona ta gũkũ radio-inĩ rĩ. Good. Ũngĩcererwo atĩ ugage mohoro nĩ macereirwo ng'ang'a wa Njoroge angane neta gomanire na kana kwĩ mĩgomo kana gũtirĩ ũcio ti thĩna wa ũcio ti thĩna wa mũthikĩrĩria. Yes. We nĩ wĩbange ũrĩa ũgwĩkana na jamu yaku ũkorwo hau on time. Kana ũka magũrũ kana ũgũthiĩ atĩa. Ona he mũndũ ũretĩtwo nĩ Jeff Kuria wiki ĩno ĩ. Yes. Araririe ndagĩka 5 cia mũico. Show yake rarĩ ya kuma thaa 1 nginya thaa 2. Yes. Arokire thaa 2 itigĩtie anga ndagĩka ta 5. No cio Jeff aramũheire. Arageria kũmwĩra irie ndairikua o icio 5 no cio aramũheire. Ona hatakĩrĩ ũndũ ũngĩ tondu rĩrĩ ndũngĩaramia mathaa. Nĩguo gũkĩruta mathaa ũkĩaramĩria ku. Yes. Nĩ ũndũ ũcio rĩ nĩkĩo twaria kaũndũ kau kegie ũhoro wa mathaa na discipline. Na tũraria ũhoro wa mũndũ we mwene. Yes. Kwĩiga mũtugo-inĩ ũcio mwega wa kũiga mathaa. Yes. Ũndũ ũngĩ wa bata mũno mwarimu mũcio rĩ ndĩrakorire nĩ atĩrĩrĩ. Nĩ atĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo focus. Yes. Self discipline rĩ ĩbataraga andũ arĩa me kĩndũ gĩtagwo focus. Rĩu ũngiuga focus nĩ gwĩka atĩa? Nĩ mũndũ nĩ kamera igĩfocusagwo. Wĩna mwerekera. Focus rĩ tũraria ũhoro wa mũndũ gũconcentrate na kĩrĩa gĩkĩ bata nĩgetha atigane na maũndũ marĩa matarĩ ma bata. Yes. Nĩyo focus. Mwerekera ukona mwerekera mũrũmu. Ĩni na mũndũ ũcio tondu ena ũndũ ũrĩa guo abataire gwĩka rĩ. Yes. Nĩ ekĩrĩire ũndũ ũcio na ndekũgirio gwĩka ũrĩa ekwendaga gwĩka nĩ maũndũ marĩa mangĩ mangiumĩra. Nĩ ta ũrĩa ndikanonaga nyamũ iria ihĩtaga. Yes. Ĩngĩrongoria yuge ĩgũtengeria gathwari gakarĩa rĩ
ihitukaga ingi irugamite igatengeria karia irorereirie muruthi ugatengeria karia irongoreirie yuga gaka ni konguria wonaga irahituka ingi irugamite nyamu iria ikaga uguo piu na ni yuikaine ri yes ni chita igicomoka uguo ati irathi hariria yes ona ikorwo icamanie na ingi irugamite uguo ndicitindagirira ndiri na iri hari ngiuga reke ndige no ngutengeragia reke ndie no irugamite asa irorage iria riu itagetire iyo itagwo focus mood iyo itagwo na no self discipline ingiguteithia kugia na focus yes nigetha mwarimu mucio undu ucio waiga niguo rongoreirie gwika ndukweherio uhoro-ini ucio ni undu wa maundu mangi turaririe nawe haha ta ciumia igiri uhoro wa when to say no yes and the quality of your no yes ugakora mwarimu mucio mutumio kumite ati oimira umuthi oiga umuthi ngutinda ngihura nguo arinda nguo o uguo akianika ya mbere agakorwo ni mutumia muratawe akerwo mawa masi ngai nginya thoko yes nginya thoko tugiteretaga igire tucoke tuke mundu wina focus mwarimu mucio augaga ngwihete mathaa meri kuhura nguo iriku nguo ici yes nigetha ndicirikie ndonye nyumba ino nyanjiririe gwika undu uri ungi kana ndithambe nyimagare thie kuna no mundu utari focus acuragia o iyo agatiga icio ingikira ini mundu utari self discipline tondu ndari na self discipline yes ndari na focus ndari no ndu uria kurongoreirie gwika uguo niguo ihana mundu utari focus ya muturire mwarimu mucio eri no utari self discipline ri yes ni waria meragwo ukatukanywe o rimwe akahana tari thina uma naguo wage guthi kunywa akoimagara akanywe agatiga uria gwika ona mundu ucio ngikimukora atehariirie yes umwire ona korwo ni ukwihariirie ri yes ni tungiathie tuguthairi yes mundu ucio arakwira kai kwihariria ri ndagika cigana yes mundu ucio agucenjia na ndagika 3 wageria ona ringi no kuwa cenjio na ndanethamba ona ndagithamba no wageria kwirwo ni mundu uria kuonete ndagika 3 mbere ri tondu mwirekere ndari ucio ni mundu tari na focus yes nyamu yo itagwo kamera ri ta iria itumurikaga guku kwa inoro ri yes ukoraga kamera yo ri ingiaga ku focus ri irutaga mbica ina marundurundu nona andu aria matari focus maturaga muturire we marundurundu mundu utari haswa nikiendaga gwika no turo wake yes mundu ungimuria ni atia watinda ugika umuthi ndari yes ungimuria rucio bangeire atia ndari ni andu maikaraga muturire hana ta wina marundurundu tondu focus iguteithagia gu concentrate yes biche kauma wega itheru kuri andu mwarimu mucio umuthi uyu mahana marundurundu yes ira tugithie na kuu Naivashari turacemanirie na Kithii na gwiciria no kio thatu yes na no kio kinundu yes turacemanirie na ciothe riu oneriu kuringana na kuria uri nigigitagwo riu mundu ucio ukoragwo atari na focus ri ahana muthenya uria wa Kithii muthenya uria wa kinundu yes muthenya wa thatu mundu utari focus uguo niguo ahana na focus irehagwo no kindu kimwe tu self discipline yes tondu no nginya we discipline uge gutigana na maya mangi mothe nigetha numbuye undu uyu tu uria wa umwe wa bata utindikane naguo no uthingate nigetha wone irikiro riaguo niguo uguo niguo focus ya bata ni hega muno ni tuko tugicokereria thutha wa ihinda ritari haraya tukwamba kumenya uria ng'ang'a wa Njoroge maria arathie na mbere na gutuhariria kuma hau ni tugwikora tukimenya uhoro wigie self discipline we gukorwo ati wina nidhamu we gukorwo ati ni uremenya we mwenyewe kohana atia munene ndukinginyi hashifu hawari una hinya ndindu yakwa ndingihota kwambata karima karia gakoragwo na hau na mawa oi sawa we madam uka tuthie we no atirire jemu ke utari uragia na upgrade ya power ni utaro uri makastoma marakurira we atoroigire yo nayo ni iriku ni Shell Advance AX710W40 wiro mwero wa Shell Advance AX710W40 ni upgrade ya power ya kugitira engine yaku yongagirira mileage nega save maguta maingi wigwatire Shell Advance AX7 omuthi kuma Shell station ona kana kuma kuri mwedi uria muhitukie we hakuhi nawe mohoro-ini maitu ithare kihanda
Right, ikihanda thaa ithatũ nĩ ũkũigua atĩ kamĩtĩ ya mĩaka na ithurano bũrũri-inĩ IEBC kũrika meharĩrĩria-inĩ ma ithurano nene cia mwaka ũkĩte. Minista wa ũrĩmi Mutahi wa Kagwe kuga arĩmi a iria marĩrĩhagwo kũringana na ikĩro cia wagĩrĩru wa iria rĩao, na arũme marenda maheo mweke wa kwĩyaragia rĩrĩa magũmĩrwo nĩ wĩingĩ wa meciria. Nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana wega, rĩu tũgomane thutha wa ndagĩka 28 ciũkĩte. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Hotigotire arĩ handũ kinyageka ega mĩtheko. Wazi wazi mugambo wa Nyamĩndigi mũcamo ta ũkĩũgĩtata. Majetaga Softonia kana gothi wa gothi ekana jata ya jata omothe kiherutha ete wanaruana kwĩrĩ ũrĩa ndaneyonera ũiru nĩ ta wa nyakanga kwa matini aragama gĩthiĩ kũndogithia ndige gũthaka thinema ndindage kambĩ mang'ethia mathekage kekekeke andũ angĩ me mĩtugo mĩũru me mĩtugo mĩũru me mĩtugo mĩũru andũ angĩ me mĩtugo mĩũru me mĩtugo mĩũru andũ angĩ me mĩtugo mĩũru wanyuka itengo-kĩro gĩtũnyo gĩtahingagwo tondũ kuo ndũringaga nduka yaku no kwanĩka ngũria korenda kũnduta wega-inĩ wa mwene nyaga andũ angĩ me mĩtugo mĩũru me mĩtugo mĩũru me mĩtugo mĩũru andũ angĩ me mĩtugo mĩũru me mĩtugo mĩũru andũ angĩ me mĩtugo mĩũru angĩ matikũranaga matatũtiro njingi o kũrĩa maruta wendo makanjia kũhambatana na tũriganĩtie nao thĩ macio ti matharau andũ angĩ me mĩtugo mĩũru me mĩtugo mĩũru me mĩtugo mĩũru andũ angĩ me mĩtugo mĩũru me mĩtugo mĩũru andũ angĩ me mĩtugo mĩũru angĩ nĩ mahonokire harĩ rũhĩa nongĩ manungĩra kanu manungago kumikumi gĩbiriti matiagaga kumbĩona nĩ machomaga makanitha-inĩ bituko barajindũ na wĩirano ũteti wa mbeca igĩrĩ na ingĩconoka mahoyaga Ngai ũrĩkũ no anga Jesũ wa Nairobi andũ angĩ me mĩtugo mĩũru me mĩtugo mĩũru me mĩtugo mĩũru andũ angĩ me mĩtugo. Haha nĩho tũraria ũhoro wa mĩtugo mĩega, self discipline. Ĩno nĩyo mĩtugo mĩega, na harĩ mũthuri tũkoragwo nake gũkũ wĩtagwo Chege, nĩ mũthuri wa bata mũno aranjĩra harĩ mũthuri mũrata wake wĩtagwo Kariuki Kapu. Kariuki Kapu nĩ wa kũrĩa Gĩtuamba, na nĩ arathiĩ gũcerera ithe ũmũthĩ nĩyo ĩtagwo father's visit ĩbangĩte wega kũrĩa itũra rĩa Kĩniũrũ. Kĩniũrũ ĩgĩtuamba Gatũndũ North. Nĩ wega mũno mũthuri ũgwĩtwo Kariuki Kapu, ũgĩthi kũrĩa Kĩniũrũ nĩ twakwendithĩria mũthenya mwega ona watita kũ Kĩniũrũ. Kĩniũrũ rĩ kũrĩa mwena wa ndiũkaga nĩ Kĩniũrũ kana nĩ Kĩniũrũ, no ndĩreciria nĩ Kĩniũrũ Gatũndũ North, na itũra rĩu nĩ ndĩrĩthiĩ torĩa ngwĩrire nĩ ndathiĩte kũrĩa gwĩtagwo Saurire, no nyende gũthiĩ Kĩniũrũ kana nĩ Kĩniũrũ nĩ kĩmwe gĩa icio no ndĩreciria nĩ Kĩniũrũ na nĩ ndĩrenda gũthiĩ kuo. Yes Ndageithio mũno nĩ first mayor Faris Chege wa kũrĩa mwena. By the way ndinakwĩra nĩ ũrageithĩtio nĩ rĩrĩ nĩ mũthuri ũgwĩtwo Wanjaũ wa kũu Rivers. Ini ona niĩ andũ acio tũrarĩ nao a kũrĩa ndakwĩra gwĩtagwo Kĩbuci. Yes, harĩa andũ maranjĩrire ngeithie Wanjaũ wa kũu Rivers. Kwanja mũthuri mwĩtagwo Njenga aranjĩrire mathomaga nake. Ona nĩ mũthuri wa bata mũno tũrarĩ nake. Ona wiki ĩyo rĩ nĩ akũndũmĩra ndũmĩrĩri ya kũnjĩra no arathiĩ na mbere gũtũigua na atĩ na ona akĩrwo nĩ arata na nĩ tũkũiguire rĩu tũmũtuĩte ta cerebu.
Nĩ mũthuri mwega. Gĩtĩo mũno nĩ andũ na ti kũmũigĩrĩra kĩgenyo. Nĩ mũthuri mwega tondũ niĩ aheire rũgano rwake harĩa njĩrĩirie. Ngĩmũhe gĩtĩo. Nĩguo. Ũcio nĩ mũthuri ndũ kana anacina makara we mwenyewe. Na korwo ng'ano ta ici ndio kana hi nĩ ũrĩa tũngĩ package mũndũ agokaga rĩ. Ta mũtumia wake nĩ arutaga sukari rori ng'ima arĩ wika. Mũtumia wake ũcio wonaga hau. Akaruta sukari nĩkĩ? Nduka-inĩ rĩ nĩ arĩ na nduka ya wholesale ya kwendia sukari na indo ingĩ. We mwenyewe nĩ aiganĩte kũhaica rori-inĩ ya sukari akĩrutaga arĩ wika rori ĩgathira. Nake mũthuri hĩndĩ ĩyo arĩ gwatũra mbaũ na indo ingĩ. Nĩ ũgetha makinye hau makinyĩte. Ndũ ithuĩ tweciragia atĩ he mũndũ wandũmĩra message haha. Yes. Na tondũ mũndũ ũcio nĩ andũmĩra message na ndarĩ mĩkonda mĩthoma rĩ. Yes. Mũndũ ũcio nĩ ahe ũhoro wa hana ta wa ndukania. Tondũ aranjĩra atĩ mataro makwa nĩ mega mũno na nĩ akenaga nĩ kũmathikĩrĩria. Yes. No nĩ ndahĩtia mũno nĩ ndahĩtithia andũ atĩ nĩ kuga Ngai nĩwe ũraganaga. Mũthuri wĩ haha namba yake ndĩnayo haha. Mũthuri wa njĩra atĩ namba yake rigĩtie na 964. Anjĩra nĩ ndahĩtia mũno atĩ nĩ ndaigĩrĩra Ngai kĩgenyo kuga atĩ Ngai nĩwe ũraganaga, atĩ nĩ ndahĩtithia athikĩrĩria. No ndũmĩrĩri ĩyo tondũ no ndĩrenda gũthoma kĩrĩkanĩro mwarimũ mũcwe. Tathoma tondũ kĩrĩkanĩro nĩkĩo kiugaga ũhoro wa ũrĩa Ngai atariĩ. Ndũrĩ handũ hangĩ ũngĩruta ũhoro-inĩ wa Ngai ũkĩrĩte kĩrĩkanĩro. Handĩkĩtwo atĩrĩ thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani 32. Na ũthikĩrĩrie njigue kana nĩ itaraigua wega ũrĩa harerwo. Yes. Gũcokerithia Maathani 32 mũhari wa 39. Na no ngũgũtho ahota gũtũma tũcenjie topic. Handĩkĩtwo atĩrĩrĩ mũhari wa 39. Menya ũũ atĩ niĩ o niĩ nyiki nĩ niĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ĩngĩ tiga o niĩ. Agathiĩ na mbere akoiga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ njũraganaga na nĩ niĩ ndũmaga gũtũrwo muoyo. Niĩ nĩ niĩ ndihanagia na ngacoka kũhonania, na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩhota kũhonokia mũndũ amũrute guoko-inĩ gwakwa. Mwarimũ mũcwe tũngĩaga gũthiĩ na any other context rĩ, no wauga nĩ oraganaga ona hatirĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu mũndũ ũcio anjĩra nĩ ndahĩtithia mũingĩ kuga atĩ Ngai nĩwe ũraganaga. Na niĩ ngwĩraga mwarimũ mũcio niĩ ndĩ mũhunjia gũthomete nĩ mũhari ũcio ũregeire hau. Na ciugo icio no icokeretwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere. He handũ Ngai aririe ciugo o icio agĩkiuga atĩ we wiki nĩwe ũraganaga. Na nĩwe ũmbaga. Angĩkorwo he mũndũ ũngĩ ũkũiguĩte ngiuga ũguo akarigwo ndĩraruta ũhoro ũcio kũ, ndaũruta maandĩko-inĩ. Na ti kũhũrana. Na Ngai ndangĩkiuga nĩ oraganaga nawe uge atĩ ndoraganaga. Na rĩu rĩ nĩ maandĩko twagĩthoma mwarimũ mũcwe. Na ti kũhũrana na Ngai nĩ kwaria. Na no ngerie mũno mwarimũ mũcwe kwaga kugaga maũndũ marĩa itaruĩire. Tondũ nĩ kwaga self discipline. Atĩ kwaga maũndũ marĩa ũtarugĩire. Ona itaruĩire. Hau nĩho nguonete ta wahĩtia. Kuga ũguo nĩ kuga atĩrĩ mwarimũ mũcwe nĩ kuga maũndũ marĩa ũthuthurĩtie na kinyi. Na niĩ ndigurumũkaga rũcinĩ rũmwe mwarimũ mũcwe ngoka haha mĩtambo-inĩ. Yes. Aca ngoragwo ndĩcirĩtie kaũndũ kau na nĩwe nginya nĩ ngwĩraga tũkaria ũhoro mũna na tũgaikara tũkĩaranagĩria nawe nĩgetha tũkĩarie kaũndũ kau. Ona harĩ mũndũ wĩtagwo mwarimũ Njagoni nĩ anyandĩkagĩra atĩ we arĩ mwarimũ. No nĩ anjĩra kĩrathi kĩa Wandaro ndenda akĩmũhetũke tondũ nĩ mũndũ ũkoragwo aharĩirie lesson ti kĩũndũ gĩa kwĩrehe. Na nĩ wageithio nĩ Bishop ya Rukeni. Yes. Mũrũ wa Upendo nake kũrĩa Teacher Dan wa Utawara, MC Majipia, mwarimũ Kĩmitu wa Mũrĩu. Ona he mũtumia wĩtagwo Esther kana tũmwĩtaga nyina wa Sara Mwathi ekũrĩa Nyahururu, Joshua wa Elijah ndakuona arĩa othe mekũu. Ndirango wa Farmco ya nginya Kim Video, Pastor Zakari na Mũcwe nĩ ndamũgeithia. Mũgĩe na weekend njega. Retired Elder John Kimani Njenga wa Karugo aranjĩra atĩrĩrĩ atĩ mũthuri wĩtagwo Kuria wa Tharaũ rĩ nĩ akinyia mĩaka 100 ũmũthĩ. Ũcio etagwo Chairman Njenga wa Karugo. Atĩ Kuria wa Tharaũ nĩ akinyia mĩaka 100 ũmũthĩ. Na mũtumia wĩtagwo Dorcas wa Smoothers ndanjĩrĩte ũhoro ũcio no nĩ njũĩ nĩkĩ
no kĩonohu gĩa keki tutigathi kũrĩa keki kwao. Yes. Tondũ rĩu nĩ mbare ĩyo ya tharau na mbare ya tharau nĩ andũ moĩkaine mũno, nĩ andũ menguma mũno harĩa mwena wa harĩa rari ũgũtonya ũguo ũtonye na hau ũguo na hau hao. Rĩu na nĩ wakĩigua nĩ akĩhoerwo mĩaka 100 mĩega 100 years nĩciĩtagwo Njenga wa Karũgũ. Na arĩa othe makĩrĩ gũkũ mĩtambo-inĩ Kĩgocua waimĩrie gũkũ ndĩramuona, Nixon Mbũrũ wa Ndugĩre, Bishop Johana Chege wa kũrĩa Escarpment, Chifu wĩtagwo Njaria nĩwe chifu wa harĩa Kasarani etagwo Benjamin Maina aranjĩra ngũgeithie mũno na nĩ akenagio nĩ kĩrathi gĩkĩ gitũ nawe atĩ ndendaga kĩmũhĩtũke na naigua nĩ chifu. Kwanza aranjĩra atĩ kĩndũ kĩmwe kĩroragwo mũno mũndũ agĩtuĩka chifu nĩ self discipline. Rĩu mũndũ ta ũcio githĩ ndaratwĩkĩra hinya. Yes. Wangui wa Gakuru ndakuona twahũragwo nawe nĩ Mr. Charles Kariuki Mukanga nĩgetha tũkagĩa self discipline. Mugwabida niye gũkũ nĩ ndona Jimmy Wala Migwera onake gũkũ, Maritha wa Elija nĩ ndakuona Muso onake wĩ gũkũ, Stefano Stephen Kafugi Gakunga ũyũ nake nĩ wa Kings nĩ wana kuo kugaga Marirare. Yes. Na Reverend Waweru wa ACK Gashi onake nĩ akũnjĩrĩte ũhoro wa Marirare nĩ rĩrĩa tũgũcaragia taũni ĩyo ĩtagwo atĩa. Ona wapa aregeire gũkũ mũno aranjĩra ndikahaicie cukari nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio wauga nĩ ndaigĩrĩra Ngai kĩgenyo tondũ nĩ mani ndathoma maandĩko. Bishop wa Rukemi aregeire gũkũ na ũhoro ũcio kĩrĩ mwega. Tuthiĩ na mbere. Nĩ tuthiĩ na mbere. Nĩ ndakena mũno na nĩ wakĩigua kũrĩ andũ maragĩtũthikĩrĩria na nginya kũrĩa kwa ndĩrona mũndũ wĩtagwo wa Mũtonya tũthikĩrĩirie, mũtumia wĩtagwo Roithi wa Mathenge akenetie mũno nĩ tabarĩra, he mũrũ wa nyina na Kabirũ mwĩtaga brother Kabirũ, Milka wa JP egũkũ, Mrs. Wanderi aranjĩra tũkinyĩre o hau na tũtikenyenyeke. Githĩ tũtiari horo wa focus na ndarĩkĩrĩria na gũkwĩra mũndũ ũtarĩ focus ahana mũthenya wa kĩbii na kĩnundu tondũ mũthenya ũcio no ngĩgeria kũhũra mbica ndĩngiuma. Yes. Na ngari ihũranaga harĩa Kĩmende tondũ na matereba matirona. He my cousin wĩtagwo Hana Wambui wa Kaberũ nĩ cousin ya Joyce. Nyina ndegwa nĩ ndakuona na arĩ othe mwĩ kũu mwathani arogocwo Ngai amũrathime. Nginya Mary Ann ekũrĩa Rongai thengio mũno. Kamau Mũthigari wa Parliament. Ona Reverend Gere wa ID nĩ ndakuona. Peter Kamodia. Acio nĩ iganu. Bas. Yes. Tũgĩthiĩ na mbere mwarimu. Nawe andũ rĩngĩ magĩtũmaga. Nĩguo acio reke marũgamĩrĩre. Twari ũhoro wa focus. Yes. Na niho twakinyia ũhoro ũcio. Kĩndũ kĩngĩ kĩa bata mũno tũrari ũhoro wa elements cia kĩndũ kĩu gĩtagwo self discipline. Yes. Nĩ kĩndũ gĩtagwo patience. Tondũ maũndũ maingĩ mũno wonaga mwarimu mũcwe makoragwo gũkũ mũhuro wa riũa mabataraga mũndũ gũkirĩrĩria. Na gũkirĩrĩria nĩ rĩmwe rĩa maũndũ marĩa twĩtaga tũheagwo ũhoro wa mũthĩinĩ wa ibuku rĩa Galatia, ũhoro wa itunda rĩa Roho Mũtheru, nginya ũhoro wa gũkiranĩrĩria. Ũhoro wa gũkirĩrĩria nĩ wa bata mũno. Mũndũ ũtakiragĩrĩria mwarimu mũcwe ndangĩhota gweterera ahande mbembe na ikamera agethe. Ũguo ũhoro wa gũkirĩrĩria nĩ ũhoro ũmwe wa bata mũno thĩinĩ wa maũndũ marĩa twĩtaga ma self discipline. Ira hĩndĩ ĩyo tũrarĩ kũrĩa gwĩtagwo Ndabibi-rĩ, tũratigire twerwo atĩ tondũ arĩa makuĩte mwĩrĩ nĩ mathiĩ kũtwara na hau irima-inĩ, andũ arĩa twatigwo-rĩ tweterere moke nĩguo tũrĩanĩre. Mwĩrĩ ũtabuĩrĩtie-rĩ kũrĩa andũ mararĩ na thani ya irio. Nĩ kwaga self discipline, nĩ kwaga patience. Atĩ mwerwo na rĩu tondũ onako nĩ twahoera irio nĩ MC. Yes. Rĩu onako nĩ twahoera irio mũtigakĩrĩe mũreke tũkĩrĩkia harĩa tũke tũrĩanĩre. Na nĩ njũĩ no mũgũgĩka ũguo, no ndĩrakwĩra ithandũkũ rĩtagũthĩte kona ũrona andũ nĩ marĩte raini ya irio na nĩ manjĩtie kuoya irio. Na to kũu mwarimu mũcwe nĩguo andũ mekaga, nĩ kwaga gweterera. Ithuĩ othe tũhũtĩte ikwa-rĩ tondũ tũkũrĩte breakfast, rĩu nĩ ithaa rĩa ranji na no tũramenya ithuĩ othe nĩ twĩrĩa. Na ndĩrenda gũkũhe ũhoro wa mwarimu mũcwe, nĩwona ũguo andũ mathethũkagĩra raini ya irio. Ona ũmũthĩ kũrĩ andũ marathiĩ magongona, ũrĩ ona mũtumia kana mũthuri kana mwanake kana mũirĩtu, mũndũ ũtangĩkirĩrĩria kwara raini agoka akĩrĩte athiĩte piũ tarĩ we mũhũtu gũkĩra andũ arĩa angĩ. Yes. Kana tarĩ we wĩna monopoly ya ng'aragu. Agoka akĩrĩte athiĩte harĩa mbere haraihũrĩrwo
ona ndarenda kumaidia andu acio me hau mekwarite raini ri yes agathio ete thani agekirirwo agathie kuria ni kwaga gweterera mwarimu mucwe iyo ni kwaga self discipline mundu tangie reke nguririkanie mwarimu mucwe hindi ria tuikagia kura ri tugithura Uhuru ri ndirikanaga haria Margaret Kenyatta mutumia wa Uhuru araikagiria kura agane haha riri Tom Mboya primary area ni taho ndireciria gwiciragia na kuria kwao Kenya ndĩreciria nĩ Tom Mboya primary ndĩreciria nĩ Tom Mboya primary tondu nĩ ndonete raini mutumia ucio arire raini mathaa matatu na bodyguard ciake iratwarana nake akigeria kwirwo madamu ni tuthie uikie kura akiuga ehe ngorire aya raini-ini turitwarana nao tugaikie kura nona patience mwarimu mucwe ena hinya wa kurega kwara raini no ni arega kuruga raini ekwenda gutwarana na Kenya aria angi na niguo Akenya othe mareka bururi mugima haria mari raini magaikie kura ithuothe o mundu angigia na ihenya agia na ibataro riake turaganire murango-ini tugaikie kura kungiaga order na nikio ndiraria nginya uhoro wa andu aya mendaga guthukia nginya raini cia irio mwarimu mucwe kungiaga order irio icio cigwire andu na ndirathio hiki andu tukageria guthaitha andu mare raini makarega magatindikana magaita irio igaitika makaga kuria na igatuika waste na githe tutirigite kwaria nawe haha uhoro wa hindi no maguta maragaga ri yes ukona raini iri irarwo ni Mukenya na iri ingiarwo ni bururi ungi itingitwarana timwe cia Kenya irakiuma miena yothe ati Mwathi petrol station ni ihingite nginya riu ikahinga bara nginya bara yo yenyewe ndirathie nginya riu ngari iria yanywa magutari ndingiuma hau yanywa magutari ikahorio igaikara hau tondu ndingithie ndingicoka thutha guothe riu ni kuhinganu na in fact reke twitikire riu yo ya patience ni kindu kia bata muno tondu mabururi maria mangi ni ware raini na patience ni waigua ni party turario horo wa kiria gitagwo self discipline yes tondu mundu ucio tari gieterero mwarimu mucwe ri ona ni mundu muhingicanire ni uturo tondu uturo ubataraga mundu wa gweterera tondu mwana atonyaga na thiko ici kuratonywo kuria iretwo play classes yes mwana agatonya irathi icio ageterera agathia kurite nginya haria agekira kigeranio agacoka ni uhoro wa gweterera tuhandaga muti wa mutunda mwarimu mucwe ugacoka ugaikara hau ugeterera mutunda ucio ugakuhe itunda yes tondu ndungihanda rucine no riu muthi uyu ri thina uria twinaguo ri ona ti ciana citu na ithu aciari aria twikuo yes tondu tutirathomithia ciana citu gweterera ngwiraga nie rimwe ni ndabatarire kiratu yes na ngira baba ihe ciothe iria tuceraga nacio ri Mwago Njoroge wa Ndumbi Kimani wa Muturi Musaimo othe ginya Marenya wa Kiero ginya kada twetaga Njau ginya Maina wa Ndisho ginya Kirofi wa Keige iria ciothe twaceraga nacio baba ina iratu yes ona nie kurira kiratu twathire na baba na kuu ciugo-ini akinyonia kiugo kimwe kijira nona kiugo giki nikio ndakuheo rime haha niho karuta kiratu wanjioro hau urime wega uhande waru na mbego ikure ikumbi na thumu niguo ria uhande waru wendie ugure kiratu kiria ukwenda na kiria kingi ubataire ni gwiciria baba ni kwagagia na hindi iyo iratu iria ndiraria uhoro wacio mwarimu mucwe ri tiratu ikure iri ni chomerea kiratu gietagwo chomerea giakoragwo gigia plastic giataruka woyaga ruciri ruhiu ugatobokia muhui-ini watobokia muhui-ini ugacoka ukamandikithia haha gitarukeire gikanyitana automatically tari super glue wa haka gietagwo chomerea ciari kuo 80s eni nicio icio nicio twathiraivu nacio na nigiacinaga mundu kuguru ukonuka kuguru ti kiratu kingi ndiracaria tondu ona cia ngiri ti iratu cia retha menacio ni chomerea no ndonio ngarime niki nguthomithagio patience umuthi mwarimu mucwe ndirakwirie ni njirigite kumagara thiete handu igongona-ini ngainuka utuku ta thaa thita cia utuku ri ngitonya supermarket ndakorire ihingure kuoya nari mugate na iria
ngĩinũke nacio tondũ mũthuri nĩ akĩinũkaga na kanyamũ ga kwaũrwo. No reke ngwĩre gũtonya ndakorire mũthuri twathomaga nake high school, Kwelele high school, na nĩ ndagĩtarĩ ũmũthĩ ndikũmũgweta. Ngĩmũkora na kĩhĩ gĩake kĩa mĩaka 4 supermarket. Ngĩmũria nĩkĩ ũreka na mwana gũkũ thaa ici? Akĩnjĩra gĩkĩ kĩregire gũkoma atĩ nginya kĩrĩa chocolate. Mwarimu mũcwe, mũciari ũtangĩ convince mwana akome nĩ akarĩa chocolate rũciũ. Akoya ngari tondũ enayo, oimagare ariski kũhũrwo nĩ mĩkora ũtukũ kana kũhanjakwo, moimagare mathiĩ supermarket agũrĩre kĩhĩ chocolate nĩgetha kĩrĩa gĩgakome. Acio no aciari arĩa twĩna mũthenya wa ũmũthĩ. No nginya nyamũ ĩno ya patience mũndũ athomithio nĩ society, athomithio nĩ mũciari wake mwarimu wa mbere, tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. In fact ndamwĩrire atĩrĩrĩ, wĩiguo nĩ mũndũ nĩ wakinĩ wakwa twarĩ kĩrathi kĩmwe, ndamwĩrire Sha nĩ wahĩtia mũno, gĩkĩ ti chocolate gĩkwendaga nĩwe ũtana understand. Tondũ rĩu arathiũrũka kũu agĩetha chocolate akĩroragĩra indo ingĩ tondũ nĩ magĩũkire supermarket. Ngĩmwĩra gĩkĩ ti chocolate gĩkwendaga, ngĩnyita kĩhĩ, ngĩmwĩra nĩ tũthiĩ, ngĩgĩkunya tũgĩthiĩ tumĩte gĩkĩrĩraga. Anjĩraga gĩtiakinyire na haha museum tondũ maikaraga harĩa Mountain View gĩtakomete, tondũ no chocolate gĩkwendaga, na chocolate ĩrĩa njega biũ nĩ rũkunyo. Nĩ gĩathoma rĩu. Rĩu kĩhĩ kĩu rĩ, kĩarega gũthomithio atĩ no ũkome ũkarĩa chocolate rũciũ nĩkĩ. Ta rĩu no ngĩrora rĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Mũhĩa, Alex Mũhĩa. Yes, ũrĩa wa kũrĩa Equity head office. No nĩ marorire ũguo makĩona rĩu andũ nĩ magire patience mũno. No kinya ũgathiĩ ũkauga ũrenda kwara raini ĩrĩkũ harĩa. Rĩu ũkeragwo ticket number. Nĩgetha rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ũrĩcabwo na namba yaku. Mũndũ ũrĩa wakora harĩa wambe ũmũne tigiti. Nĩgetha one kweri namba ĩyo nĩyo eta. Rĩu na korwo tiyo akwĩraga namba ĩyo tiyo ndeta. Ndeta namba ĩngĩ. Tondũ nĩ mamenyire Mũkenya yani nĩ mũndũ ũtarĩ patience. That's very nice. Na nĩguo hathiaga. Nĩkĩo bengi ciokire na token icio. Yes. Token number ũgagĩthomwo ũgokĩra. Ũkona mũndũ okĩrathiĩ. Yes. No nengĩthomwo mũndũ ũcio akorwo nĩ oimire athethũka athiĩ. Wathiĩ harĩa wĩtagwo ĩhĩ yaku ndĩtĩtwo. Nginya harĩũka yaku. Nĩ gũthomithia andũ patience. Na nĩ tũrathoma nĩ tũrathiĩ tũkĩmenyaga atĩ wĩna by the way ndũrĩ kũrĩ mũndũ ũkoragwo na mahenya hingo ciothe agatuaga atĩ andũ aya angĩ matirĩ na ihenya. Ta andũ aya makoragwo na ngari ici ndungu ikoragwo na maguku na hips rĩ. Matũraga mathiaga kũtũndie ndona ithiaga kahora. Ici akĩgũrũ na thutha. Ciothe ikoragwo hĩndĩ ciothe cienya-inĩ nginya matawa-inĩ itirũgamaga. Ene makoragwo magĩthiĩ kũ tondũ nĩguo njũragia tondũ ndirĩ no mwe njũĩ. Ona harĩ hĩndĩ ĩno China makaga barabara ya super highway rĩ, mũndũ ũmwe wa kĩrĩmo Mũgĩkũyũ na nĩ atwarithagia kĩrori rĩ, nĩ ndaigua ataugaga Mũchina nĩ aramaka mũno nĩ mĩthiĩre ĩrĩa tũthiaga. Haiya karigwo nĩ nakũ. Ona hakĩrĩ hĩndĩ ndathiĩte bũrũri wa Ethiopia ngacemania na mũndũ ũngĩ nake anjĩraga athiaga Mombasa road akamaka. Nĩ mũthiĩre ũrĩa ngari irahurutana tondũ Ethiopia gũtirĩ mahenya macio. In fact Ethiopia nĩ andũ orderly piũ. Kana nĩ ũndũ he hĩndĩ mũgathe mũhurũku augaga Kenya is on the run. Yani kana nĩ watũmire tũgĩa mahenya maya nginya gĩtũninĩre patience. Ũmwe wa maũndũ marĩa ma bata mũno mwarimu mũcũĩ rĩ, na monanagia ũgima wa mũndũ rĩ nĩ patience. Yes. Ũgima waku nĩ wonekanaga mũno nĩ ũndũ wa patience. Ũhoro ũcio wa gũkirĩrĩria kũu wakirĩrĩria nĩ ũtũmaga andũ mone ũgima waku na njĩra nene. Na nginya we mwene rĩ, ũhoro ũcio nĩ ũrehaga ũhoro wa kũiganĩra thĩinĩ waku. Kĩrĩa twĩtaga satisfaction. Rĩrĩa wagĩa na patience. Ndika nĩ ũrathiĩ mũkawa mwarimu ũcio ũkaigua mũndũ ũrahũra metha cia mũkawa hakuhĩ amomore metha cia mũkawa. Agĩcurumagia kũhũra akiugaga kaĩ gũtarendio. Twathire Tanzania. Twathiĩ Tanzania rĩ. Twathiĩ tonya rĩ. Bathi ya rũgama rĩ. Tũtigũgĩthiĩ na mahenya maitũ mũkawa tondũ ndũĩ bathi kũrũgama ndagĩka cigana. Andũ makĩanjia gwĩtia mũndũ ũmwe rĩ. Ngĩona mũndũ ũrathethũka akĩhũra agĩtanaga. We nyinyi kwani hamuzi? Ngĩigua andũ acio wĩitamera na atĩ aya wa Kenya ndio hawa washafika.
ndio hao wa Kenya washafika. Yes. Niguo ndarorire ngiona atiriri ati andu akau marauga atiri akorwo ni wita aramwira naomba uniuzie chai, naomba uniuzie kahawa tungu, naomba uniuzie pilau, na ti mucere tondu mucere ni uri utari muruge, naomba uniuzie pilau. Nona mundu ucio arauga naomba, andu acio me patience, ona wakinya urarekwo uhuruke nigetha ucoke urio ukuria ki. Niĩ na ũndũ ũrĩa ingĩenda tondũ nĩ ta kũtiriha tũratiriha rĩ, nĩguo nĩ mũndũ narĩ korwo nĩ aratũigua ma na nyite ndeto ĩno tondũ ta rĩu nĩ ũkuona harĩa hetagwo Keno to ũmũthĩ andũ aingĩ nĩ magũthiĩ kwanja hwainĩ makĩinũka, rĩu ndauga makĩinũka nĩ magũthiĩ thaa ici magĩcoka Nairobi harĩa Keno ngari ĩmwe yume mwena ũyũ mwena wa left igire nacio ithie hinge mwena uria wa right na no kuri hanika uguo na korwo ni twara raini wega biũ nginya Karigũ-inĩ ri ni guthie haraka no na andu acio the kiria magaga ni self discipline. Umuthi wona mundu uravarapu nginya agerete kuria mahutini na kuria kungiri self discipline. Ukagukinya haha Thika no no ugikinya Thika nigetha wanjie guikuruka haha kamuikuruka-ini ga Thika umite na Nairobi haria mukawini wa Del Monte hau utana kinya Blue Post haria riu Del Monte aja ikinyaga nigetha uikuruke hau ri naho hau ngari ciukaga wona cia nyitana hanini ingĩ ikauma mwena ũũ na mwena ũyũ igathinga kũndũ guothe riu no gakĩrigwo ona jamu ri ona jamu actually itirehagwo ni kindu kingi irehagwo ni andu acio matari gweterera tondu mundu ni ona ngari ni cia rugama ageciria agere kuria uri ungi agere kuria mukahinganira inyuothe mukarugama hau ndonire bururi wa Germany na niguo githiete na mbere kungituika kwina jamu ni hatigagio space haha gatagati ndero ngore atire ni Pastor Paul Kuria ati ona riu hari ariri ati ni ona matereba marathi uguo turauga o agituthikagiriria ri niguo arona matereba magithie no ageithio ni njamba itagwo Billy Boy ona riu ndagikene turaria kuri ona thigithigi ya muthemba ucio matereba mareko magituiguaga maniriire inoro na MCA wa kuria gwitu Gicofo ni akugeithia witagwo Honorable Wanjohi Douglas wa Esther Wanjiko wa Douglas ni ndakuona githiga koino akamacaria na aria angi othe nie rucio ri ngathomo hau ndakwira hetagwo King'ero haria ha ngurukuri ritwa riro tendaga kuigua kanitha-ini witu ucio wi hau niho ngathoma na riu ndagithii igongona ria muheshimi ria muthuri wa muheshimi wa Muratha we mwene Haruni Muratha wa Mugo na tondu ni thaa ithatu ri ndaririkana hindi JJ yerigite kuga thire guikia kura agithie tondu ni bishop agithii tarahetũka andu riu hindi mundu mwaugire ni bishop mundu mwaugire ucio ni bishop wa aina gani guku ti kanitha heria kiria hau yani agiikio ciugo irumaniriire niguo by the way niguo nire kuri andu ringi hihi uguo turauga ri matendaga kuona impatience ya muthemba ucio magawikia ciugo nginya ukarigwo ni ate harathi anyway twarigiriria na kuga atiriri self patience is an element of self discipline na nitugacokera ndeto yo muthenya wa Saturday inoro mogene mutare Inoro Oroshine IEBC kurika hari meharĩrĩria ma ithurano nene cia mwaka ukite Minister wa urimi Mutahi wa Kagwe aigĩte arĩmi a iria rĩu marĩrĩhagwo kũringana na ikĩro cia wagĩrĩru wa iria rĩao na arũme marenda maheo mweke wa kwĩyaragia rĩrĩa magũmĩrwo nĩ wĩingĩ wa meciria. Iria rĩaku rĩngĩkorwo rĩrĩ rĩega makĩria nĩ ũkuongererwo gũkĩra hau nĩgetha haicio na bei yaku ĩthiĩ na mbere na kũhaicia above the average. Ngira njobia manywa kuciara thibio bena kasongo na bena musonga na rwego na manga cheto ni njobia murethia na kia ona singi magana merwe gitonga ngimenya ciana na matengeni menya atumia ni ndui mundu anyweyo ndoe mutumia na ndoe ciana. Tutaenda mashinani kwa register, so we are encouraging them to be peaceful and to encourage those people who have not registered to come out and register. Naru mundu agikarehe ngarari ni akeragwo ono ngikararia ono kararia atia ni tu barabara yo yokire ria
kwari na mũmbunge wetagwo Kwenya. We boys nĩ tũkoretwo tũtigĩtwo twĩ thutha mũno na nĩkĩ nĩ ndĩ haha ũguo ndĩroka gwĩka campaign na ngaruta ngahũra alarm ithuĩ tũrĩ arũme nĩ tũbatirwo gũkĩra tũkĩũkĩra. Thaa ithatũ cia rũcinĩ gũkũ nĩguo ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM na mama nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte ũkĩrĩ mwega. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Thũgũrĩ ya iria bũrũri-inĩ nĩ ĩtanyĩtwo gũcenjia na njĩra nene thutha wa ministry ya ũrĩmi kuga arĩmi marĩrĩhagwo kũringana na wagĩrĩru na ikĩro rĩa iria rĩao. Minista wa ũrĩmi bũrũri-inĩ Mũtahi wa Kagwe oigĩte arĩmi matũrĩte marĩhĩtwo na wĩingĩ wa iria rĩrĩa matwara ndũnyũ-inĩ kana kũrĩa ndĩri-inĩ, ĩrĩ rĩu marĩrĩhagwo kũringana na mũramatĩre wa ikĩro cia igũrũ wa mahiũ mao, hamwe na ikĩro iria cirĩhũthĩkaga nĩ ũtungu wa kĩrimũ, ũtheru wa iria, oro ũndũ ũmwe na ũritũ kana ũmati wa iria. Sami Theuri Mbogo arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Nĩ hĩndĩ ya mũcemanio wa o mwaka wa thothaitĩ iria ya wakulima mũkũrũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyeri. Minista wa ũrĩmi Mũtahi Kagwe arutĩte ndũmĩrĩri ĩno akiuga thũgũrĩ ya iria nĩ gũcenjia kuona iria rĩrĩgũragwo kũringana na ikĩro cia wagĩrĩru warĩo endeti oingĩ. Maneno umesikia ya quality milk, sio kusema ati yule alikuwa analipwa 50 shillings kwa quantity ishuke chini. Hapana, ni kusema aregi makeheo chiringi 50 kana 45 iriare akurie gikorwo ririega makiria ni ukuongererwo gukira hau ni etho haicio na bei yaku ithie na mbere na kuhaicia above the average. Kagwe akiuria arĩmi gũtungata mahiũ mao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo kwambatĩria ikĩro cia iria rĩao nĩguo mone umithio wa ũrĩmi ũyũ ũrĩa ũrarĩhaga iria kũringana na ũingĩ. Kenya is now the largest milk producing country in the whole of Africa. Afrika nzima 5.4 billion liters. Sisi ndio tunatoa ile maziwa zaidi katika Afrika. Kama umeweka ng'ombe yako mzuri, umeitunza vizuri, umeipatia chakula mzuri, na sababu ya hiyo imeongezea quality ya maziwa in terms of fat content na protein content, inapatiwa pesa mingi. Mweneni wake mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya iria bũrũri-inĩ Agnes Mugo akiuga kũringana na gĩthomo kĩa iria kũrĩ arĩmi mongereire ũruti wa iria kuma lita 7.9 nginyagia lita 9.2 harĩ ng'ombe, gũkũ nayo thoko ya iria nja wa bũrũri ikiuma lita bilioni 7 nginyagia lita bilioni 14.2. Wakati president alichukua uongozi wa Kenya, tulikuwa tuna export maziwa ya kuleta kama bilioni 4 peke yake, lakini sasa tumefikisha export ya maziwa 14.2 billion shillings, na ni huyu mundozi atatuongoza kufanya hivyo. Simpigie makofi tena. Ũrĩmi wa ng'ombe cia iria ũkĩgacĩra makĩria nĩ thirikari gũthiĩ na mbere na kwagĩrithia mbegũ cia mĩbira iria iraheo arĩmi. Ũngĩta veterinary ũmwĩre akũrehere mbegũ ĩgũtũma gacaũ kamori kau gaku gagaciara kamori, mbegũ ĩyo ũngĩgũra kuma private nĩ ciringi 7,000 gũthiĩ na igũrũ, wetia kuma kũrĩ thirikari ĩrĩkuo sex semen ya ciringi 1,000. Weta mũrĩmi ũngĩenda gategwa kana kamo ng'ombe ambazo zishachaguliwa, unajua ya kwamba ukiweka hii mbegu iko na 90% chance that itakuwa ile ambao umechagua. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, Njĩta Theuri wa Mbogo. Ũnyui wa njohi cia ibango ũthiĩte na mbere kũrĩgithia kaunti-inĩ cia Gĩkũyũ-inĩ, njohi iria ituĩte arũme aingĩ aigege na gũtiganĩria wĩigĩrĩrĩki mĩciĩ-inĩ yao. Kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njohi icio cirendio mathaa-inĩ ma rũcinĩ mũgarũ na watho, arũme aingĩ magĩcirokera kana makĩrokera ũrogi ũcio tene na gũtinda marĩ igege. Ũhoro makĩria ugĩte anyia njohi icio na matirehitha kana gwĩtigĩra ona thengia wa ũgwati ũrĩa wanacũngĩrĩrio nĩ njohi icio kaunti-inĩ ĩyo, ta ũrĩa mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi aratumenyithia. Manyua gakuma toko nyongoro kirathime toko bena kasongo na bena musonga na rwego na manga cheto ni jabia Mũrĩithi na kia ona singi magana merwe gitonga songa na mwena ni thĩinĩ wa matura matiganĩte icagi-inĩ kaunti ya Kĩrĩnyaga na kũrĩa njovi njũragani irakorwo ĩkĩrokero mathaa-inĩ ma tene na ĩrĩvetwo marĩtwa maritũma anake maitũ maranyua kathuri ngui meagĩre na methugumagĩre marũngi anyua nĩ ũgũte mũndũ ngĩcoka kũmenya ona athiĩte wĩra ndaimenya kũndũ ekũthiaga wĩra na gũkoma
barabara ona ndangimenya muciĩ nĩ kuga atĩ ona ndaimenya mwana ndathomaga atĩ ona ndaimenya kana muciĩ nĩ kũrĩ agwo na ciatigĩrwo andũ ta thigako nĩ tũnyamaraga na ciana iria maciarĩte ĩni ũrona kwa mũndũ mũthambu kana akĩbaka maguta maũndũ maguano kathuri ngui anyui a njovi ici nĩ maugĩte makoragwo magĩcinyua tondũ ikoragwo irĩ cia raithi nĩ irĩ icagi-inĩ kũndũ guothe kũnyua nĩ ĩranyua biũ na ĩtiranyua ĩngĩ no ĩnyuire Songana mwena ina munene lakini mundu aneka mathau marere tondu ndio ciringi 60 ngira thiimwe uti undu ungi mundu aneka mathau bandu banywe ikombe gya ciringi 7 kana athimiro gaka bau nigetha ituikane ne kuliwa nebe tondu mundu na ciringi 200 kainywa ndui no anyure Songana mwena njobi ici tawa manga guku ni ithire biu na thekane njobi cia ibana makomi aigwe kino kiambe thio ta tonino rwa njobi guku kirenyaga gicugu keongera rwa njobi amanywa guku cia rathibio singimenya ciana na matingimenya atumia ni ndui mundu anyweyo ndoi mutumia na ndoi ciana na atumia nĩ matigĩtwo magĩcakaya na njĩra nene kuona njobi ici rĩu nĩcio ciatwĩkire cai njobi ya mbere iretwo Songana mwena ino ĩngĩ iretwo mũtwe mũciĩ njobi ici no mboe thirikari nene mũno ngũra ĩbota gũtũrutĩra njobi icio ciambie kũramenyi irekĩra njobi ĩyo rĩu nĩ kũmenya bũrĩa tũgwĩka tũraboya tu thirikari ĩtũteithie matige kũnyua Songana mwena na matige kũnyua kathuri ngui getha mabote gũthomithia ciana na kũgũra kĩndũ gĩa kũrĩa kũrĩ atumia mao ambu unyuaga ĩmwe wakũne mwana ĩte ngirathi 3 wakainũka na umenye na uguo aringa mucuba ucumo no rwa ngirathi 3 no menye enjaga njorondani kuma wawe umenyuite wiga gwethana guku ne wena kanda ya mone kwa kala toka Songo na beno musongana rwego Kisunguruma Songana mwena ekoropa riboti no rwa FM kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muraidhi Shesheni hakuhe nawe Kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano bũrũri-inĩ ya IEBC no ĩthiĩte na mbere kwĩharĩrĩria mwerekera-inĩ wa ithurano nene cia mwaka ũkĩte wa 2027 hamwe na meharĩrĩria marĩa IEBC ĩrakinyanĩria na wĩyandĩkithia wa aikia a kura ĩrĩ ta njĩra ya kuongerera ithabu rĩa aikia a kura. Oho kamĩtĩ ĩyo no ĩtanyĩte kuongerera namba ya mabũrũri marĩa Kenya maheagwo mweke wa gũikia kura kuma mabũrũri 12 nginyagia 26. Ĩrĩ ona kũrĩ ũguo IEBC yugĩte meharĩrĩria macio mothe mekũgomana wona mathukĩrwo mbeca njiganu nĩ ministry ya kĩgĩna Sam Njuguna na akĩagĩtũmenyithia ũhoro ũyũ. Rĩrĩ bũrũri wa Kenya ũreharĩria nĩ ũndũ wa ithurano cia mwaka ũkĩte. Kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano IEBC nĩ thingatĩte a Kenya gũthiĩ na mbere na kwĩmenyithania na mawatho ma ithurano hamwe na mĩtaratara ya ithurano icio kũrĩa yanĩrĩire mĩhang'o ya wĩyandĩkithia wa aikia a kura no ithiĩte na mbere thĩinĩ wa wabici cia kamĩtĩ ĩyo icigo-inĩ cia ũmbunge kũrĩa mĩhang'o kĩmumu ya wandĩkithia wa aikia a kura ĩgacokereria rĩrĩa kamĩtĩ ĩno ĩkanĩrĩra. Wario Ibrahim ni afisa wa ithurano kaunti ya Isiolo. Tutaenda mashinani kwa register, so we are encouraging them to be peaceful and to encourage those people who have not registered to come out and register at our offices and Huduma centers. IEBC ikiuga arĩa mabatie kwĩyandĩkithia no nginyagia makoragwo na ibandĩ kana passport. Andy Rito ni commissioner wa kamĩtĩ ĩno. First of all is the capture of those people who have not been registered. The second one, if anybody would want to transfer his or her votes to the place that he will be at 2027 election. And the third one is any corrections, change of particulars, correction of your name or ID, anything that you think that should be corrected. The two services, the collection of particulars and also the transfer will only happen at the constituency level, and you are supposed to go to the constituency you want to transfer your vote to. Ihinda-inĩ rĩu IEBC yugĩte ndĩambĩtie gũtabania gĩthomo kũrĩ Akenya arĩa maikaraga nja wa bũrũri igũrũ rĩgiĩ wĩyandĩkithia wa kura kumana na ũnyihu wa kĩgĩna. Kamĩtĩ ĩno nĩ ĩtanyĩte kuongerera namba ya mabũrũri marĩa Akenya arĩa maikaraga kuo maikagia kura kuma mabũrũri 12 nginyagia 26. Leda Masunkuli nĩ afitha mũrũgamĩrĩri wa ihinda wa IEBC. Even when it becomes late and that is why you realize that so far we have not been able to begin diaspora engagement. The budget was not provided for the current year, but we are hoping that we are going to be given funds from July this year so that we start with voter education and we proceed to voter registration. Na hamwe na mabũrũri marĩa marongoreirio kuongererwo ithabu-inĩ rĩrĩ nĩ Saudi Arabia, Australia, China, Italy, Ireland, Ethiopia, Nigeria oro ũndũ ũmwe na Congo. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi
niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Tũharũrũke gĩcũa-inĩ kũrĩa thirikari nĩ gũthondeka kamĩtĩ ya gũthuthuria mĩtugo na mĩgendere ya arutwo mathukuru-inĩ nĩguo kũnina mathĩna ma mĩgomo mathukuru-inĩ ma sekondarĩ. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ Minista wa Gĩthomo Julius Migos Ogamba akiuga kamĩtĩ ya gũkuruhania anyiti itemi othe sekta-inĩ ya gĩthomo. Migos aheanĩtie ũhoro ũcio hĩndĩ ya kĩgomano kĩa arutani a mathukuru ma sekondarĩ kũrĩa mwena wa Mombatha, ta ũrĩa Francis Madi aratũmenyithia. Minista wa Gĩthomo nĩwe Julius Migos Ogamba na ũrĩa warĩtie mwena wa Mombatha hĩndĩ ya kũhinga kĩgomano kĩa ngwatanĩro ya arimũ a mathukuru ma sekondarĩ gĩa Kesha, oigĩte thirikari nĩ gũthondeka kamĩtĩ ya gũthuthuria ũhagũku wa mĩtugo mathukuru-inĩ na ũrĩa ũcũngĩrĩirie ona ciana gũcina mathukuru. We are constituting a multi-stakeholder task team to undertake a comprehensive review of the challenges of unrest and to make recommendations for institutionalizing effective dialogue and peaceful coexistence in schools. This task team will have a broad mandate of evaluating the challenges of unrest and the causative factors. The task team will include all stakeholders in the education ecosystem. Ogamba agĩthiĩ na mbere na kuuga thirikari nĩ ĩhotorete gũtigĩrĩra mathĩna marĩa makoretwo makĩoneka mathukuru-inĩ nĩ makinya mũthia na maninwo kaimana. As a government, we are keen on finding a long-term solution to the challenges of unrest that we face. We want to ensure that our schools are safe spaces for learners and that public property is not destroyed and life is not lost. Oyo nake nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya arutani gũkũ bũrũri-inĩ ya TSC nĩwe Jamure Kimuturi. Let us have we build robust grievance redress mechanism within our school, including functional suggestion boxes, open door policies, regular students forums, principal forums, what they call kamukonjis, for students to air their grievances without fear of victimization. 2, empower your student councils and private bodies as genuine instruments of student governance, not just merely ceremonial appendages of school administration. Nake mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya Kesha nĩwe Willy Kuria athiĩte na mbere na gũthing'ĩrĩria wĩyathi wa kamĩtĩ ya kũrũgamĩrĩra igeranio gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo NEC. We have suggested now for the 10th time, is it possible for NEC to get its funds directly from the consolidated fund so that they can be able to pay to employ professionals and to be able to check against examination cheating. Without the funds, they will not be able to do this job. We would wish that the NEC becomes an autonomous body legally so that they can be able to get funding direct from the government so that these teachers, all of us can be able to get their pay and so that NEC can also be able to do its functions very well. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Inoro rũcinĩ. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tũingĩre Murang'a kũrĩa ngucanĩirie ciana kũrũa mĩgũnda-inĩ ya kĩhiũ mwĩrĩ kũrĩa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a na gũcũngĩrĩria njũragano mwaka-inĩ wa 2014 nĩ itanyĩtwo gũkinya mũthia nĩ thutha wa minista wa mĩgũnda Alice Wahome gũtongoria mĩhang'o ya ũheani wa taitũ 700 kũrĩa aikari mwena ũcio. Wahome aroiga atanyĩte gũkomania ũheani wa taitũ iria citigarĩte rungu rwa mĩeri 9 yũkĩte ta ũrĩa Joseph Wachira aratũmenyithia. Minista wa mĩgũnda Alice Wahome nĩ ũtongoretie maabitha ministry-inĩ ĩyo kũrehe taitũ gũkũ kĩhiũ mwĩrĩ na kũrĩa gwacenjirio rĩtwa na gũgĩtuo Kenyatta Farm kuona ũheani wa taitũ gũkũ wanjĩrĩirio ihinda rĩa thirikari hĩtũku ya President Uhuru Kenyatta ona gũtuĩka ndwarĩkĩrĩire. Ile title deeds ambaye ni clear ni 3,600. Kwa hivyo nimebakisha tu kidogo hapo kama 600. Today niko na 700 titles that are ready to be issued. Na haina swali, hiyo yote nimeclear. The plan is by 90 days kila mtu awe ameridhika. Haha Wahome akĩũria aikari a kĩhiũ mwĩrĩ kũgĩa na ũiguano gatagatĩ ka arĩa mahetwo taitũ nĩguo kũgirĩrĩria wanangĩki wa indo. Nĩtũkũrora andũ arĩa maikarĩte handũ matarĩ very sure na nĩ wakire nĩtũkũrora maratathi maku meha thĩinĩ wa mabu. Ona gũkĩrĩ ũguo mũikarĩri gĩtĩ wa mĩgũnda ĩno nĩwe Mwangi Njoroge agĩthingata ministry ĩno kũmateithia gũkinyĩra gĩcunjĩ kĩa eka 140 harĩ eka ciothe 1,285 iria arauga ciahahamirwo ũndũ ũrĩa minista Wahome ĩtĩkanĩrĩtie naguo. Ũguo nĩ ngũria Wahome, andũ acio magana macio mana matihĩndĩ mangĩaga mũgũnda nĩ ũndũ wa mũgũnda ũrĩa wĩ harĩa wa eka 140. Na
kwa sababu kuna wale wanasema waliuziwa, nitawasummon. I will summon them in my office and give them specific time within which to respond. And if they don't respond, I'm going to gazette. Nitacukire gathĩrĩirio nĩ atongoria ngũrani thirikari-inĩ arĩa megwĩkinyĩtie aha makĩhũrĩra thirikari ndebe. Taito nini kama hii inaweza toka kwa one term? Tugetuada woe taito eno na tondũ na inyuĩ mũgathurana rĩ, o ũrĩa tũgekĩra rĩ, nake arehe maendeleo mau mangĩ. Mĩaka 63 thirikari ĩgoka ĩkahĩtũka, mũrenda ĩtagwo Kenyatta, no mũkiuga Kenyatta farm mũkauga two-term na Kenyatta farm. Na harĩ gũ CS hena mũgũnda wa phase 5 Ithanga, nĩndĩramenya megũkũ na nĩnjũĩ megũkĩte nĩgetha makũbuate tondũ nĩ moĩ nĩ ũiguĩte makaya mao. Thank you very much. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Kenyatta Farm Gatanga, mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Nja ya bũrũri namba ya andũ arĩa makuĩte kũrũmĩrĩra mũtino wa gĩthingithia bũrũri-inĩ wa Venezuela ikinyĩte 920. Ndũmĩrĩri ya thirikari ya bũrũri ũcio hamwe na ũguo yugĩte andũ makĩria ma 3,000 nĩo magurarĩte kumana na mũtino ũcio. Ndeto makĩria ciugĩte namba ya andũ arĩa makuĩte yahota kuongerereka thutha wa bamĩrĩ nyingĩ kwandĩkithia endwa ao arĩa matarĩ maronekana, na thirikari cia Amerika, Ngeretha na Qatar nĩ irĩkĩte gũtũma maabitha a gũthaitĩra mogwati nĩguo gũteithia Venezuela. Gĩthingithia kĩu kĩa ũritũ wa 7.5 kĩahanĩkire maita merĩ kĩrũmanĩrĩrio mũthĩ wa gatatũ kiumia gĩkĩ mũciĩ-inĩ mũnene wa Caracas. Riboti ĩyo nĩ yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inooro rũcinĩ thaa 3 na njĩra ithiranĩte. Nĩ ngũhũndũka na matemo na ciahanda thaa 4. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kinene majori maingĩ na kĩrĩra gĩgakorwo thirĩria mũmbi wayo agacoka marĩa mothe matũire mekagĩrwo nduma-inĩ amagũranie twĩonere tũmake tũgwe tuonete ng'ania nĩwe woragire gukaguo na mathiko make arĩraga koimwo nĩ ngoro nĩguo menyage thĩnĩrĩ magegania maingĩ no menyage andũ nĩ nyamũ Ngai akaoreria. Rĩu haha nĩ ũcagũre rwĩmbo rũrĩa ũkwenda na niĩ ngorwo ngĩgũthakĩra. Rũrũ rwĩtagwo nĩ tũkona magegania, na nĩma rĩrĩa mũthenya ũcio gakinya ndĩnama nĩ tũkona magegania. Rwĩmbo rwa Makibi James Mũtigaire. Kinene majori maingĩ na kĩrĩra gĩgakorwo thirĩria mũmbi wayo agacoka marĩa mothe matũire mekagĩrwo nduma-inĩ amagũranie twĩonere tũmake tũgwe tuonete ng'ania nĩwe woragire gukaguo na mathiko make arĩraga koimwo nĩ ngoro nĩguo menyage thĩnĩrĩ magegania maingĩ no menyage andũ nĩ nyamũ Ngai akaoreria. Wothe gũgakorwo gĩkeno kĩingĩ twamenya wega nũũ warĩire JM tũcoke tuone nũũ woragire Auka Father Kaisa Mũthiora o hamwe na Muge kũng'ũka romba tũmenye ũrĩa wamũragire tũmboe Julie Wadina ZDK Were Kenya yothe gũgakorwo mbugĩrĩrio nene oragani na ici makĩhũrwo kĩbiriti. Akibino nyende mũmbia gĩũka kangora thĩ onyende
kumenya uria woragire wa kiburu muru wa maitwara gotiro mburo tekwete arata na thuma kiugoragwo ni canga gakena muno ndamenya uria wamuragire na tumenya ng'ania niwe wathecangire ng'ania toguo akwire ndamenyekire kĩrĩ umenye nyũkwawarire ũmenye agereirio njĩrĩrĩku mũthenya ũcio nĩ gũgakorwo kĩrĩro kĩingĩ moranagie wa mathaku na no ũnjĩke ũguo makaoya gathĩ atũke matonyerere mamenya ũhoro wothe no nginya ũngĩmenyeka ũkore ng'ania nĩwe wakĩrathire ng'ania cũcũ woragirwo na ithano amenye mũmũtemi kana gaikirio rũĩ ũmenye ũrĩa wagaikĩtie oraganio theneki na ĩma nĩ kũgĩa thĩ. Yes, rwĩmbo rwega muno muno rwa Makibi James rwĩtagwo nĩ tũkona magegania. Makibi James nĩ ainĩte nyĩmbo nyingĩ na nyingĩ ciacio hakuhĩ ciothe nĩ thaka muno. Ũkaigua nĩ harĩ rwĩmbo rwĩtagwo rekei tũthomithanie. Rekei hingo ciothe tũthomithanagie kwaria ũhoro wa ma. Na rĩrĩa gwĩ kũũru tũkauga nĩ kũũru. Kwagĩra tũkauga nĩ kwega. Na uru uri onge ni kwega inani ejuge ndi mwega riria kururite nitwemenyeririe mageria maundu ni wega kugoria kuri niguo tuteithanie rekei tuthomithanie kwaria ũhoro wa ma okorwo kũru reke tugage nĩ kũru okorwo nĩ kwega arata tukoiga nĩ kwega tukorwo wĩrĩga kũrĩa ionoro igano kwega. Tunganire na rũigua imbĩte mwĩrĩ wothe na muona ngĩamba kũgega ona nĩ arigĩte na mũria kũhana atĩa mũndũ anjĩrire nĩ kwega hĩndĩ wahũrĩtwo nĩ mombu wega ũcio ũngĩ waga rekei tũthomithanie kwaria ũhoro wa ma okorwo kũru reke tugage nĩ kũru okorwo nĩ kwega arata tũkoiga nĩ kwega tũkorwo wĩrĩga kũrĩa ionoro igano kwega. Mutheke muthenyongi nyina wa mugeci atandĩkĩtwo nĩ mũrũme akaremwo nĩ kwaria acemania na kamande kĩwaĩnya kĩũra aria wa mugeci nĩ atĩa mwĩrire ndĩ mwega rekei tũthomithanie kwaria ũhoro wa ma okorwo gwĩ kũru reke tugage nĩ kũru okorwo nĩ kwega arata tũkoiga nĩ kwega tũkorwo wĩrĩga kũrĩa ionoro igano kwega. Tungana na kanyuĩra ena maceng'era yarora mwena na mwena kabeirwo ta mũici kĩmũria rĩu atĩa mũndũ anjĩrire nĩ kũru kĩnjĩrano njarwara rĩa na bengo irĩ moko rekei tũthomithanie kwaria ũhoro wa ma okorwo gwĩ kũru reke tugage nĩ kũru okorwo nĩ kwega arata tũkoiga nĩ kwega tũkorwo wĩrĩga kũrĩa ionoro igano kwega.
Korona mundu angikwirwo aigaga ni kwega. Korona mundu angirwara aigaga ni kwega. Korona mundu ena thina aigaga ni kwega. Ona riria kwina ng'aragu tugaga no kwega. Rekai tuthomithanie kwaria ũhoro wa ma. Okorwo gwĩ kũru reke tugage nĩ kũru. Okorwo nĩ kwega rata tukaiga nĩ kwega. Tukorwo wĩrĩga kũrĩa ionoro igano kwega. Ndio ngoro nĩ kwega reke tukaugaga nĩ kwega no ngoro nĩ kũru tukauga nĩ kũru. Nĩ mĩtambo ya Inooro FM. Nĩ ndakwĩra rũrũ kũnjĩtia nĩruo ngũkorwo ngĩkũnengera na nĩ ndĩrona andũ aingĩ biũ no marathiĩ na mbere na gwĩtia. No rũrũ nĩ ngũkwĩrĩire niĩ mwenyewe nĩ niĩ ngũrũthaka na nĩ ndanjĩrĩria naruo rũrũ. Nĩ rwĩmbo rũkoragwo rwĩ rwega mũno. Nĩ rwa Wainaina wa Kĩandege. Rwĩmbo rwĩtagwo Nancy. In fact, Nancy nĩ rwĩmbo rũtũmaga njanjamũke mũno. Ndaririkana nĩ thiĩte nginya kũrĩa Kĩandege nĩ ũndũ wa Nancy.
Ugaconaga ikai, ugakainga maitho, ugakamumunyania, igĩtarwo ta cati ĩkaiũga. Kau karĩ koru ona reke njĩtĩkĩre ona handũ hako kaba Agnes Atieno. Saina lesi. Danira na moire tu monjaruo etago Anginesi Atieno Onege tu monyando kamondo weto nyango Anginesi Atieno na kekevero kete Nairobi show Anginesi Atieno Atigetwo nenda arena kirolera rwimbo Amasaria Kimaga Kiona nemo ira kenga igana kenjaruo Kemwirambe Lainya Akimenyani akinyanyita guoko na ndekirie rĩngĩ Akĩnjĩra Okondiwea Inokire na kena twakinya gekena muno Akĩnjĩra Okondiwoka Arega gũthiĩ twaikaranga nĩagĩire na kana Tũgĩgeta Ũnduũri Miaketa toga kianja korerera thamaki Gakigaga ya buta Kuma unindagaro enyengetega thamaki Tondo nesio Karenda Tondo nesio Diosito Ande kiro ila tendete maendo ni otumumu Ne Aginesi Atieno Njoa Wilfred Gatefi ucio oikaine ta Gaddafi rwimbo rwega muno nĩ ruo rũu rwĩtagwo Agnes Atieno kũnjoera niĩ nĩ ndarega Queen Jane Gita ĩgakorwo nĩ weraria Gita ĩkaria Kunjoera ni darega ni
ndo kujohithia nyeki wanywa rumene toke umenyete kunjoera ni darega ni ndo kujohithia nyeki wanywa rumene toke umenyete tena na tena motika iganera wa mutimwenda jero dahitetie wana nini murata ngwendete agwo nano wanaga nindi kuiganite kunjoera ni darega ni ndo kujohithia nyeki wanywa rumene toke umenyete kunjoera ni darega ni ndo kujohithia nyeki wanywa rumene toke umenyete mugambo wa Queen Jane ni uria guo na no gucoka thake wa sister yake ewitagwo Lady Wanja arome maiganagera mwekwatia kwembura korerio ano murathie mondoro mwe na mecie ni kenda na ngari cianyu thukago wikendi kunjoera ni darega ni ndo kujohithia nyeki wanywa rumene toke umenyete kunjoera ni darega ni ndo kujohithia nyeki wanywa rumene toke umenyete konengeraga wendo wakwa wothe nano wonaga nie ndikuiganite na ndikimoragia aria manginyona kamaima wendo ni undu waku mwendwa kunjoera ni darega ni ndo kujohithia nyeki wanywa rumene toke umenyete kunjoera ni darega ni ndo kujohithia nyeki wanywa rumene toke umenyete riu reke njigirire rwa mundu gwitwo kana rwa sister yake na ni reke njuge guku ni handu ungiona ni kuri andu makoragwo marioini ru rwitagwo kirindi kia Musa ni rwa sister yake na no gucoka thake ningi rwa brother yake rwitagwo Siko witagwo Dr. Michuki ru ni rwa Lady Wanja kirindi kia Musa ruria rungi guthaka ni Siko naruo niruo ndiraigirira rwa Dr. Michuki na Dr. Michuki hindi twakoragwo tugithoma nake haria Muguru Primary School nio ivarebo muno athaki aria manathaka varebo wega muno ni Dr. Michuki rwetagwo Siko na ndigwĩcia nĩ nyĩmbo nyingĩ hũre wega ta rũrũ
ndirenda guthaka rungi rwa Karaja David unyandikire ni ruri kura Karaja David yo kwenda Muirore wako muthaiya na njira etereire riu haria haroka ati angihaigua riu nu ni ruriku Rwaina haria rukuina riu no kweheria tahathikiririe riu hau niho haroka njoke jeherie ru horori gukinya hau reke twaranirie na arume othe arume aingi maranjira rwa Karaja David no gikorwo ri mundu rume ngwire no korirwo ri kiria gitagwo na gikuyu mbongorara ugikorwo ni wanyitwo deny and deny mawatho ni matatu deny and deny
na kudinai no uhuthire ciugo njega ta Karanja David. Ndina Makaraja David ni anyitetwo kumbacu aba wethe mundu umwe umwire ta Kabui niwe muru muno ni anyendaga ngimurega ndukauge ati nyawiti ngitwarana na mbea gitumi icio ni nyamu na ithuĩ tũrĩ andũ na icio ni nyamu cia gĩthaka. Rwĩmbo rwega mũno rwĩtagwo ndingĩriganĩrwo nĩwe rukinyire Mr. Githĩnji arĩ kũrĩa kĩa Derry Girls. Arũmerekei twĩũmie no hũthĩre ciugo njega ona ti mũthomu gũgũkĩra ona atakĩrĩ mũthaka kũrĩ we. Arangarire mburoti tũrainũkania aranjerania araigua guoya tũinũkanie ndirĩ ũndũ maniendera mwĩrire ĩonaga tũng'o nĩ mũira wakwa ĩnĩ amunio ĩnie ndiaragia nongĩ ĩnĩ amunio ĩnie ndiaragia nongĩ mĩrĩ tũkaiga nyaviti twaranaga na mbĩa ndire nyagu nake Wangari timbea ithetara ndo icio nĩ nyamũ cia gĩthaka Wangari ndirĩ ũndũ ndĩmwĩrĩte ĩreke njũne tĩri ũyũ ĩtĩkie ĩyo maitũ wanyingo tũtiarĩtie ĩyo maitũ wanyingo tũtiarĩtie ni nginya akehĩta na nyina nagwaratũkagio nĩ gũtenderio reke mĩritũ tige gũcoganĩra gũtũnaga mĩri nĩ ngwendete ĩwe nĩwe irio ciakwa cia ngoro ĩtwĩ nawe ndirĩ ũndũ ngĩnyendaga ĩtwĩ nawe ndirĩ ũndũ ngĩnyendaga mĩrĩ Isima nĩ mbũthĩ theri amwonire mwĩna Kabui no nĩramenyire wakwa nĩ Wainjugo nyamu Kabui yanyonaga gakwa icere tondũ nĩanyendaga ngĩmũrega ĩbagabaga ciake ndingĩhota ĩna wendo ũcio wake matingia ĩna wendo ũcio wake matingia mĩrĩ ore mbica yakwa tena Wangari njerekere ingenda harĩ Wangari ti mũthaka kũrĩ we ningĩ ti mũthomu gũgũkĩra ĩyo no ngĩndiga ndingĩaria nake ĩyo no ngĩndiga ndingĩaria nake mĩrĩ reke macio mathire na wĩiganĩre ukenero kenaga ndacangamuke ambahore kisi ngore horere wamathandire hĩndĩ ngonongi ĩona ingĩthiĩ rũraya na ndege ĩmeri ndingĩriganĩrwo nĩwe ĩmeri ndingĩriganĩrwo nĩwe mĩrĩ mathire na wĩiganĩre ũkenero kenaga ndacangamuke ambahore kisi ngoro horere wamathandire hĩndĩ ngonongi ĩona ingĩthiĩ rũraya na ndege ĩmeri ndingĩriganĩrwo nĩwe ĩmeri ndingĩriganĩrwo nĩwe mĩrĩ mũthomu gũgũkĩra ĩyo no ngĩndiga ndingĩaria nake ĩyo no ngĩndiga ndingĩaria nake eta ĩwaigua mwendwa nowe
nä rwa Karaja David rwätagwo na ndingĩriganĩrwo nĩwe rwĩmbo rwega mũno makĩria. Nĩ harĩ rwĩmbo ndĩretha rwĩtagwo ndirĩ kĩnanda, nĩruo ndĩrenda rwa ngwĩrĩtwo thakĩre. Yes, rũrũ mũndũ ũgwĩtwo Mũirũrĩ wa Komatha-inĩ we ũkũnjĩrĩte ndigĩ nĩ ndathaka rũrũ rwĩtagwo ndirĩ kĩnanda, nĩruo tũgũkorwo tũgĩtirihana ruo thutha wa ihinda rĩtakĩrĩ haraya. Thirikari ya kaunti ya Naikuru rungu rwa Her Excellency Governor Susan Kihika nĩyongereire ihinda rĩa wĩiva ya gĩcunjĩ kĩa 100 harĩ njoherera cia marĩhi ma tĩri nginyagia tarĩki 29 mweri ũyũ mwaka ũyũ. Nĩ mũkũririkanio atĩ ũkũrĩha rĩti ciaku kũringana na valuation ĩrĩa yekĩtwo hau kabere na ĩrahũthĩka nginyagia rĩu. Rĩha marĩhi maku mothe ma tĩri na ũkenerere wĩiva ĩno ya gĩcunjĩ kĩa 100 harĩ marĩhi mothe ma njoherera. Ene mĩgũnda arĩa mateyandĩkithĩtie na kaunti nĩ marorio meyandĩkithie na njĩra ya gũcerera wabici cia sub county iria cia hakuhĩ nawe na maratathi ma kuonania mũgũnda kana broti-inĩ yaku. Rĩu eherera faini na caveat gũkanjĩrwo license oro ũndũ ũmwe na gũikarĩrio approvals. Rĩha land rates ciaku kũgerera akaunti cia kaunti iria ithondeketwo atĩ ũndũ ndũkũrĩha mbeca baribari no nĩ kũgerera cashless payment nĩguo tũũrenjeki ũthii wa na mbere wa kaunti ya Naikuru. Tulipe ushuru, tujenge Nakuru. Nima next weekend Ngai atũiga roho Mũirũrĩ wa Komatha inganjia na rwaku rũrĩa ũkanjĩtie no rĩu tondũ rĩu thaa nĩ gũthira irathira na ndingĩenda twage gũthahũra gĩikaro. Oira na umbũri rwa Zakari wa Ndaro reke tũthahũre. Oh
na rwimbo ru ni rwega muno rwa wa Ndaro ati ti kwihorerithia na ti gwitua oira na uburi tiga thaa inya ya kinya marwimbo ruru wa Ndaro ni ngienda ruthie na mbere no riu thaa inya ni arikia gukinya thaa inya ri gukinya ni ta kuga mathaa maitu ni magithira na ni ndacokia ngatho muno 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 ni undu wa gwitikira kunyitania na nie kuma ria cihandire thaa 11 Inoro mogene mutare thaa inya cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Arume gũkũ bũrũri-inĩ moigĩte no mende maheagwo kanya ga kwĩyaragia na kwĩitũrũra mathĩna mao na itamina rĩa kũhũrana na thĩna wa meciria ũrĩa ũthiĩte na mbere kũhatĩka arume aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Arume acio maheanĩte ũhoro ũyũ rĩrĩ mweri ũyũ ũkoragwo arĩ wa gwĩcũrania ciĩgiĩ ũgima mwega wa meciria kũrĩ arume marĩtia marĩ kũrĩa mwena wa Thika ta ũrĩa Moses Ngigi aratũmenyithia. Makiaria hindi ya muthi wa gũkũngũĩra ũgima mwega wa meciria kũrĩ arume maugĩte maita maingĩ matiheagwo mahinda ma kwĩyaria, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩra o gũkorwo na thĩna wa meciria. Wĩkuo thĩna mũingĩ na ĩradipendi ũrĩa tũkũhandwo tũrĩ arume, tondũ kaingĩ arume maũndũ marĩa mageragĩra nĩ matendagi gũkira namo magakorwo nĩmo mathingĩrĩria rĩngĩ gwĩka maũndũ moru na nĩona magakinya to extend ya rĩngĩ mũndũ kwenda kwĩruta muoyo. Nĩgũkwenda gũkoragwo na cikaro nyingĩ, arume magetwo harĩa marĩ magoka mũndũ akeitũrũra, tondũ arume nĩ matendagi gũkira na maũndũ mao, no mahetwo opportunity ya handũ mangĩhota kwĩitũrũra no mahote gũteithĩka. Rĩtana rĩgĩikio kũrĩ anyiti itemi matiganĩte makĩũrio gũka hamwe na kũhe arume mweke meyarie. O ũguo tũĩ boy child nĩ akorwo atigĩtwo thutha, no yakinya nĩ ũhoro wa airĩtu nĩmo mamenyaga hĩndĩ ya Valentine, makamenya Women's Day, makamenya nginya Girls Day out every week nĩ koragwo. We boys nĩ tũkoretwo tũtigĩtwo twĩ thutha mũno, na nĩkĩ nĩ ndĩ haha ũguo ndĩroka gwĩka campaign na ngaruta ngahũra alarm ithuĩ tũrĩ arume nĩ tũbatirwo gũkĩra tũkĩũkĩra. The current status is the boy child is shutting down. That is the current situation. Most families they are breaking up. Why are they breaking up? Because communication. People have decided not to communicate. They have decided to keep quiet and also hold on to things in their chests. That's why we are here today and say, vijana na wanaume lazima wafunguke. Atumia na airetu makĩũrio kũheaga arume thayũ mĩciĩ-inĩ. We as women, we are supposed to stand out and be a safe place to our men, because these men they can't be fighting all round. At work they are fighting, in schools they are fighting, because they are the breadwinners, and then they come home and still fight. We as women, we should be safe spaces for our men to come home to, because home is supposed to be safe. They're not supposed to even fight when they are still at home. Ino ni ceceni ya Inoro FM Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngigi. Tũthiĩ kũrĩa Laikipia kũrĩa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC nĩ ĩcokereirie mĩhang'o ya wandĩkithia wa aikia a kura nĩguo kũhe kanya mbeũ njĩthĩ arĩa mateyandĩkithĩtie. Kũringana na notithia ĩrĩa ĩcabithĩtio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo Erastus Ndung'u Thekon, mĩhang'o ĩyo ĩrambĩrĩirie tarĩki 23 mweri-inĩ ũyũ wa gatandatũ na ĩgũthiĩ na mbere nginyagia tarĩki 25 mweri-inĩ tũraingĩra wa mũgwanja. Mũgarũ na wandĩkithia ũrĩa wĩrĩgĩtwo wa gĩkĩro kĩa wodi na matũũra-inĩ, wandĩkithia wa rita rĩrĩ
gutafanĩrio icigo-inĩ cia ũmbunge oro ũmwe na wabici-inĩ cia Huduma. Eric Githui wa Wairimũ nĩ aratarĩria. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Erastus Ethekon, thutha wa mĩhang'o ya wandĩkithia wa aikia a kura ũrĩa wĩrĩga gũtirihwo, kũrĩa maabitha a IEBC marathire nginya matũũra-inĩ kwandĩkithia aikia a kura, komishoni ĩno nĩ yamũkĩrire mahoya maingĩ kuma kũrĩ a Kenya ma kuongerera ihinda rĩrĩ ĩndĩ ndũngĩahotekire nĩ wagi wa kĩgĩna. Citizens needed us to extend the period beyond the 30 days. But again, due to budgetary constraints, we can't do that. So that's why the exercise had to come to a stop on the 28th, because that was what the budget could provide for. Thutha wa mĩhang'o ĩno, IEBC yandĩkithirie aikia a kura milioni 2.6 icigo cia Rift Valley na gatagatĩ ka bũrũri igĩtongoria wandĩkithia-inĩ ũyũ. We deployed open kits which allowed somebody who is resident and working in Nairobi and still wants to vote, let's say in Kakamega, to be able to do so without making that journey all the way to Kakamega or Mandera or Turkana or Kilgoris. Na nĩguo kũhe a Kenya makĩria mweke wa kwĩyandĩkithia, Ethekon augĩte rĩu nĩ macokereirie mĩhang'o ĩno, no rĩu ĩgũtabanĩrio wabici-inĩ cia IEBC cia icigo cia ũmbunge. Don't shut out and say, oh, wamefunga. We're still telling Kenyans the exercise will continue in the 290 constituency offices, all the 57 Huduma centers, and in our headquarters here at Anniversary Towers. Maya magĩthiaga na mbere, icigo cia ũmbunge iria irarĩ na ithurano nini nĩ ikũheo mweke wa mwanya wa gũkinyĩrio wandĩkithio ũyũ matũũra-inĩ. Nayo register ya aikia a kura no ĩrathũrimwo nĩguo kuongerera andĩkithia a kura erũ na kweheria arĩa makuĩte. Na rĩu niĩ ngwĩra Gen Z maumĩre moe kura, haki yao makamĩonania harĩa irebe-inĩ, tondũ twaumĩra bara andũ nĩ maronire hatirĩ solution na andũ matirateithĩka rĩ. Tumĩre andũ mathi moe ibandĩ, haki yaku nĩ your future, your right. Ũndũ ũrĩa wa bata nĩ gũkorwo twĩna kura, haki yao ya ũtongoria thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ nĩ gũikia kura. Githui wa Wairimũ, Laikipia. Thaa ithano kana thaa inya ĩrahĩtũkia ndagĩka ithathatũ na nĩ ũkwamũkĩra matemo mangĩ wona ciahanda thaa ithano ũkĩnyitanĩra na Jathani Kamau. Gĩa na mũthenya mwega. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Aikaria Gatero, o nginya Gĩtero, Gatarakwa, nginya Mũtarakwa, othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro, ceceni hakuhĩ nawe. Ũtonga wa bũrũri wa Kenya nĩ ũtwaragwo na njĩra nene mũno nĩ atwarithia a nduthi. Ĩĩ nĩ ũĩ atĩ nduthi yaku ĩbataraga ũiro mwega ũrĩa wĩikaraga ũgĩthambagia engine na ũgakũhũthĩria namba ya maita marĩa ũthiaga gwĩka service. Ĩno ĩiguĩte ciĩgiĩ Shell Advance AX7. Shell Advance AX7 nĩ ũiro mwega wa nduthi. Kũmenya ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Nguvu ya jamii ni afya bora. Afya kwa watoto ambao ni kioo cha jamii. Afya kwa vijana ambao ni nguzo ya jamii. Na afya kwa wazazi ambao ni waelekezaji wa jamii. Equity Afya imeweka afya ya jamii mbele kwa kukuletea huduma za hospitali za kiwango cha juu kwa bei nafuu karibu nawe. Tembelea Equity Afya yoyote leo upate huduma za kipekee kama consultation, pharmacy, lab, check-ups, huduma speciali za meno, macho, afya ya watoto na mengineo. Huduma za hospitali za Equity Afya zinapatikana katika vituo zaidi ya 130 kote nchini. Equity Afya, your caring health partner. Shabikia World Cup kishabiki ujisort na over 9 million in cash prizes. Siri ni kucheza pale shabiki.com na 99 bob tu. Kama wewe ni rubani, fly ndege yako to the highest multiplier ukamate share the 1 million weekly prize. Na bado kuna daily free spins plus it's raining free bets. Na wale wanajiaminia predictions, kuna 500,000 kila wiki for Shabiki starting 11. Wekelea any World Cup game to be part of the Shabiki starting 11. Shabikia World Cup kishabiki pale shabiki.com.
Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Shabiki ya World Cup kishabiki ujisota over 9 million cheza ni dhamite riu kodi ya kuhotana ni star 779 hash uhoro wa smartphone airtime ona kana bundles riu to ginya urahura star 779 hash ugacagura option twire na kiugo inoro na game ikambiriria ukigerera beti cia mubira ya cheza riu ni iragucagurira we kiri ureka no gweterera kuhotana na umapilot cheza no kubukia tutege makehotanira o thutha wa sekondi mategubatara bundles riu kiria gigatagati gaku no hotani no kuhura star 779 hash o riu cheza kuwa mjanja cheza smart Shiothi no igukwire meciria yuthi giki gitigathako ni mundu takinyetie miaka 18 cheza nijitikirie na telefone BCLB license number BK0000856 Uria mutiurathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete nathi ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira ogwikinyira uati ona ihukani cioka itinge woinainia Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩa rĩrĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Munyamarori ngai utengeshaga inamereria gotonge gukungũia we utumite rũng'ore-inĩ kũgĩe njũĩ nyanjara-inĩ gũgakĩgĩa na bũthi ngũigua gwa thata nĩ kũrarĩra mwana mũgwetereri nĩ ũmũtũngĩtie mwago we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi ndigithũ ciaku ciembemba-inĩ bũthi ndũrĩ weyagia imera-inĩ ciothe wĩrĩga kũgegia mũtumia wa ndigwo ramurira thire atanatahwo ona niĩ noguo ũndĩire thire ũkĩrĩ wago thathayagio mũno we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi we wa kwĩhokwo kũna hatarĩ nganja angĩkorwo nĩ niĩ ũyũ ũrũgamĩtie ndaririkana kwa rĩrĩa wanyenjire bũrũri mũmũ ũtangĩkũra kĩndũ na tondũ nĩ ũrĩ guoko kũhatũrani ũkĩhatũra mĩhaka-inĩ ya gwitũ we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra
ing'eti yarĩ yaku ĩrĩingataga wagi mĩaka yokombo wona yainĩkĩrĩra wĩgĩragĩra nokeinũkĩria mbarĩ ya Isira ĩri-inĩ irakwa nĩũmataithũranĩte kwĩmĩgwate Babironi matingĩoneka rĩngĩ nĩũmacoketie imamo-inĩ ciao we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ kahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka gũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ing'eti yarĩ yaku ĩrĩingataga wagi rĩu ngũkĩona nĩũtuĩkĩte rwĩmbo na mwĩrahĩro warĩa makwĩhokete mũkayo wocio mũhũthũ nĩũiguĩte ũkamũhũnĩria rũhĩ-inĩ rwaku mũhei nguo cia megarũrĩra nowe nyonetie ngoro gũkũraga we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ kahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka gũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ing'eti yarĩ yaku ĩrĩingataga wagi we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ kahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka gũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ing'eti yarĩ yaku ĩrĩingataga wagi Mío, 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 loco. On fire, too easy. Just give me by your cocaine. Sabi girl no they too like to. Everybody telling me to. You are my love. Come correct. It doesn't matter in how me can you get fine, can you love it and I come on it. Anaweza kulicheza sagarumba. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tũticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya Ceceni hakuhĩ nawe. Fueria mare thĩinĩ gĩtebeba makũmbĩ huonene ikĩhutana makĩihũrwo nĩ kĩeha monete ta megũthira ĩndĩ gatagatĩ-inĩ kao mũhoreria makũmbĩ aikarĩte o hau erorere ũrĩa megwĩka makĩmũkaĩra Jesũ mũrũ wa Daudi ũkĩra ũkĩra nĩtũgũtonyerera mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we waragĩria uho igagwathĩkĩra arahoka ũhorerie ũgacimburigicĩirie na wona twahotwo menya nĩwe wahotwo tũhoreria makũmbĩ rĩrĩa arahũkire akĩũria arutwo ake wĩ
Wĩtĩkio wanyu ũkĩrĩka igũrũ-inĩ thayũ mũtige gũtangĩka ningĩ mũrekereria mũtonyerere maĩ-inĩ oi mũreria makũmbĩ ũrĩa wathĩkagĩrwo nĩguo na makũmbĩ ona rĩu arĩ o muoyo nĩoĩ marĩa ũragerera ngagĩreka ũhoteke mũkaĩre na kayũ nĩegũkũhe kĩhurũko mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we warageria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie ũgĩcitũrigicĩirie na wona twahotwo menya nĩwe wahotwo ciugo Jesũ oigire we nĩoĩ thĩna witũ gũkĩra ũrĩa twĩtangaga athĩngagia kĩeha akarehe gĩkeno atongagia ngoro ĩrĩa ĩthuthĩkĩte mũndũ mũthĩnia muoyaga kĩara-inĩ kĩa mathĩna akamwambararia arĩanĩre na nene mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we warageria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie ũgĩcitũrigicĩirie na wona twahotwo menya nĩwe wahotwo mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we warageria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie ũgĩcitũrigicĩirie na wona twahotwo menya nĩwe wahotwo. Oh, hallelujah. Ũcio rwĩtagwo mũhoreria wa makũmbĩ, etagwo ithaka wa thũngũrũrũ. Arwankinya wega ndagĩka 24 thutha wa thaa 4 cia rũcinĩ. Good morning. Gũkũ nĩ ceceni hakuhĩ nawe, tabarĩra ya Mwĩgarĩko live kwambĩrĩria rĩu nginya ciahande wega thaa 7 cia mĩaraho. Nĩ mwago mũtheri tu thĩinĩ wa tabarĩra ya Mwĩgarĩko live, harĩa ũngĩkorwo gũkũ bũrũri-inĩ ona kana ũngĩkorwo wĩ kũraya na gũkũ gwitũ Kenya. Nĩ twakũnyita ũgeni rũcinĩ rwega rwa tarĩki 27 mweri wa 6 mwaka wa 2026. You're welcome to 299 Noro KE Juguna Irimu official. Harĩ gatagatĩ ga kũrĩa gũtũkinyĩra tũigue wega mũno rũcinĩ rwega tũgĩitĩka kwĩgarĩka twĩ hamwe. Ũngĩtuĩkanĩria mũtambo-inĩ wa Facebook ũgũtũkora twĩ live. Aha 299 ũgũtwandĩkĩra ndũmĩrĩri nguhĩ ũngĩgera hai Noro FM ona kana ha Juguna Irimu official. Nĩnguona ndũmĩrĩri ciaku mũtambo-inĩ wa Facebook. Good morning. Ũndũ tũgũkũnyita ũgeni ũguo twĩna mũndũ ũgwĩtwo Tony of Akinanda, a master. A good morning Atona. Bonjour.
Bonjour. Atiriri. Ati bonjour. Geta kwa Faraja. Kifaransa. Maiga bonjour gimeswe. Bonjour gimeswe. Atiriri. Ogwe ni kuga atiriri. We mwega muthuri. Gimeswe ni muthuri. Haya, atiriri gimeswe. Makori atiriri. Moragia konta pre gimeswe. Ogwe ni kuga. Uitagwo atia muthuri. Uitagwo konta gimebigeswe. Haya, gimebigeswe. Jura. Na gimebigeswe. Toni wa kinanda. Gimeswe. Yogera kuga ndira kumuinira. Ugera kuga ndira kumuinira. Tutigena kio. Dige gimeswe arwembo. Ile kwanyu kwero atia. Wito no thombe na rugo. Oneho. Kokirite thayo. In fact, itura riri na thayo piu. Nirito. Niri abai. No togaire rimu mutingiona ona ki. Thayo uria wi ri abai. Rimu ne. Atiriri. Tereke tuigwe ka kiranda kiu gi kindu. Kana. Ukware. Ni ndaigwa atagikuo. Atiriri. Bereda tuneane moko-ini ma mwene. Twitanire. Wona twitanira ri. Kuma hau ri. Gimeswe dash. Gimeswe. Tuthie kwao. Ate. Tuthie kwao. Gimeswe kigoco. Thutha-ini. Gimeswe dash. Oya kiri uri kari utukanite. Ni andu amenye koraria kiriku. Atiriri. Bonjour gimeswe kigoco. Bonjour gimeswe. Yetiguo guo. Ona ndio. Hello, good morning. Karibu sana tugarike twe hamwe nginya thaa mugwanja cia miaraho guku kwa inono. Hari ungikorwo gituthikiriria twandikire ndumiriri nguhe tuigue wega muno tukiaraniria alo gimeswe. Matuko-ini mathema muoyo wakwa maria ngutura thino. Matuko-ini mathema muoyo wakwa maria ngutura thino. Wega tugine ndicionaga ciumanite kuri we. Wega tugine ndicionaga ciumanite kuri we. Gitumi nie nimenyete ati we wi hitho. Gitumi nie nimenyete wega ati we wi hitho. Jesu ni we hitho. Yakwa Jesu ni we hitho. Jesu ni we hitho. Yakwa Jesu ni we hitho. Yakwa. Oh yes. Hatiru tagaja. Agukunisha sheni yaku nawe. Good morning. Nginya thaa mugwanja turaina Jesu ni we hitho. Twathiathia ngimeswe muthungutho. Ndiria mathina maingiha ona mitangiko. Ndiria mathina maingiha ona mitangiko. Ndigiritanagia hariwe ni tondu ni we hitho. Ndigiritanagia hariwe Jesu tondu ni we hitho. Gitumi nie nimenyete ati we wi hitho. Gitumi nie nimenyete wega ati we wi hitho. Jesu ni we hitho. Yakwa Jesu ni we hitho. Jesu ni we hitho. Yakwa Jesu ni we hitho. Yakwa. Yesu, mwathani, okera, ni we hitho. Yesu. Jesu ni we hitho. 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 Yakwa Jesu ni we hitho. Jesu ni we hitho. Yakwa Jesu ni we hitho. Yakwa.
nĩ mũtumia warĩ wa ndigũ ena maithori endaga gũtahwo nĩ mũndũ ũmwe wakondeire mũthuri we thirĩ Elicetirwo nĩ mũtumia warĩ wa ndigũ ena maithori endaga gũtahwo nĩ mũndũ ũmwe wakondeire mũthuri we thirĩ Oi ndarĩ kĩndũ akĩmũheire ahote kũrĩha thirĩ nakĩo tondũ ciana ciake itiarĩ wĩra na mũthuri we nake nĩ akuĩte Elisha mũtumia kĩrĩrĩra Elisha nake Elisha gĩta mwathani Jehova kĩmũrĩhĩra thirĩ Elisha mũtumia kĩrĩrĩra Elisha nake Elisha gĩta mwathani Jehova kĩmũrĩhĩra thirĩ nyĩmbo icio rĩ rĩu ũngĩraina Harmony Harmony ĩgambaga atĩa taina Harmony hanyinyinyiwe ĩgambaga atĩa Elisha tumia kĩrĩrĩra Elisha Elisha gĩta mwathani Jehova kĩmũrĩhĩra thirĩ Oka Ngũineo mwathani Sokere kau ka Harmony Eni Elisha mũtumia kĩrĩrĩra Elisha Elisha gĩta mwathani Hacia ira handũ hataragwetwo mwathani twagweta mwathani rĩ nĩrĩratahwo Rĩrĩ kana wĩine tu hena mwathani nĩngwĩgiria nĩngwĩhingĩrĩria kwaga kũgucio Oka maroria nĩkĩ wĩnakĩo nĩgetha kĩhũrithanie maita ongererwo na wĩihũrĩrĩrio na nĩũrĩhe thirĩ ũtige gũtahwo maroria nĩkĩ wĩnakĩo nĩgetha kĩhũrithanie maita ongererwo na wĩihũrĩrĩrio na nĩũrĩhe thirĩ ũtige gũtahwo kaburi nene ya maguta yarĩ kwa mũtumia wa ndigwa thutha wa kwĩhokera mwathani tũguta twakĩona tũrĩ nini Elisha mũtumia kĩrĩrĩra Elisha nake Elisha gĩta mwathani kĩmũrĩhĩra no ũratahwo unashotwa unashotwa we Yahota kwĩhingĩrĩria Elisha mũtumia kĩrĩrĩra Elisha nake Elisha gĩta mwathani Jehova kĩmũrĩhĩra thirĩ wewe ndakwĩria atĩrĩrĩ ndakwĩria ũngĩenda kũmenya mũndũ nĩ arikĩra rwĩmbo-inĩ agambaga atĩa Jesu mwathane ũngĩenda kũmenya nĩ rwaingĩra-rĩ nĩguo mũndũ agamba ũgathikagĩrĩria na kĩũndũ kĩho tikũgamba haha kĩũndũ kĩho ũragucia tita mĩtheko mwathane oka Ngai ũrĩa wa kũrĩa waraganu nowe Ngai wa irĩma-inĩ na wa kũndũ guothe gũtwarana nawe iye kũrĩa kwaraganu nginya irĩma-inĩ ambatania nawe tũkiuge onawe ugaga igũrũ nĩ rĩa gũkirĩire Jehova roiga rĩu gĩtige kũmaka nĩamu kĩrĩro gĩaku nĩ nginyu igũrũ kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra
Gaga Aukariaini Tereire muraika Oke ujuge mae Kireria waigwe Uge wa Jehova Ngoya kibare gya kujogona nawe tware Kiuga Onawe ugaga Igoro nire hagokireire Jehova raigare Ugetige komaka Nyamukererogea Kunege kinyu igoro Onyamare kagwa Kugoka monginyera Muafane Netwage amamoheke Muafane Sesheni Yage ya miji Muafane Neoka Neoge ya Muete o muere Novato Muete o muere Novato Tadomo isaguo Neteri teri Tadomo isaguo Neteri teri Ona kiga besa Jogona muere Nateri Tadona gitoka Wakia nateri Onawa mudeni muere Anguo nateri Namuo Yesu Ewa gotora Namuo Yesu Ewa gotora Aminam Wakora jogona Nanda Kora jogona Atenda resilia Araiga te muere Ne wakinyire Araiga ke muere Nege akinyire Ono kige mesa jogona Muere no teri Odona gitoka Ande no teri Ona wa mudeni We no teri Namuo Yesu Ewa gotora Namuo Yesu Ewa gotora Amina Atiriri Amwiriri Mwiri no teri Mwiri no teri Ona unginora Ona ungitunguha Atiriri Ona ungigia mayo Ona ungigia mayo Ona ungithakara Ona ungituika mbui Ona ungigia mbui Mwanane Mwere Noteri Jaicho Ona ungigia mbui Tatoria tamukuha Mwiri no teri Jaberia twari nayo ri Itabu atia Iriku Ire hari kabu Oria atikagi mo Atikagi yes Atikabu Ora atikagi Atikagi yes Aria Mora ni atuheteirie muno Ni atuteithirie ikinya Tondu ri Aroka gutwira ni hindi aima babaji Ni atuhutie Okai tosire Nigwa ngai araiga Okai tosire Nigwa ngai araiga Ona mwena mehia Giko matheria Ona mwena mehia Giko matheria Ona kigia mesa godo ni mwere Noteri Ono nye tukome Nitukombe ayo Nukikira godo ni uguo Ono nye kadaki Nukikira godo ni uguo Hamna military
Military. No ria mwana witu akora ekirire we. Mwana muhorereri. Unataka kutuharibia mtoto. Kijana mzuri huyu. Mwere doteri. Mwafada. Ana kinyemeza. Mwere nateri. Tondo na gitanga. Ankia nateri. Ana wa mutheni. Mwere nateri. Na moyo Yesu. Ewa gotora. Na moyo wa Yesu. Ewa gotora. Amina. Okwado honoke. Aterere. Okwado honoke we. Tauni de muhonoku. Ate muhongoku. De muhonoku. De muhonoku. Niko de muhonoku. Kujitete kuhongoka. By the way, yenda gwika hiki. Gwika hiki. Yenda gwika hiki. Aya funga doa. Funga doa. Mure kanao. Twina mutumia wakwa. Twimeharĩrĩria-inĩ mohiki twenda gwĩka ũhiki nĩgetha niĩ hingũrĩrwo gĩathĩ. Ndũrĩ wahingũrĩrwo? Niĩ ndahingũrĩrwo gĩathĩ. Ũkĩrĩ mwana kĩroho. Nĩ ũkaragia gĩathĩ? Wega. Aya nĩ ũkaragia? Wega. Atĩrĩrĩ no kĩanyu nĩ inyuĩ mwĩrugagĩra? Gitu. Gĩathĩ gĩtikoragwo na maũndũ maingĩ. Gĩathĩ-rĩ Gĩathĩ ona we mwenyewe-rĩ ũngĩgĩtura gĩaku. Aya. Yeni. Kĩendaga atĩa? Kĩharĩrĩkaga atĩa? Kĩendaga mũgate wa moko ũkoma hani. Ndona mũgate wa moko. Ũthiĩ wethe mũgate wa moko ũmie hani. Mũgate wa moko nĩ atĩa? Ũndũ ũrakarĩka. Mũgate wa moko nĩ chapo. Huweta wa moko. Mũgate wa gũkanda. Woma hanini nĩ wagĩa gĩathĩ. Woma hanini-rĩ ũcoke ho. Ũgũre wethe rĩrĩ gĩkombe gĩa kĩndaki. Tondũ wambĩrĩria ũhoro ũcio-rĩ nona rĩrĩa wĩragwo ikari rĩrĩ nĩtũkũrũcuria nĩgetha rũtũcokie na mũciĩ. Tiguo guo rĩu. Rĩu ndinarĩkia ũkũhoro wa gĩathĩ. Ũka. Rĩu nĩ gĩaku ũratura. Mũgate wa ngando wa moko-rĩ ũme hani ũndũ ũrakarĩka. Ũcoke wethe kĩndaki. Wetha kĩndaki-rĩ nĩũgwĩkĩra gĩkombe-inĩ. Nona kanyamũ karĩa ga toti. Aya. Ũgwĩkĩra gacagi. Ndũgwĩkĩra kĩa mũnyito. Nona kanyamũ ga toti. Wekĩra kanyamũ-inĩ ga toti-rĩ o we nowe wĩhĩa gĩathĩ. Ona nĩ ũrehe. Ũkanyita mũgate mũndũ ambagĩrĩra mũgate ũkawambararia na igũrũ nĩgetha rĩu mũenyũre ũkoiga haheragwo nake Jesũ akĩoya mũgate na igũrũ akiuga atĩrĩ ũkaũkaria ũkawenyũra. Tũtigĩe na cia gĩathĩ. Nĩngũtira maitha makwa na igũrũ akũhũre we mũheani wa muoyo. O we ũĩ kũrĩa riũa riumaga athengerera gĩtĩ gĩaku twaranĩrie. Nĩngũtira maitha makwa na igũrũ akũhũre we mũheani wa muoyo. O we ũĩ kũrĩa riũa riumaga athengerera gĩtĩ gĩaku twaranĩrie.
tuganerie ihoya rĩrĩ Ngai ndakuhoya itikire na marĩ gũkinyĩre watwĩrire rĩrĩa tũgagũkaĩra tũtheretie Ngai nĩũgatwĩtĩka ihoya rĩrĩ Ngai ndakuhoya itikire na marĩ gũkinyĩre watwĩrire rĩrĩa tũgagũkaĩra tũtheretie Ngai nĩũgatwĩtĩka wagutha gĩbungo gĩkĩ ngĩrĩ wagutha gĩbungo gĩkĩ ngĩ nĩ nguga aha nĩ ũkũrikĩra rĩu ndĩkuo thĩiniĩ ũka nĩ maũndũ nĩ maingĩ niĩ ngeragĩra maingĩ mamo magatihia ngoro yakwa na rĩmwe maithori makambia gũitĩka kahorera yetereire kiugo gĩaku ihoya rĩrĩ Ngai ndakuhoya wĩtĩkĩre na marĩ gũkinyĩre watwĩrire rĩrĩa tũgagũkaĩra tũtheretie Ngai nĩũgatwĩtĩka ihoya rĩrĩ Ngai ndakuhoya wĩtĩkĩre na marĩ gũkinyĩre watwĩrire rĩrĩa tũgagũkaĩra tũtheretie Ngai nĩũgatwĩtĩka gũtirĩ kiugo na kĩmwe we wanaria gĩgagũcokerera ũguo tũhũ gĩkiugo gĩaku nĩkĩo kĩnduĩte ũnarie ũndũ wa kiugo tũhingĩrie ciĩranĩro atĩ gũtirĩ kiugo na kĩmwe we wanaria gĩgagũcokerera ũguo tũhũ gĩkiugo gĩaku nĩkĩo kĩnduĩte ũnarie na ũndũ wa kiugo tũhingĩrie ciĩranĩro ihoya rĩrĩ Ngai ndakuhoya wĩtĩkĩre na marĩ gũkinyĩre watwĩrire rĩrĩa tũgagũkaĩra tũtheretie Ngai nĩũgatwĩtĩka rĩu ũngĩraga mbatĩrĩ aca nĩ gwetha kaũndũ ingĩ gaka wethe gaku gwetha kaũndũ ndũgĩcarie ona ndio atĩrĩrĩ ndanya oro ũguo na wageithio mũno nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo Sharon mtoto wa mama Sharon mtoto wa mama anasema kusabahi nimesalimika kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Embu acoka ageithio mũno nĩ mũndũ wĩtagwo atĩrĩrĩ abo mwĩre angeithanĩrie Gatũndũrĩ Keva Gatũndũrĩ Kembu nĩ harĩ Gatũndũrĩ nĩ harĩ Mũtũndũrĩ wĩra-inĩ ĩyo no kuo kũrĩ Karũmandĩ na nginya Mũchakuthĩ oneho acha Mũchakuthĩ wĩ kũrĩa Mĩrũ Kĩrĩnyaga Mũchakuthĩ na kũu Kĩrĩnyaga ndũĩ nĩ raini o ĩmwe raini no ĩmwe rũrĩmĩ no rũrĩa one ndio rĩu rĩ ekũmbĩra ngũkethie waketheka omeranaga kana wĩ mwaro ndĩ mwaro wĩ mwaro niĩ ndĩ mwaro abana ndũkuga ndĩ mwaro ũkuga nĩ mwaro nĩ mwaro nĩ mwaro niĩ nĩ mwaro nĩ mwaro bana niĩ mwaro bana ambĩra ngũkethie sana ĩtigu rĩu
Mwathane. Nĩguo moragi. Nĩgu kategu. Nĩgu kategu. Nĩgu. Abai. Maune maveni. Maune maveri. Hekiri ũguo ĩ. He kanda yana kũu. Na kanda ĩyo yarĩ thomu takĩ. Gũthoma ĩkarĩkia. Rĩu nĩoimĩte yũkĩte Nairobi. Nehu. Mũthenya ũmwe gĩcera Nairobi. Yacera Nairobi-rĩ, yokaga gũcerera anko ao. Rĩu yoka yakinya Nairobi tondũ nĩ thomu-rĩ. Naigua rĩu nĩ yana kũu Meru. Ĩkĩona gĩbao kĩandĩkĩtwo atĩrĩrĩ, Moi Avenue. Moi Avenue-rĩ, tathoma na Kĩmĩru. Moi Avenue. Tathoma na Kĩmĩru. Uga Moi Avenue na Kĩmĩru. Gekugwo atĩa? Handũ athome Moi Avenue-rĩ, aigire Moi Avenue. Avenue? Moi Avenue. Moi Avenue. Athiĩ-rĩ. Agĩcemania Kenyatta Avenue. Agĩthoma atĩa? Kenyatta Avenue. Kenyatta Avenue. Rĩu-rĩ, agĩkora ningĩ Tom Mboya Avenue. Agĩthoma atĩa? Tom Mboya Avenue. Rĩu akĩrigwo atĩrĩrĩ, andũ aya na marĩ anene biũ a bũrũri-rĩ, mavenirue. Koguo mavenagĩrio haha. Na niĩ nĩngĩũkire. Niĩ ndĩũnjage kũvenua. Haya. Agĩcoka Meru. Acoka-rĩ, tondũ he kaburungu ahetwo nĩ ithe atwarĩre mama wao. Agĩcoka nako. Baba wao akĩmũria atĩ ĩko ũtananeana mũrigo tondũ agĩcoka naguo. Akĩmwĩra niĩ baba, niĩ nĩthire Nairobi na ndakinya. Rĩu ngĩkorire Moi avenetue, Kenyatta avenetue, ũrenda ona niĩ venue, neane mũrigo. Ajira ngĩgeithia mũno Sharon. Rĩu-rĩ, wacoka ageithio mũno nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo rĩrĩ Kamau wa Maspika. Amesema kusalimia kutoka Kahatia. Ageithio nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo Joram Mburu. Ageithio nĩ Gĩthua Koina wa Kamasharia. Akĩgeithĩka sana. Akũmbĩra ngũkethie sana. Na akethĩka. Akethio mũno. Na mũndũ wĩtagwo Esther Du. Mena Pius Njoro wa Gĩturo. Esther Du-rĩ. Esther Du nĩ ndĩkũheka rũgano wake tondũ Esther Du ĩna history yake. Ndathiĩte wega. Niĩ ta mũciari-rĩ. Wagĩte rũgano rwake. Ona rwanyiha. Niĩ ta mũciari ndingĩtĩkĩra kuona mwana akĩũra. Ndĩroreire. Niĩ ngwenda kuga nĩ Avenue. Avenue. Ageithio nĩ njamba ndata yakwa mũno. Ĩtagwo Brown. Brown yakwa rĩrĩ. Makanika wa waya kũrĩa Limuru. Na njĩra ngũgeithie mũno. Nĩwe wĩtagwo Kawaya. Nĩwe Kawaya ka Limuru. And he's a very hard working young man. Amesema nikusalimie. Ageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Stanley Murata Stanley Wachira wa Murata Butchery. Na wageithio nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo Mother Bob wa Makomboki. Wageithio nĩ wa Muthoni wa Uji. Wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Jathiman. Akoragwo kũrĩa gwĩtagwo Flyover. Ndiakĩgeithĩka. Ona ndio. Wacoka nawe wageithio nĩ rĩrĩ. Karwĩmbo Matara. Karwĩmbo. Nĩwaketheka. Kanda ya harĩa Gĩtamaiyũ. Ona ndio. Ndakũria kwao gwĩtagwo atĩa? Karwĩmbo. Ndakũria kwa Karwĩmbo gwĩtagwo atĩa? Gatamaiyũ. Aca. Na gũkũ gwĩtagwo atĩa na gũkũ Aburandi wanjĩraga gwĩtagwo atĩa? Ndirikania. Mathore. Ene Mathore. Gwĩtagwo Mathore. Arĩpo karaiga maratũthikĩria me ngari-inĩ KCX 760 ya Matara. Na mathiĩ Mathore. Mathiĩ rĩrĩ, mathiĩ Thĩka. Mathiĩ Mathore. No rĩu kwao nĩ Mathore. Nĩ Mathore. Atĩrĩrĩ. Kũu rĩ.
gwekaga atiriri mahindi marutwo nyama ri mateagwo na hau kianda kiu wanyita magathorwo koguo gwetagwo kwa mahindi meke atia mathore ti mathore uguo ni mathore ndagwo mathore ito mathore koine we oka nĩnjũĩ nĩndĩ harata ingĩ na nĩmenyete nĩ harĩ na ũmwe ũnyendete na wendo wa mwanya na wendo wake ndũrĩ ngariũko nĩnjũĩ nĩndĩ handũ ngoro-inĩ yake nĩnjũĩ nĩndĩ handũ ngoro-inĩ yake nĩnjũĩ nĩndĩ handũ ngoro-inĩ yake na nokĩo ndũragia kĩrĩgĩrĩro nĩnjũĩ nĩndĩ handũ ngoro-inĩ yake nĩnjũĩ nĩndĩ handũ ngoro-inĩ yake nĩnjũĩ nĩndĩ handũ ngoro-inĩ yake na nokĩo ndũragia kĩrĩgĩrĩro andũ mahonoke atiriri andũ nĩ mambĩtie gwĩtĩkĩra mwathani ndona guka njathani no kũhoya arahoya harĩa kona-inĩ arauga mwathani nĩ kũhoya arahoya nĩ gwĩtana areta baba areta baba andũ nĩ mahonoke macokerere Ngai ũyũ itigwo rĩu atĩ aya ira ndĩratindire handũ hetagwo rĩrĩ Redeemed Sirius makoragwo harĩa Limuru nĩatũngana na madenge mararĩ hau thĩiniĩ maranjĩra ngũgeithie mũno ageithĩka sana ũmwe etagwo Karo ũngĩ etagwo Rosie ũngĩ etagwo Magimwas marĩtwa mu mahana mbia warĩkĩria nĩ njũĩ nĩ marakũheire kĩndũ one ndio nĩ marakũnengeria kĩndũ hau no tũgũthiĩ marĩtwa mu wagweta mahana mbia aya hena mũndũ ũngĩ wĩtagwo Maggie Queen na kamũdenge kangĩ etagwo Wanjiru othe maranjĩria ngũgeithie mũno nĩ maranjĩria nĩ mathikagĩrĩria Mũigari College thank you wasalimu itiguo sawa nĩrataithia kwa twanatheka hamwe hĩndĩ ĩrĩa mũhuko wĩna kĩndũ na rĩrĩa maũndũ maritũha gĩkaga ono mwakĩnyũmĩrĩria nĩnjũĩ nĩndĩ handũ ngoro-inĩ yake nĩnjũĩ nĩndĩ handũ ngoro-inĩ yake nĩnjũĩ nĩndĩ handũ ngoro-inĩ yake na nokĩo ndũragia kĩrĩgĩrĩro nĩũkũigua hihi mwathane thikĩrĩria rĩu mwathane hĩndĩ ĩmwe Elija ithire ngurunga-inĩ nĩkũgũyahio nĩ Jezebeli gĩte nĩekũmũraga ekũu ngurunga-inĩ Ngai nĩatũmaga nyoni cia rĩera-inĩ ciatagwo mauru imũrehere nyama ĩkĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra o yothe angĩenda kũgera bata nĩkĩnginyĩre na ningĩ nĩ ũĩ
Muramo wakwa tondu ona yuru rigitwara nyama ritiahitagia njira. Inyoni cia kuigua igĩtwo mauru nĩ nyoni ngoroku na igĩtwara nyama iria citiarũmaga na thimo gĩakwa mũndũ ũrĩa wĩna ngĩo Ngai agũtũma atuĩke mwĩhokeku nginya anginyerie gĩkĩra thimo gĩakwa Ngai no agere njĩra o yothe angĩenda kũgera bata nĩkĩnginyĩre na ningĩ nĩ ũĩ mũromo wakwa tondũ ona yuru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra atĩ tondũ ona yuru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra. Rehei mathaithana manyu na gũkũ nĩ tondũ rĩu thaa ithano nĩrĩkĩtie gũkinya twaigua matemo tucoke cia mwĩrĩ-inĩ uga kaũndũ ndikuga Mogene motare Inoro FM Inoro Oroshine. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM nicihandite thaa ithano na mane matemo ma mohoro ni njitagwo Jathan Kamau. Arume gũkũ bũrũri-inĩ moigĩte no mende maheagwo kanya ga kwĩyaragia na kũitũrũra mathĩna mao. Nĩ itemi rĩa kũhũrana na mathĩna ma meciria ũrĩa ũthiĩte na mbere kũhatĩka arume gũkũ bũrũri-inĩ. Arume maheanĩte ũhoro ũyũ rĩrĩ mweri ũyũ ũkoragwo ũrĩ wa gwĩcũrania ciĩgiĩ ũgima mwega wa meciria kũrĩ arume. Mariti o mwena wa Thika kaunti ya Kiambu taurĩra mwandĩki witũ Moses Ngigĩ aratarĩria. Makĩaria hĩndĩ ya mũthĩ wa gũkũngũĩra ũgima mwega wa meciria kũrĩ arume maugĩte maita maingĩ matiheagwo mahinda ma kwĩyaria ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩra o gũkorwo na thĩna wa meciria. Wĩkuo thĩna mũingĩ na ĩra-depend ũrĩa tũkũhandwo tũrĩ arume tondũ kaingĩ arume maũndũ marĩa mageragĩra nĩ matendagi gũkira namo magakorwo nĩmo marathinyĩrĩria rĩngĩ gwĩka maũndũ moru na nĩo magakinya to an extent ya rĩngĩ mũndũ kwenda kwĩruta muoyo. Nĩguo kwenda gũgakoragwo na cikaro nyingĩ arume magetwo harĩa marĩ magoka mũndũ akeitũrũra tondũ arume nĩ matendagi gũkira na maũndũ mao no mahetwo opportunity ya handũ mangĩhota kwĩitũrũra no mahote gũteithĩka. Rĩtana rĩgĩikio kũrĩ anyiti itemi matiganĩte makĩũrio gũka hamwe na kũhe arume mweke meyarie. O ũguo tũĩ boy child nĩ akorwo atigĩtwo thutha no yakinya nĩ ũhoro wa airĩtu nĩmo mamenyaga hĩndĩ ya Valentine makamenya Women's Day makamenya nginya Girls Day out every week nĩ koragwo. We boys nĩ tũkoretwo tũtigĩtwo twĩ thutha mũno na nĩkĩ nĩ ndĩ haha ũguo ndĩroka gwĩka campaign na ngahũra alarm ithuĩ tũrĩ arume nĩ tũbatirwo gũkĩra tũkĩũkĩra. The current status is the boy child is shutting down. That is the current situation. Most families they are breaking up. Why are they breaking up? Because communication. People have decided not to communicate. They have decided to keep quiet and also hold on to things in their chest. That's why we are here today and say, vijana na wanaume lazima wafunguke. Atumia na airetu makĩũrio kũheaga arume thayũ mĩciĩ-inĩ. We as women, we are supposed to stand out and be a safe place to our men. Because these men, they can't be fighting all round. At work they are fighting, in schools they are fighting, because they are the breadwinners, and then they come home and still fight. We as women, we should be safe spaces for our men to come home to, because home is supposed to be safe. They're not supposed to even fight when they are still at home. Ino ni ceceni ya Inoro FM Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ. Kamĩtĩ ithurano na mĩhaka ABC nĩ ĩcokereirie mĩhang'o ya wandĩkithia wa aikia a kura nĩguo kũhe kanya mbeũ njĩthĩ arĩa mateyandĩkithĩtie.
Kuringana na notithi ya icabithĩtio mũikari gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo nĩwe Erastus Edung Ethekon. Mĩhang'o ĩyo yambĩrĩirie tarĩki 23 mweri ũyũ na ĩgũthiĩ na mbere nginya tarĩki 25 mweri ũkĩte wa mũgwanja. Mũrũ na wandĩkithia ũrĩa wĩrĩga wa gĩkĩro kĩa wodi na matũũra-inĩ. Wandĩkithia wa rita rĩrĩ ũgũtabanĩrio icigo cia ũmbunge na ofici-inĩ cia Huduma Center. Mwandĩkitwo Eric Gĩthũi wa Irimũ nake nĩatũtarĩria kuma kaunti ya Laikipia. Kuringana na muikariri giti wa IEBC Erastus Ethekon, thutha wa mĩhang'o ya wandĩkithia wa aikia a kura ũrĩa wĩrĩga gũtirihwo, kũrĩa maabitha a IEBC marathire nginya matũũra-inĩ kwandĩkithia aikia a kura, komishoni ĩno nĩ yamũkĩrire mahoya maingĩ kuma kũrĩ a Kenya ma kuongerera ihinda rĩrĩ ĩndĩ ndũngĩahotekire nĩ wagi wa kĩgĩna. Citizens needed us to extend the period beyond the 30 days. But again, due to budgetary constraints, we can't do that. So that's why the exercise had to come to a stop on the 28th, because that was what the budget could provide for. Thutha wa mĩhang'o ĩno, IEBC yandĩkithirie aikia a kura milioni 2.6 icigo cia Rift Valley na gatagatĩ ka bũrũri igĩtongoria wandĩkithia-inĩ ũyũ. We deployed open kits which allowed somebody who is resident and working in Nairobi and still wants to vote, let's say in Kakamega, to be able to do so without making that journey all the way to Kakamega or Mandera or Turkana or Kilgoris. Na nĩguo kũhe a Kenya makĩria mweke wa kwĩyandĩkithia, Ethekon augĩte rĩu nĩ macokereirie mĩhang'o ĩno, no rĩu ĩgũtabanĩrio wabici-inĩ cia IEBC cia icigo cia ũmbunge. Don't shut out and say, oh, wamefunga. We're still telling Kenyans the exercise will continue in the 290 constituency offices, all the 57 Huduma centers, and in our headquarters here at Anniversary Towers. Maya magĩthiaga na mbere, icigo cia ũmbunge iria irarĩ na ithurano nini nĩ ikũheo mweke wa mwanya wa gũkinyĩrio wandĩkithio ũyũ matũũra-inĩ. Nayo register ya aikia a kura no ĩrathũrimwo nĩguo kuongerera andĩkithia a kura erũ na kweheria arĩa makuĩte. Na rĩu niĩ ngwĩra Gen Z maumĩre moe kura, haki yao makamĩonania harĩa irebe-inĩ, tondũ twaumĩra bara andũ nĩ maronire hatirĩ solution na andũ matirateithĩka rĩ. Tumĩre andũ mathi moe ibandĩ, haki yaku nĩ your future, your right. Ũndũ ũrĩa wa bata nĩ gũkorwo twĩna kura, haki yao ya ũtongoria thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ nĩ gũikia kura. Gĩthũi wa Wairimũ, Laikipia. Na riboti ya mwandĩki witũ Gĩthũi wa Irimũ nĩyo yatũtirĩra matemo ma mohoro thaa 5 amakĩra matemo ma gĩcikihanda thaa 6. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mío, loco. On fire, too easy. Casque mi vaya o cocaine. Sabi girl no they too like us. Everybody telling me to. You are my love. Come correct. It doesn't matter now. Make I got fine. Cause you love it and I come on it. Anaweza kulicheza sagaruba. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tũticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Ceceni hakuhĩ nawe. Wambateire maini, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Aikaria gatamayo, gũthiĩ mũtamayo, nginya gĩtamayo, gatũndũ, o nginya mĩtũndũ-inĩ. Othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Kuma rũciaro rwa Marũa. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. O kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutũkania. Inoro FM, ceceni yakwe. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ
nayo meri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wo tũginotana. Nawe tondu rwimbo rwiragwo rumaga na nda. Jumamothi mundu okagwo akiinagira kumomothi mwendwa nendarega kwaria nonge riria turi nawe tondu ni uramenya ma ni rwimbo rumanite na thutha thiini wa tabarira ya gucina na ni Wambui wa Githongo mwana wa muthamaki noneke handa mugwanja tuthi uguo nginya 10 hau akiri hohoro ri yurenda kuigua kari kutaigirira kagima tuigue na ngĩgĩkorwo ndũĩ maũndũ ma gũcina nĩ rwĩmbo pa na kanyamu mũndũ angĩkĩra mũhuko kũngĩhĩtio guo rĩ gaimagara na rũrũ wabateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM ceceni hakuhĩ nawe. Watongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa kĩmũrĩ kĩa Inooro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo kubarikiwa nayo mundu mũrathime nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa kĩmũrĩ kĩa Inooro na niĩ bwana wa Inooro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo mapema ndio best Inooro kuma rũciaro rwa Marua wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria ũkinya rũciaro rwa Facebook GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutũkania Inooro FM ceceni yakwe aikaria gakeu nginya mũkeu mũkĩndũ o nginya gĩkĩndũ othe nĩ mwaiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM ceceni hakuhĩ nawe. Satiro ndũtangaja gũkũ nĩ ceceni hakuhĩ nawe rĩu thaa 5 ya rũcinĩ hĩtũkĩtie ndagĩka 13 nĩ tũraigua wega mũno nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria gũkũ kwa Inooro ĩkana tiguo bwana ĩkana tiguo atĩrĩrĩ ndĩrero ngũgeithia mũno nĩ mũmbunge mũtumia wa kũrĩa gwĩtagwo Nyandarua mwene ndageithĩka mũmbunge mũtumia nĩ kuga mũmbunge mũtumia nĩ kuga atĩa nĩ kuga one ajira ngũgeithia mũno ta Faith wa Irimo Gĩtaũ ndĩ ndũgũ mũno na andũ acio atumia na rini kiri ona gũgĩtingĩgĩtuĩka no mũkĩmenane mũgũkĩmenanĩra kĩna atumia tũgũkĩmenanĩra kĩ mũgũkĩũrania kĩ amaitũ mũkũrania kĩ mũndũ ona tũngĩmenana rĩ nĩwe mwĩna ngondo no tũhĩtanie mũno ni no tũhiũhe kũmenana rĩu wega witũ na twahĩtania no tũhĩtanĩria kĩndaki oneho nĩ ngorota wĩ o hau kona ngauga ngĩrore kanyinyi ano kanyinyi rĩu mũmbunge mũtumia
akora gitawa Nyandarua County Faith Werimo Gitau amesema ni kusalimu asubuhi njema. Agaithirio andu akora gitawa Nyandarua County. Mesalimika Nyandarua. Bwana. Kule kwa waru. Kule kwa viazi bana. Ndio kwa viazi vitamu. Si vitamu. Ndio. Viazi mbatata. Mbatata ndio kiasi hiki cha nini? Ni cha waru. Waru ambaye hana magemi yo. Ndio kiazi mbatata. Ndio kule ni wakulima wale na maziwa na mboga na karoti. Ule kiurali atigana kio. Ole mewathaka. Atiriri. Okuerege. Oku. Daithano ina dakika 15. Akiriguo. Daithano ina dakika 15. Tugicoka okuerege. Kaunio ni kiega muno ciokera hau hariri hako muna kaiguri riu wikirire oritarito alo gitonanire turi agima tukiendana murayingisa gitonanire turi agima tukiendana gikwira nditera na kaigania gikwira bata wakwa ni kugia mucie ukijiro nawe taguo no kita ukijiro nawe taguo no kita nama ati tondu eno ti mukimo amata utahirie komu shokera hau tondu eno ti mukimo amata tondu eno ti mukimo amata utahirie komuna kaigo wa nyina na gitigane kiayuhire kwatiro rekio mundu eteithie na mito yakwa rekio mundu eteithio na mito yakwa tene mwana mundu tiga ona hau riri hau hariri utahirie kaigo na komwa nyina andu hakomuri ugedoni wa nyina sawa gicibao kingi haha gicibao giki gikoragwo gikiega muno ina gwatiriri wona mundu aturite atekubatithio ni kuonania ndari etikira kwirira ndigitura kuthaithaga twake mucie na cindano ya miaka 11 na cindano ya miaka 11 ya malaria atiriri giciba ukiucokere haria cindano ri uge ya malaria alo ya malaria iwana mundu aturite atekubatithio ni kuonania ndari etikira kwirira ndigitura kuthaithaga twake mucie na cindano ya miaka 11 na cindano ya miaka 11 thiini oringi ya malaria wana mundu aturite atekubatithio ni kuonania ndari etikira kwirira ndigitura
muciĩ na cindano ya marĩrie rĩmwe rĩ na cindano ya marĩrie rĩmwe rĩ thĩiniĩ gĩtondũ wendo ti mũkimo mata gũtahĩria komuna kaigũ wa nyina Utahiria komuna doni wa nyina Utahiria komuna doni wa nyina Ala Gĩtondũ wendo ti mũkimo mata Utahiria komuna doni wa nyina na gĩtinga nĩkĩaiyũhire kwatĩro Rekio mũndũ ateithie na mĩitũ yakwa ho Rekio mũndũ ateithie na mĩitũ yakwa ho tene Gathuri kau getagwo rĩrĩ Sami Kiambo Nĩũkoĩ na nĩkararũgama MCA kũrĩa Nachu Nachu kũrĩa Nachu Gĩgĩkũyũ nĩkararũgama njũĩ mũno kũndũ ngũmenya nĩkarenda gĩturwa oneho kĩa Nachu irio kĩrĩa tũngĩka rĩ no ihoya yetu maombi yetu maombi bana we nĩarandũkia oneho tũtwaranĩte woi wothane andũ arĩa bai ndũkĩreke rĩrĩ ona ihinda rĩa kuhĩrĩria rĩ ngathiĩ kũu na gakari rĩu rĩ niĩ ngĩaragia ndĩ ngari-inĩ ngĩarĩria andũ arĩa bai ũkĩmera mũndũ no kĩnanda andũ arĩa bai nĩ mwagaithĩka mũrĩega rĩngĩ gũkũ tũraina tũkauga kĩnanda master tiguo guo no we tũrenda na ndĩna rwĩmbo nyandĩkĩte rwake tiguo guo rũrainwo ta ũũ nĩ mbembe nĩ mũgumo ũrĩa ũtomaga naguo mũingĩ warĩa bai nĩguo mĩri yesu ũka Kaindare wale na mukaiga ni mwana ndare wale Kaindare wale na mukaiga ni geina ndare wale Ikaire tu kawajoi Kena ngovu anyandire kia inyangire mwagwitireria wanyitire njoero Kwihugura angano hetia maitho kaire tu torenda gukua anyitire njoero Kwihugura angano hetia maitho kaire tu torenda gukia guoko tundari Cio nyinuke nĩgũtukire no tukuno gĩtuma gũkinya nĩmĩrĩra tigana ngoro irĩ hamwe nekia guoko tundari kairĩtu narĩ ngĩinũke mũndũ nĩoragia ndambire gwĩtigĩra ndũgakorwo wĩhitie rĩa ĩhumbaga rũha rwa ng'ondu igũrũ na tondũ mbũgũ ciakwa ciarĩ o kĩnyamũguĩ waku ũtukũ ndaũcokirie na ũtukũ na tondũ mbũgũ ciakwa ciarĩ o kĩnyamũguĩ waku ũtukũ ndaũcokirie na ũtukũ na kĩaguoko njũgũna niĩ nyinũke nĩgũtukire na ũtukũ ndũgĩtuma gũkinya nĩmĩrĩra tigana ngoro irĩ hamwe ndekia guoko tundari kairĩtu narĩ ngĩinũke ala tathikĩrĩria haha ũka ndambire gwĩtigĩra ndũgakorwo wĩitie rĩa ĩhumbaga rũha rwa ng'ondu igũrũ na tondũ mbũgũ ciakwa ciarĩ o kĩnyamũguĩ waku ũtukũ ndaũcokirie na ũtukũ nakia guoko tundari niĩ nyinũke nĩgũtukire na ũtukũ ndũgĩtuma gũkinya nĩmĩrĩra tigana ngoro irĩ hamwe nĩkia guoko tundari kairĩtu narĩ ngĩinũke hau nĩ kuga harauga kĩirĩtu kana nĩ taraigua nĩ kairĩtu ti kĩirĩtu ndageria kũhathikĩrĩria
ngaremwo aroiga kĩirĩtu iwendo naguo nĩ bani wohanagia andũ na matiũgaine ta gĩkwa na mũkũngũgũ nditĩkĩra twendane ona korwo nĩ ndaiguaga thoni tondũ waimaga cukuru nditĩkĩra twendane ona korwo nĩ ndaiguaga thoni tondũ waimaga cukuru rekia guoko tundari ndianyinũke nĩ gũtukire no tu kũndũ gĩtumagwo Kenya nĩmĩrĩra tigana ngoro irĩ hamwe ndekia guoko tundari kairĩtu na rĩngĩ inũke ĩtĩkĩra nyinũke niĩ ndambire gwĩtigĩra wewe mwathani mightiest niĩ ndarora mĩaka yaku na mĩaka yakwa kairĩtu ndĩwarika rĩa tene tagatururu na wewe wa digital ngarigwo tũkwaria irĩkũ ndĩwarika rĩa tene tagatururu na wewe wa jenzi ngarigwo tũkwaria irĩkũ rekia guoko tundari ndiĩ nyinũke nĩ gũtukie no tu kũndũ gĩtumagwo Kenya nĩmĩrĩra tigana ngoro irĩ hamwe rekia guoko tundari kairĩtu na rĩngĩ ndageithio mũno nucio nĩ patron wa rĩrĩ chairman wa kĩama kĩa Jubilee Kĩrĩnyaga etagwo patron Mũrĩithi Kang'ara mũrĩithi wa Kang'ara anjĩra atĩrĩrĩ wabici cia kaunti ya Kĩrĩnyaga cia Jubilee cikahingũrwo mweri 30 ũyũ wetandatũ ni Dr. Fred Matiang'i hiyo itakuwa Tuesday next week bana itakuwa Tuesday next week na washoka kuiga atiriri tuko mbele pamoja ushire mudu wetu Dr. Mũrĩithi Kang'ara HSC OGW atiriri iwe ko tathukagirwo ngoga cia gĩbũrũri ta HSC OGW nĩkwambĩria gũthukĩrwo wendi ndatigia hanini ha 2027 ikiambĩrĩria rĩ ndahota kũheo OGW nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wakwa harĩ gwaka bũrũri alo tiguo na niĩ nĩ ũkwanjia kũnjĩta honorable bwana ageithio nũtio harĩ mũndũ wĩtagwo rĩrĩ MC Terry rĩ makoragwo na former speaker wĩtagwo Justin Muturi akoragwo mũteithĩrĩria wake nĩ njĩra ngũgeithie mũno na tũgeithanĩrie kũndũ gwĩtagwo atĩrĩrĩ kũndũ gwĩtagwo Kirie mbere bana nĩ ndakuona akethike sana na tũketherie wa mũthende nĩ baya si baya wa mũthende ni baya si baya kamũranĩte mũthende ko aya hiki gũthakara mahana riũa imeroragĩre taninga merirĩria oria korwo no matuke indo cia thakame kabanya ndĩkĩte mathai ya kũrĩithia no ningĩ ona mathakara marenda ũgĩ wagoguo arũme twĩkore twĩ handũ airũ tondũ wendo thikũ ici nĩ wakacimanĩ otarĩ mbũri ndaragia ciaka cikĩario ona mekĩre tũkuo twa cumĩcumĩ iniskati na tũmĩbuto very taiti gũtũma tũmerie mata makĩhĩtũka kĩrĩroragĩra niĩ ngarĩ ona maitho kura commercial kura mbeca ici cia mũrĩmi ũtaihũra gĩkũmbĩ icio iratũmahenererio na thikati na no ndĩrarega tako makĩenda ũteithio ona mathakare ũthaka ndũika gĩkũmbĩ irerutire na mũthuri ũrĩa warũaka mbeca ciake nyingĩ mũno arĩire ona mori aharaikĩirio nguo njanagĩtwo ngui mũndũ ũrũme ũtarĩ indo ndarĩ gwake
gathuri kau nĩ ũkoĩ ndokera gĩbunga kĩu niĩ gũtirĩ ũrirũ tondũ ndokera gĩbunga kĩu gathuri kau nĩ ũkoĩ karĩkũ getagwo gaceri ka rwaka ũka ũcio ti mũthee ũrĩa wendagia kĩgwa na nĩ gũthiĩ gũgahega nĩ ngũgacaria gatinda harĩa mũcana menyaga kũrĩa atũraga igwĩrĩgĩte kũmuona gatinda harĩa mũcana ndokera gĩbunga kĩu mbeca ici cia mũrimũ taihũra gĩkombe icio iratũmahenererio na thikati ona ndĩrarega ta ngoma kĩenda ũteithio ona mathakari othakando ikagĩkũmbĩ ĩrerutire na mũthuri ũrĩa wa rwaka mbeca ciake nyingĩ mũno harĩ irĩ ona mori aharaikĩirio nguo nja na gĩtwo ngui mũndũ rutia rĩrĩ ndĩrerutire na ũtarutia hau ndĩrerutire na mũthuri ũrĩa wa rwaka mbeca ciake nyingĩ mũno harĩ irĩ ona mori aharaikĩirio nguo nja na gĩtwo ngui nyĩmbo ingĩ itarĩ ndacigua nyĩmbo ndacigua ĩ ũhoro neneha wewe naigua hau ndirĩ ndarũigua rĩu ona mekĩre tũkuo twa cumbĩ miniskati na tũmĩbuto very tight gũtũma tũmerie mata makĩtũka kĩrĩroragĩra niĩ ngarĩ ona maitho no ageithio nĩ Jakubu ndamũgeithia arĩ harĩa ha matara one ndio nĩ arathamire kĩama aya nĩaigire tikagi nĩ aimire kĩa rĩrĩ nĩ aimire kĩa waipa arũgamaga na waipa rĩu ekũ ekwa wa marwa maraiga DAP nawe ekũgwa niĩ kaĩ tiniĩ ndoigai atĩrĩrĩ kũgwa nĩ ekwa tikia wa marwa marwa takiũĩyo gũkũ gĩkũyũ-inĩ wamũria araiga atĩrĩrĩ wamũria aiga atĩrĩrĩ wa marwa the 6 ũigai icio rĩ icio ciĩtagwo wishful thinking atĩ nĩ ũratanya na ndũgũkĩũrio nĩ gũtanya marwa the 6 irerirwo nĩ mbugua wa Elimbo Mindia njohi na hiki arĩa thaka thĩ no itikaga Doria kaka designer na njĩra nĩguo Ajũgũna na konani marekera mĩkonde ala ale irerirwo nĩ mbugua wa Elimbo Mindia njohi na hiki arĩa thaka thĩ no itikaga Doria kaka designer na njĩra nĩguo onake guka jathani araiga yeni akĩrĩ guo ona mekere tũkuo twa cumbĩ miniskati na tũmĩbuto very tight gũtũma tũmerie mata makĩtũka ĩrĩroragĩra niĩ ngarĩ ona maitho waigua hau bana niĩ nĩndacetire thimũ ngĩgwĩkĩrĩra mbici thikũ ici waũre kwĩraga ndĩrĩ mbici nĩ harĩa ndonire tũtingĩteithania nawe njaragia mangoro yakwa mandekenirio nĩwe njaragia mangoro yakwa mandekenirio nĩwe ĩraga nĩ minji ndĩroka gũkora ndĩrandonaga tũbica twĩga Facebook
Ithiwe wari higo na muka kweru nakonire kira ngoro nikiboeka muno nakonire kira ngoro niwaboire muno Ngai kuboeka nayo Hoi wathane Hoi Yesu Hallelujah Jaragia mata doneruta kombo Jaragia mata doneruta mundu komboine Kama kweli ogatene ndiri na wira waku Na ni oru kwendia muti utarate muithanwa Wanyita Auda hanyita muno Wanyita Wanyita Atiriri Eke tucokere onyite wega Ona ni hari thimo iugaga oro uguo Yetieni Ona ndio Eke tucokere onyite wega Okuo ringi Jaragia mata donerutaga mundu kombo-ini Ikaba kwiri ogatene ndiri na wira waku Na ni oru kwendia muti utarate muithanwa Oro yakwa ndiakwendire geria munyaka kungi Oro yakwa ndiakwendire geria munyaka kungi Oguo naguo Nderaga nĩ minji nĩronka gũkora Ndonaga tũbica twa Facebook-inĩ Harĩa ndonire tũtingĩteithania nawe Njaragia ngoro yakwa mandekenirio nĩwe Njaragia ngoro yakwa mandekenirio nĩwe Iruga nĩ nyingĩ Njaragia thĩna no andũ hallelujah Gane nyingĩ Njaragia thĩna no andũ hallelujah Gĩbakĩnanda ĩrĩa ĩmakĩtie nĩ ruga iria ciaragio nĩ andũ akwa Inooro Gĩbakĩnanda ĩrĩa ĩmakĩtie nĩ ruga ĩrĩa yaragio nĩ andũ akwa Inooro Waigua Yesu Waigua Njũgũna agĩciĩta thiomi Nĩkĩte research nginya mĩkawa-inĩ Njũgũna agĩciĩta thiomi Nĩkĩte research nginya mĩkawa-inĩ Ndũngĩtonya kahoteri-inĩ ũtoĩ ruga icio no ũnyuire soda Ndũngĩtonya kahoteri-inĩ ũtoĩ ruga icio no ũnyuire soda Atĩ waigua karanga chapo Gĩtheri mbira Sukuma sasare ta mandazi suru Mightiest Ni moja Tata ni vije Nesiolu Wathane Karanga chapo Gĩtheri mbira Sukuma sasare ta mandazi suru Bei ni moja Tata ni vije Nesiolu Gairia cia mĩkawa-inĩ Ũkĩigua kwerwo You guys Ũkĩigua kwerwo Matumbo sembe Nĩmo kamenya nĩ ngima ya mahu Atiriri Waina gĩbungo kĩu rĩ Na niĩ njĩtie tũirio No ngwĩtia ndĩ mũhiki Halo Oka Ũkĩigua kwerwo Matumbo sembe Nĩmo kamenya nĩ ngima ya mahu Na ningĩ waigua gĩkararambira Nĩmo kamenya nĩ kĩenyũ gĩa cabaci Wathane Ona ningĩ waigua leta tia ngasi Nĩmo kamenye yo nĩ biribiri Leta tia gas bwana Leta tia gas Hai horie Waigua kwerwo leta tia ngasi Nĩmo kamenye yo nĩ biribiri Waigua karanga chapo Gĩtheri mbira Sukuma sasare ta mandazi suru Bei ni moja Tata ni vije Icio nĩcio ruga iria cia mĩkawa-inĩ You guys Allah Are you gonna serve me githeri or not? Allah You guys These locals are so dirty Nginya metagia na gĩthũngũ Yeah You cannot guys
You guys, these locals are so dirty. Allah. Why is this guy in so dirty gumboots? Look at this. Oh. What is that? Is that Mara? Look at this. Oh. Bring me Mara. Is this Mara Miriot? Mwafane. Karanja wa Cairo. Karibu kaka kinyereri. Akinyere Carolina. Oka. Heka undu ndirona. Gatari kega. Ni okay. Ithako riu urathakio mane njuguna. Ala. Mwafane. Shesheni ne korogama. Ithako riu murathaka na njuguna. Mathaka nĩ egũthondeketheria kana ũkona gĩoka ririkanaga njũgũna. Allah Jokera. Kai, mwafana. Ithako rĩu mũrathaka na njũgũna. Mathaka nĩ egũgũthondekithĩria kana ũkona gĩoka ririkanaga njũgũna. Gwara na ithatũ na tuthu ya kamachoma. Aja, ugatiriri. Gwara na ithatũ na kanuthu ga tũmatumbo. Mwafane. Ithako rĩu mũrathaka na njũgũna. Mathaka nĩ egũgũthondekithĩria kana ĩkonago karirikanaga njũgũna. Gwara na ithatũ na kuota ya toma. Reke tũcokereria mũico tũ serious. Oka. Ithako rĩu mũrathaka na njũgũna. Mathaka nĩ egũgũthondekithĩria kana rĩkonago karirikanaga njũgũna. Gwara na ithatũ na nuthu ya tũmatumbo. Gwara na ithatũ kairĩtu ahoyo namba. Gwara na ithatũ kairĩtu atwarwo rumu. Gwara na ithatũ na wathondeka kamũndũ. Gwara na ithatũ wathondekithĩrio kana. Allah kuota ya tũmatumbo. Atiriri. Ona gĩbungo-inĩ gĩkĩ tũtiraina gwara na ithatũ, tũraina manyata ithatũ. Very good. Oka. Ithako rĩu mũrathaka na njũgũna. Mathaka nĩ egũgũthondekithĩria kana ĩkonago karirikanaga njũgũna. Gwara na ithatũ na kuota ya tũmatumbo. Manyata ithatũ. Manyata ithatũ kairĩtu ahoyo namba. Manyata ithatũ kairĩtu atwarwo rumu. Manyata ithatũ na wathondeka kamũndũ. Manyata ithatũ wathondekithĩrio kana. Allah. Okera. Hurry up. Jesu. Manyata ithatũ kairĩtu ahoyo namba. Manyata ithatũ kairĩtu atwarwo runji. Manyata ithatũ na wathondeka kamũndũ. Manyata ithatũ wathondekithĩrio kana. Kai mwafani. Allah. Hena kairĩtu kangĩ getagwo atĩrĩrĩ. Rosie rĩ. Kena birthday ũmũthĩ. Aya nĩ karaciarwo. Nĩ karaciarwo rĩngĩ. Karakinyia miaka ya kũhika. Ta Rosie amefikisha sasa. Rĩu nĩ akinyia miaka ya kũhika. Kĩmwĩre ahike. Aroiga tayari. Nĩ athiĩ ahike. Wega. Na karibu gaka kamũkinyĩre. Karibu gaka kamũkinyĩre. Oka. Gũtire gũnjĩraga weterere ũrĩkia cukuru gaka tũhikania ndiretĩkia. Maitho makwa kandido nĩ ũhiki ũranjĩtĩra nĩ ũrahika ndiretĩkia. Maitho makwa kandido nĩ ũhiki ũranjĩtĩra nĩ ũrahika. Gĩthiĩ ũhike. Gĩthiĩ ũhike. No honeymoon ũmenye tũgathiĩ nawe. Gĩthiĩ ũhike. Gĩthiĩ ũhike. Gĩthiĩ ũhike. No honeymoon ũmenye tũgathiĩ nawe.
mwende nianjĩraga nĩ muonagwo mwena njũgũna rĩ mũruhwa-inĩ ngakira gĩtũmi muonetwo mwena njũgũna ti ũru nĩ wathiomo ngakira gĩtũmi muonetwo mwena njũgũna ti ũru nĩ wathiomo thioike thioike no ane mundu mnyanto gathiĩ nawe thioike thioike no ane mundu mnyanto gathiĩ nawe Ajora Mburu ugeithike rucini rwega ari thaithano ina ndagika 45 guku rathikiriria ni kwa Inoro athandi tetigetie ndagika 15 Hajuguna irimu official ugeithike mundu gwitwo Margaret Magi ugeithike mundu gwitwo David Kamau ucio ni mundu gwitwo Wairo wa Moja Serious Limuru na mathie na mbere na guthirwo na kwenderio Cecilia Runo ugeithike muno mundu gwitwo Beatrice Owira ona mundu gwitwo Promise Peter Wangari I greet you back ona mundu gwitwo Wangari wa Thuku mundu gwitwo Kinyanjui Christine na mundu gwitwo Lucy ona nginyagia Innocent wa Nduthi Javine na mundu gwitwo Mary Muthama I greet you ugeithike mundu gwitwo Buda wa Mai ona nginyagia mundu gwitwo Mwangi wa Nyama ugeithike kuma Juja Farm Sam Mwasi wa Ngong I greet you back ona mundu gwitwo Prudent Karani good morning yangani ende dalelio ni mundu muge nikegetumaga mundu menore gitano ndari kindwa kamutiganiria atakumenya maiza matire moizo no ke wikore methagarura netio na mweno yoke igaitana ndumo ikaida thimana ngari yakwa Isai na nikuwa diganene no ya gutonya Kota kadale ya bizo bubeni Waja isi ya mukana rejira watare ya jambi Jamba ya moya Ale Wewe Kariboka inagwa tiriri Iwa kinanda ndikiumbani nati kwenda wakwa Keti niende mendaga niyo manyendaga Kinanda ndikiumbani Maveni maune maveni tege gwire kie mathira koguo ndire kiobani atiriri acha ti hau harakanwo ni hao makwendaga nio manyendaga ni aja au no harakanwo acha urerwa atiriri maveni iyo ni chau ungera kwirwo wega ungera kwirwo ni mumathirari era mundu iyo ni chau atiri chau chone chau muhiu chone chau muhiu ni chau ni maheri mahiu maheri matheri chone chau muhiu yake nanda ndikiombani nati kwenda niketi niende mendaga niyo manyendaga ndahu ke jambio kiuga ngore ndikiombani mutumia so akorone mugaige ko ewe na muthenyo mutaite tiogangwa nie jo ethina kwa na thina agwakwa na muthenyo mutaite tiogangwa nie jo ethina kwa na thina agwakwa Kona mundoro me mitego akiagathie atokuwa pepambagi yakeha Isemania na jogo na imitego akiagathie atokuwa pepambagi yakeharagiri agatiga indo cia nyumba gurite na thina agatiga ciana ciake iteithagia kunene agatiga indo cia nyumba gurite na thina agatiga ciana ciake iteithagia kunene Yetinahu kenyambio kiuga kuria ndikiombani tumia cio akorone mugaige ko wewe na muthenyo mutaitite ogakua nie jo ethina wakwa na thina agwakwa na muthenyo mutaitite ogakua nie jo ethina wakwa na thina agwakwa wewe ucio tago gatheo wa Jerry ndiamuonete urigite kuguru ni hao no raigua wega raigua wega ndiamuonire acunjuritio ndirauga atiriri ikari atia muthuri uyu itiguo ni araigua wega mwathane kwera ndi muneane moko-ini ma mwene munene mwathane jambe o nyenye
Iroka mbere yako Riu Nigathomia mukire ogwe hana Aya kaune ka mundu hurukite Nigio na muhoera tarikitie guthie Kende muhoere tata thiete Mwathane kafe wa njeri Nĩũrĩkĩtie kũgurara kũgũrũ gwake nĩkũrĩkĩtie gũcecerwo nĩ igero no rĩrĩ kĩmwamũ kĩrĩa ũtogwatarie Mwathane Maninda go deida señorita. Why? Ona koni umenete nukarege. Why? Nukai tu kiontange idetia señorita. Yeyo. Yetadone we vale wa kwa keringero. Yetadone we vale wa kwa keringero señorita. Señorita. Ikayo tangi wangu nyerere oketoka. Ikorore na maitha meri oketoka. Yeno ria wanyene tembere inyo tana henio. Yigite ona ngatho kendunyo kidia konge. Yigite ona ngatho kendunyo kidia konge señorita. My name is Senior Ryder. Allah? Yeah. My name is Senior Ryder. Yeah, call me nicely. How do you call me señorita? Mine is Senior Ryder. Why? What happened? Okay. Watigira wathukia kiongo na maheni. Watigira wathukia kiongo na maheni. Atiriri. Nona warikia kuina. Hale harikio señorita ri. Riu undigire. Jugio rĩa rĩtwa rĩu rĩagĩrĩirwo kugwo. Aya, tũthiĩ. Watigira wathukia kiongo na maheni. Watigira wathukia kiongo na maheni. Yene ciugo njega wahenagia atĩ wĩ wakwa. Yene ciugo njega wahenagia atĩ wĩ wakwa. Ingĩgagĩa wega nawe thiire señorita. Ingĩgagĩa wega nawe thiire señorita. Señorita. Monica Stella Jero. Allah. Ile ungwe kantia kanjagobile. Tiga kuona tande wangoma. Yekiane wendo unjagagetie. Yekiane wendo unjagagetie. Allah. Shokera hau. Ohau. Ohau. Ile ungwe kantia kanjagobile. Tiga kuona tande wangoma. Yekiane wendo unjagagetie. Yekiane wendo unjagagetie. Mwathane. Yesu Senior Ryder. Allah. Yendera rotete te kanitha ine. Toroga mere hiro ni ara ikantando. Yendera eta dikaria nonge. Nindago daida wendo kandige. Nindago daida wendo kandige. Iwana wandiga andikuma. Wanyo akengira dike mwege akendangi. Nigetha nguengo nyitete nyonyo. Nigetha nguengo nyitete. Wana wandiga andikuma. Wanyo agekombe kimwege akendangi. Nigetha nguengo nyitete. Nigetha nguengo. Aneho. Hede. Ugacoka na muciĩ.
Cokera hau. Njokera hau. Cokera gĩthunga kĩu. No gĩgĩcokera rĩ, ũgĩcokere wĩna mũciĩ. Wĩ mwena wa na mũciĩ. Ũga. Ona ndiga ndikuma. Ũnyuaga cuba kamwe gakĩndaki. Nĩgetha ngue ngũnyitĩte guoko. Nĩgetha ngue ngũnyitĩte guoko. Niĩ ndĩrathugunda ngohuge mbu. Ona waiga mbu nginya ndũmoke. Ndiĩtiga kuga nĩngwĩte nawe. Ndiĩtiga kuga nĩngwĩte nawe. Agaithio nĩ rĩrĩ. Nĩ mũtumia wĩtagwo wa mũbĩa. Wa mũbĩa. Anjĩra ngũgeithie mũno akoragwo kũrĩa gwĩtagwo Karanji. Karanji harĩa Limuru. Harĩa Limuru. Nĩ anjĩra ngũgeithie mũno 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 mũno. Na wageithio nĩ njamba ĩngĩ ĩtagwo Kive Munyui. Kive Munyui. Ameniambia nikusalimie. Anjĩra mena mũthuri wĩtagwo Ben wa Matinga. Wa Matinga. Me harĩ handũ hetagwo Keno. Keno. Bana marauga twarĩkia rĩ. Ĩmwe kwa ĩmwe nginya Keno. Sawa, chonjo. Tũkahutahutie kanyamũ kanyinyi. Nginya tũthiĩ tũhutie kanyamũ kanyinyi. Anjĩra ngũgeithie sana. Siguogu. Na wageithio nĩ athuri metagwo rĩrĩ. Luroma Logistics. Luroma Logistics. Bana. Makoragwo kwacio. Acio makoragwo kũrĩa gwĩtagwo Kamba. Kamba. Ciamani wa kũndũ kũu wĩtagwo Sam. Sawa. Na wageithio nĩ njamba yaku wĩtagwo Wachira. Sawa. Umesalimika? Sana. Wageithio nĩ mwandĩki witũ wa mohoro wĩtagwo Kim Jo. Kim Jo. Akoragwo kũrĩa gwĩtagwo Molo. Tiguoguo. Umemsalimu? Tiguoguo. Sawa. Inyonaga mũndũ mũkũrũ na mũtirima. Ndamenya nĩguo ngakũra ngamaka mũno. Inyonaga mũndũ mũkũrũ na mũtirima. Ndamenya nĩguo ngakũra ngamaka mũno. Ngai angĩkorwo nĩ wendi waku ngakũra. Kĩrĩa ndĩ nakĩo Ngai baba kĩrathime. Nĩgetha ona rĩrĩa ngakũra ngona gĩa kũrĩa. Nĩgetha ona rĩrĩa ngakũra ngona gĩa kũrĩa. Ala. Rĩu thikĩria gĩcibao kĩha. Oka. Magego mau wĩnamo nĩ magathira. Ũkageria kũrĩa gatheri na ndũkahota. Ĩkorĩa cia gĩtheri gĩkĩ kĩaumaga na wanoguo. Mbembe ici mũregire kũheithia nĩkĩ? Atĩ nĩ hĩu. Cyangĩkaurio nakĩ? Nĩnjĩkĩrĩrwo kamande. Magego mau wĩnamo nĩ magathira. Ũkageria kũrĩa gatheri na ndũkahota. Tũirĩtu tũrĩa tũnini tũrĩa tũcũa. Randy. Tũirĩtu tũrĩa tũnini tũrĩa tũcũa. Tũkageraga harĩ ũrĩ na ndũtwarĩrie. Ngai. No twĩrorera. Maitũ, Randy. Mwena huu, na ndu mwena. Kumagarie. I put you. Ũrĩtaga nginya tũirĩtu tũnini nyũkwa. Randy, Maitũ. Uka, kuja hapa nikuambia kitu moja. Wapana. Nĩ mũthenya wakĩire niĩ tũkĩendana nawe nĩ ũndũ wa biacara yakwa ĩrĩa ndarĩ nayo. Rĩu ũyũ ningĩ nĩ ũngĩ ũrenda tũtigane biacara ĩharĩte na ndũrenda kũiguithio. Kairĩtu ririkana tuonanĩire Gĩkomba njũkĩte kũgũra mĩtumba thiĩ ngendie thĩka. Ũrata wa mĩtumba gĩũka gĩtuĩka hendo naguo wendo gĩciara nyina na ithe wa maitũ. Wanyonaga Gĩkomba wona ũrĩa ndĩhumbĩte ũkona itarĩ niĩ nyandĩkĩte Njũgũna. Wanyonaga Gĩkomba na ndĩhumbĩte ũkona itarĩ niĩ mwene thigari-inĩ. Ĩrĩ gũkaya yarirwo
tene nome na mũndũrũme nĩwe ũĩ thĩna ĩrĩ gũkaya yarirwo tene nome na mũndũrũme nĩwe ũĩ Jona ikwenda gwakwa kũhikia bibi na matu iwendi wakwa gũkũrehera mwĩru ikwenda gwakwa kũhikia bibi na matu iwendi wakwa gũkũrehera mwĩru ala ikwenda gwakwa ni tikwenda gwakwa nĩ wageithio nĩ rĩrĩ nĩ mũtumia wĩtagwo nyina wa Waweru mũtumia ũcio rĩ andũ a Mũnyoro nĩ maigaga atĩ mũtumia mũtumia ũcio wĩtagwo nyina wa Waweru rĩ ndamũgeithia akoragwo kũrĩa gwĩtagwo Kandutura rĩ na harĩa rĩrĩ ũgũtonyera harĩa hetagwo Sariga unire hau rĩu ũtonyere hau within sub county ĩrĩa ĩtagwo Rongai mugage riganĩtie na rĩ na mathore metagwo mathore ucio nĩ nyina wa rĩrĩ nĩ nyina wa Waweru hau moja amesema usalimiwe sana ndiageithĩka sana atumia itũra rĩu mageithĩke mũno si ndio atumia Kandutura okuo rĩngĩ twambe tũigue matema nĩ tũigue maya tũgũthikĩrĩria nĩ mathaa thita twacokereria tũthikĩrĩrie twacokeria na gĩthaka kĩa mũico tiguo guo rĩu one ndio rĩu nĩ thaa thita cia mĩaraho good afternoon Mogene Motare Inoro FM Inoro Mĩaraho matemo ma mohoro thaa thita aikari itura ria Githogoro wadi-inĩ ya Karura gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Westlands gũkũ Nairobi maratara hathara kuma na mũtino wa mwaki gũcina indo cia ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ nĩ mwaki wĩrĩkanĩte ũcũngĩrĩirwo nĩ mũtuthũko wa mũtũngi wa gas ya kũruga kũrĩa rĩa aikari kũhoria rekori rĩkĩringa ihiga gũkũ ngari cia kũhoria mwaki kuma kaunti ya Kiambu na cia Frithia GSU cigũkinyĩte gũteithania na mũingĩ kũhoria mwaki ũcio. Mũrũgamĩrĩri wa wadi ĩno mbunge-inĩ ya kaunti ya Nairobi nĩwe Fio Kamauthu nĩorĩtie thirikari kũhetũkia waki wa ceceni ya ngari ya kũhoria mwaki mwena wa Gigiri gũteithia kũng'ethanĩra na mũtino ĩno rĩrĩa yeyumĩria. Sam Njuguna ena riboti ĩno makĩria. Nyũmba itanyihĩire igana rĩmwe na irahobanĩirio nĩ nĩnĩmbe cia mwaki na indo cia mũigana ũtoĩkaine irathũkangio itũra-inĩ rĩa Githogoro wodi-inĩ ya Karura gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Westlands gũkũ Nairobi. Village, watoto, wamama, wanaume wanalia huku, wanaanzia wapi? And then una expect mtu akikuja hapa tuchague. Nĩ mwaki ũrekuĩrwo gũkorwo ũracũngĩrĩirio nĩ mũtuthũko wa mũtũngi wa gas na gũcoka gũtamba ũgĩakĩrĩrio nĩ hinya wa thitima. Clinton Lundu, pia mimi nimechomekewa, nimekuwa job, nimepigiwa simu tu njoo kaangalie, napata kila kitu chini. There is nothing I have saved. Na government ya Kenya ya Ruto jaribu kutusaidia sisi wenye tumechomekewa at least. Because tutaanzia wapi? Hatuna kujua. I have saved nothing, totally nothing. Nimetoka kazi. Hii nguo niko nayo kwa mwili ndo niko nayo hivyo. Sina chochote. Kwa majina ni John Ngacha, mkaji hapa Githogoro. Ningesema ni asante sana kwa watu wa Kiambu ambao wametuletea fire brigade, wametusaidia. Jambo lingine ni kwa wananchi. Kila wakati janga la moto linapotokea, naomba wananchi msikuwe mnasimama tu hivi, ila mnaingia ndani yake. Tunajaribu kupoesha hii moto kabla ipatika. Kazi tu ni video hizi tusaidia na tuwafaa kuokoa vitu za watu. Aikari mwena ũyũ magĩcakaya kumana na gwĩkururia kwa rũhonge rwa thima mwaki kuma kaunti ya Nairobi, kuona ngari cia kũhoria mwaki kuma kaunti-inĩ ya Kiambu hamwe na ngari iria maabitha a borithi mahũthagĩra gũikia maĩ ma kũraraka nĩcio irateithĩrĩirie kũhoria mwaki ũcio. Pia tunashukuru sana wametuletea maji, lakini maji ya kwanza wametuletea ikuwa kali, tumelia macho. I think ikuwa ya maandamano jana lakini tu kutokea, lakini tunashukuru bado. Urona mwaki yumire mwaki wa mama munene utire na ngari ya mwaki ngai ukire na mwaki na maĩ tunini yaikeria yacoka yathi urona ngatu mwaki ukarete riu mwaki umite na nyumba emo riu ukona mwaki yukire na guo mwaki withire ukithi na mbere indo cionde ni ciete utire mundu wena kindu wanakuja wakati watu wa Kiambu wamekuja na wamezima moto. Vingine imetuudhi nikwambie, hebu angalia hizo gari hizi ni za maandamano na wamekuja na maji yenye iko na tear gas ya jana yenye iko na tear gas, hata ukienda hapo watu wanajikuna. MCA wa wodi ya Karura nĩwe Fio akĩranĩra thirikari ya Nairobi nĩ gũteithĩrĩria bamĩrĩ icio gũcokereria
miturire yao. Ni kuuliza county ya Nairobi ambapo mimi nahudumu kwamba we have to operationalize Gigiri Fire Station kwa sababu akiwa magari ilitoka Gigiri mambo ingekuwa rahisi. Handu-inĩ ha Inoro FM kuma Githogoro Westlands gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Thirikari nĩ ĩrutĩte mũkana mũhiũ wa gũthitanga mũndũ rothe kũnyitana akĩendia ndawa cia kũrebia gũkũ bũrũri-inĩ. Rũheanĩtwo nĩ mwandĩki mũkũrũ ministry-inĩ ya ũgitĩri nĩwe Raymond Omolo ũrĩa warĩtie arĩ mwena wa Mombasa hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mwezi wa kũrũa na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, ta ũrĩa mwandĩki witũ Francis Mande nake aratarĩria. Akĩaria hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mũthĩ wa kũhũrana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia mambura marĩa mahanĩkĩte kaunti-inĩ ya Mombasa, mwandĩki mũnene ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ nĩwe Raymond Omolo oigĩte thirikari nĩ yambĩkĩte mĩtaratara ya kũng'ethanĩra na ndawa cia kũrebia gũkũ bũrũri-inĩ. We have strengthened the multi-agency collaboration among security and enforcement agencies, enhanced intelligence-led operations, intensified surveillance along our borders and entry points, and increased efforts to dismantle these criminal networks that are involved in trafficking and distribution of illicit drugs. Omolo agĩthiĩ na mbere na kuga endia na arĩa othe makoretwo magĩkuruhania na ũthondeki wa ndawa ici nĩ mekũhakwo moko nĩ thirikari. We will continue pursuing the traffickers, their financiers, the manufacturers, distributors, and those who profit from the misery and suffering caused by drugs. We will not have a haven for drug traffickers and their collaborators. Ũyũ nake nĩ gavana wa kaunti ya Mombasa nĩwe Abdul Samad Sharif Nasir akiuga gĩtũmi kĩa mbeũ njĩthĩ ingĩ gwĩkora hatĩka-inĩ ya ndawa ici nĩ gũkorwo nĩ ironeka na ihenya. La kushangaza zaidi, hawa vijana wenyewe wamesema 23.8% of them are saying that the reason is because these drugs are easily accessible and available. When I talk about drug, namaanisha ile ambayo kwamba sasa ni level ya accessibility to mogoka, accessibility to bank. If we are able to curb this pale mapema, tutaweza kuzuia hawa watoto kuingia katika madhara makubwa zaidi. Huyu nake ni afisa munene wa rũhonge rwa kũhũrana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia gũkũ bũrũri-inĩ rwa Nakada nĩwe Anthony Omerikwa. The challenge before us is complex, but it is not insurmountable. By working together, guided by evidence and inspired by innovation, we can protect our young people, strengthen our communities, and secure a healthier future for our nation. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Rĩu amũkĩra mohoro maya na mangĩ maingĩ cikĩhanda mĩaraho ya thaa mũgwanja, niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mío, loco. On fire, too easy. Casque vibaya uko kwenye. Sabi girl no they too like to. Zimeshika wa. Everybody telling me to. You are my love. Come correct. It doesn't matter in how me can you get fine, can you love it and I come on it. Anaweza kulicheza sagaruba. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tutishagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Wabateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Nawe tondu rwimbo rwiragwo rumaga na nda. Jumamothi mundu okagwo akĩinagira kumomothi mwendwa nendarega kwaria nonge rĩrĩa tũrĩ nawe tondu nĩ ũramenya ma nĩ rwimbo rumanĩte na thutha thĩinĩ wa tabarĩra ya gũcina na nĩ Wambui wa Gĩthongo mwana wa mũthamaki noneke handa mũgwanja tũthiĩ ũguo nginya 10 hau akĩrĩ hohoro rĩ yũrenda kũigua karĩ kũtaigĩrĩra kagima tũigue
na angĩgĩkorwo nĩ wĩ maũndũ ma gũcina nĩ rwĩmbo pa na kanyamu mũndũ angĩkĩra mũhuko kũngĩhĩtia ũguo rĩ gaimagara na rũrũ wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM ceceni hakuhĩ nawe Uri muiretu kana mutumia wa gatagati-inĩ ka mĩaka 15 nginya mĩaka 49 thikĩrĩria angĩkorwo nonete ũgarũrũku wa hi na hi kahinda-inĩ gaku ka mweri ta kura makĩria kũigua ruo makĩria kana kwaga kwamũkĩra kahinda gaku ka mweri na nduohete nda ndũkahũthĩrĩrie ũndũ ũyũ nĩ amu ti mogarũrũku mothe ma kawaida rĩmwe mogarũrũku maya no makorwo marĩ kĩonereria gĩa thĩna ũrethegia wĩgiĩ ũgima waku wa mwĩrĩ ndũgakire hũra thimũ namba 0800721642 ugie na mweke wa kwamũkĩra ũteithio kũgerera Nia Health Link ũtungata ũyũ nĩ wa free na ndũrahũthĩra airtime o rĩngĩ hũra namba ĩno hatarĩ marĩhi 0800721642 Nia Health Link Professionals me haha nĩ ũndũ waku Nima maisha maya nĩ maritu na no nginya wigananie mathabu ma mbeca ciaku no tigĩrĩre atĩ mathabu mau nĩ maingĩrana ningĩ no nginya ũtwarithie mũtũrĩre na mbere ona thengia ya mathĩna maingĩ amu to biacara ũrahũra no nĩ mũtũrĩre waku ũrathondeka ikinya gwa ikinya rita rĩrĩ ũrabatara mũrata wa ma nĩguo faulu mũtũrĩre-inĩ waku gũtũmana kwamũkĩra mbeca ũtarĩ na stress ũheo ngombo cia biacara cia raithi no save mbeca ciaku handũ hagitĩre Faulu Bank tufaulu leo SMS kiugo faulu kuri 22506 Utonga wa bũrũri wa Kenya nĩ ũtwaragwo na njĩra nene mũno nĩ atwarithia a nduthi. Ĩĩ nĩ ũĩ atĩ nduthi yaku ĩbataraga ũiro mwega ũrĩa wĩikaraga ũgĩthambagia engine na ũgakũhũthĩria namba ya maita marĩa ũthiaga gwĩka service. Ĩĩ nĩ ũiguĩte ciĩgiĩ Shell Advance AX7. Shell Advance AX7 nĩ ũiro mwega wa nduthi. Kũmenya ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ewa togori irie Musa no haha kanitha-inĩ wa kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo kubarikiwa nayo Mundu mũrathime nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa kĩmũrĩ kĩa Inoro na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo mapema ndio best Inoro kuma rũciaro rwa Marua wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria ũkinya rũciaro rwa Facebook GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. tutirathutũkania Inoro FM ceceni yakwe wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe aikari a Gatamayo gũthiĩ Mũtamayo nginya Gĩtamayo Gatundu o nginya Mĩtũndũ-inĩ othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe nawe tondu rwimbo rwiragwo rumaga na nda Jumamothi mũndũ okagwo akĩinagĩra kuma ũmũthĩ mwendwa nĩ ndarega
kwaria nonge riria turi nawe tondu ni uramenya ma ni rwimbo rumanite na thutha thiini wa tabarira ya gucina na ni Wambui wa Githongo mwana wa muthamaki noneke handa mugwanja tuthi uguo nginya 10 hau akiri hohoro ri yurenda kuigua kari kutaigirira kagima tuigue na ngigikorwo ndwi maundu ma gucina ni rwimbo pa na kanyamu mundu angikira muhuko kungihitio guo ri gaimagara na ruru Rĩu thaa thita ya mĩaraho ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 14 gũkũ nakuo ũthikĩrĩirie na ũcagũrĩte nĩ ceceni hakuhĩ nawe tũraigua wega mũno nĩ gũkorwo twĩ hamwe mũndũ gwĩtwo Florence Flozi na mũndũ gwĩtwo Flozi wa Irimo mũndũ gwĩtwo Mbui Wangari Queen Tabs Moas Monica Thuo Stella Njeru mũndũ gwĩtwo Ani Anis na Baraka Mwai Promise Peter Wangari Mwangi wa Magoshi arĩ gatagatĩ ka andũ arĩa ndĩratũngana nao harĩa mũtambo-inĩ wa Njuguna wa Irimo Official thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo Facebook atĩrĩ Tony Ucionjo atĩ maroiga atĩa rũgongo rũu nĩ mũndũ ũretwo rĩrĩ Lucy Ikonya kũrĩa rĩa vai na area icio nĩkuo cirĩ andũ metagwo Ikonya ndĩ maiguaga o area ĩyo tu ndamũgeithia Lucy Ikonya aranjũria kana tũgũthiĩ Ringaci ũmũthĩ tũtirĩ kũu atĩrĩrĩ tũtingĩthiĩ kuo ũmũthĩ twĩ Nyaikuru tondu tanjũrie kĩrĩa gĩkũgiria rĩu niĩ mwene rĩu thiĩ kuo tondu hĩndĩ ndarĩ kuo rĩ ndakĩrĩ kĩndũ agĩgũngũrĩire ndatindire ndĩkonotete mũndũ warĩ na mahĩtia nĩ Carolina ena mehia manene gũkĩra andũ acio hena mũthuri ũretwo rĩrĩ Pinches Machwani Pinches Machwani aiga atĩrĩrĩ yagĩthirio baba wa Patrick Gitau akiwa Kabati wa Ikũmbĩ kũu nĩkuo kwao mũciĩ Kabati wa Ikũmbĩ na brother yake Christopher Ndung'u bwana Pinches na rĩu rĩ ndaririkana rĩrĩ he handũ hetagwo Gĩkabũ na Buti aca hau nĩ ha Gĩkabũ na Buti rĩ handũ hariganĩtie na handũ hangĩ hetagwo Kĩawaroga katakĩrĩ handũ ngũkĩmenya mũno rĩu nĩ harĩ Gĩkabũ na Buti na hau na hau Kĩawaroga no harĩ itũra rĩngĩ rĩtagwo Mũna Gĩkabũ na Buti rĩu rĩ he handũ ndaceretio nĩ Carolina ha mũndũ wĩtagwo Kissinger rĩ arugaga mĩtwe na thubu na thubu rĩu rĩ ũndũ ũrĩa wamakirie nĩ rĩrĩ no ngĩenda kũmenya mũhiki nĩ ũgwati arĩa mũtwe mũhiki ũrarĩa kamũtwe Carolina nĩ ũgwati rĩu rĩ niĩ ngĩona tũthambutha twai twega mũno hau ha Kissinger ngĩtia tũtũ twĩrĩ ũndũ wa Ngai ndarũma rĩ nĩ warĩa thambutha ĩrugĩtwo na ihũngũ thambutha ihũngũ thambutha ĩrugĩtwo na indo cia magũrũ na nyama cia magũrũ nyama ĩgatinangio wega ĩgabokerwo thambutha ndetera ndona iria kũndũ kũu hau nĩ ha hetagwo rĩrĩ hetagwo Kĩawaroga horĩa hetagwo atĩa exactly nona kwa macio nungari ni hau mariganĩtie hau erio hau mbere hetagwo Mũna exactly ndiho area ene Mũna twathiĩte Kĩawaroga twathiĩte Mũna primary Mũna primary area Kĩawaroga rĩ Mũna nĩ hau mbere nĩkuo Carolina athomagĩra Carolina athomagĩra Mũna twathiĩte kũgĩra rĩ twagĩrĩte Stakabadhi cia Carolina rĩu niĩ ngĩigua ndahũta ngĩmwĩra atĩrĩ rĩu haha itũra rĩrĩ no macani ndĩrona rĩ nĩ ha mũndũ angĩrũma kĩndũ ũka ndũkahũte rĩngĩ ndĩho kũrĩa gwa Kissinger mũthenya ũcio ndũkariganĩra mwetagwo nĩ mũcingo twarũgamire tũkĩrora harĩa haratoga ngĩmwĩra atĩrĩ nona harĩa haratoga harĩa no tũteithĩkĩre tũgĩgĩthiĩ ithuĩ twarũmagĩrĩra ndogo twathiĩ tũingĩrire
Mundu ucio endagia thambutha ya nyama ya kuguru. Eni. Nyama keretwo nona ukere. Na yagire thambutha yagire kuma 140. No enderio thambutha teo ciringi 20 kweli. Ndori wa maka. No ndukire wale, no wale ngi. By the ndamigurie. Cia pesa cigana? 20 bob ya. 20. No ni hari atari njega. Yadirikanirie riri. Yadirikanirie Githurai. Githurai nakuo ni ndite ngi ibokeretwo Githeri. Uru hari athabu. Agatoine. Ya Githeri ndie ndaria. Ni ndite? No ya kamande ni ndite. Rwari ina kamande thiini. Nagade ngui. Nimekira nginya kamande ya kamande ihana tari gitoero mutigetie hani mure thambutha cia thukuma igakerwo wega igabokerwo nimukuria okua ringi Ndiona wina uhoro yakuria atiriri ninguhete uhoro wa kiama kia Jubilee Kirinyaga na nikio ndirarugama nakio ni kwanja ni ndi Jubilee aya arugama na Jubilee yo ndeto nene ha mwathani ni akuona kanire na reke ngwire ngai atemete njira meherete othe makandiganio atiriri kiama kia Jubilee kuria Kirinyaga nigikahingura wabici njeru mweri 30 yo ni Tuesday next week. Habari ndinayo ofisi yakahingurwo ni Dr. Fred Matiang'i Okengo Matiang'i the 6th Director the 6th yeah one hu chairman wa kiama kia Jubilee Kirinyaga wetagwo Muriithi wa Kang'ana ndagitari ri ni anjira ngimenyithie andu aria metikitie kana metikanitie na kioneki gia kiama kiriku kiama kia Jubilee ndi umwe one hu riu kiri umwe wao tiguo geithika ngeicia muthuri wetagwo Waweru wa Geithika sana Waweru ri kamande Naironi ka Girini Mwitemania Ndegu Wairimu wa uria Gari endagia sirio kuria gitwa Limuru wetagwo Umoja Serious Limuru na andu hau ndwenda kundwara ndimenyaga wi ni gugutwara is a good man waja ni umuthi turaima ha turugamire hau ndorete bareo as uthondekerwo kamande itiguo ndirathie na ndakwira ndirathie nako one hu ndirathie nako okuo ringi muria gakunia kega ningukua gathukiirwo tuindo gathukiirwo tuindo ahutie o handu agatigirira o handu ni ahutie akahutie kanyamu kanini na uthondekerwo ngima iria yariri horie tiguo riu ngima ya horie murugana ki ngima ya horie muruga ngima murugana ki ni wale ngima murenda niriko ihuthagia wira taki tondu ngima ĩyo ri ũhutithagia thubu no waikia kanua nĩ gwĩtwara ndũtanukaga no atirĩ twarie rĩu ũrĩa andũ maragia we mwene ri haya kamutu ga kilo 1 gakonyore kilo 1 hatirĩ wĩra kilo no ahũthia mũno mũthuri ndũkĩhũthĩtie biũ kana mbemwe gakonyore wega nĩ ũgũgathakia ukahutire giugo murenda-ini ucio kwanja wathukie muno kiuga kana mbemwe kilo 1 uhuthitie niki urahuthio muthuri ingiuka gwaku ingigacera gwaku umenye uraruga kilo 1 manga ndukahe ni matuthi njui wi mukari na by the way mande ndirabata gicagi mande ndirathie kuria Luanda Bungoma Vihiga aya Vihiga ri hindi gidathiete kuo ri ndathire ngikora gatunda karia getagwo riri getagwo patch kariri kari mbegu nyingi thiini getagwo tagete na Gikuyu na gekaritwo kega Gikuyu bera kabera ri ndakorire ku Vihiga ne kahuti ne gatunda ga githaka gakura githaka-ini kuu mibera kuu ri nio kaiyabaga guku
Ucio no adizira. Tuirigaga na mibera. Mibera. Mimisi. Twathiĩte rĩrĩ atĩ nĩ tũrathiĩ kuona ihiga rĩrĩa rĩrĩraga na nĩ wana atĩ the crying stones of Vihiga ona the crying stones twathiĩ na hau rĩ rĩu tũgĩthiĩ rĩu hau ihiga-inĩ rĩu rĩ tũgĩthiĩ tũkĩambia rĩu kuona ngiri kũu rĩ mĩbera nawe ngai andũ makarĩa mabera mau na ndũragio nĩ mũndũ gũtua ndũrĩ mũndũ ũkĩgũmathũka nĩ rũgiri ũgũkĩũrio nũgũ kware na nĩ tũrĩ ambata nawe rũgongo rũu nĩ ndĩrambata Monday thiĩ kũu nyambe njĩrĩ ahikia kũu horie bwana horie mũviki horie ndĩrambata na kũu Monday ndĩna nĩ losite my uncle na my cousin no aya eri nĩ mutino matihurũkĩte hamwe my cousin no arambĩte gũthiĩ mũthee arona ndekũmĩrĩria amuma thutha kware pole mathiko nĩ machuzie koguo nĩ ngai magũkũ Monday pole atua gũthiĩ ũgĩtongorio thank you sana okwĩrĩngĩ tũrike kuo kana ũkwamba kũmainĩra rwĩmbo rũmwe acio nĩ tũkũina harĩa ndĩona no ũkĩmainĩra rũmwe rwa gĩkwanyu nĩ tũkũina mũndũ mũlosi amenaba na botaya ngerera ngoro kamaneti unjĩre kana rĩ ũndũ ũiguaga tũkĩaria kana vaneti na kũnie nĩ njoĩ na gĩkũĩ-inĩ kwĩrĩrwo ti kũneo ĩtaririkana tũkĩmenyana nawe twakĩtua thoni nĩ kĩmiri matoro na twaraingĩ nginya ona avukene ũkĩnyunĩra rithongĩthũka kĩongo ndĩtia mũico tũgacemania Mĩrũ mwaka mũrĩa rĩngĩ mũtigania Mĩrũ na ndĩ mwĩthambĩte ndoro ya gũthinga na ndiganĩrwo kana nĩ ndenda kuona ariganĩrwo biũ tũkĩaria na thimũ njiguaga wega kũiyũrĩrĩrwo nginya ngaigua gũcũnga nĩ ciugo njega ũheaga cia wendo no ndakwĩra ũke mũgoka mũrĩerĩ ndĩtia mũico tũgacemania Mĩrũ mwaka mũrĩa rĩngĩ mũtigania Mĩrũ na ndĩ mwĩthambĩte ndoro ya gũthinga na ndiganĩrwo kana nĩ ndenda kuona ndũraga na iyoru rĩa mũndũ wakwa tatiana nyonaga thitarĩ igĩrĩ maniĩ nĩtĩkagia ndaririkana wendo ũrĩa wanyonagia maĩcui coke meciria na thutha kũrĩa twarutanire kaĩ waingĩririe ũtangaria ndithũrũ ndũrage ngũsukuma gatĩ nĩgetha rurume nĩwagũwagũire na nĩguo warĩro wanyonagia wendo mũingĩ ngaigua ta ingĩgũrũka kana tatiana ndũrĩa nini tũgĩthoma twĩkĩrathi gĩa kanana ũrĩ na kũingĩrĩte wanjĩraga ĩrabi na nĩ tondũ ndioĩwe ngakũrora ta kagege maniĩ ndiĩtĩkagia kaĩ waingĩririe ũtangaria ndithũrũ ndũrage ngũsukuma atĩ nĩgetha rurume nĩwagũwagũire na nĩguo warĩro wanyonagia wendo mũingĩ ngaigua ta ingĩgũrũka nĩkomerĩkũ ĩno ya gĩkũingĩrire tondũ gwatigua watarie nĩwagũwagũire wagĩthogothaga nĩ kĩmenyaga nĩ ũkandiga ũĩ wega ndioĩ wendo we nĩwe wanyonire kaĩ waingĩririe ũtangaria ndithũrũ ndũrage ngũsukuma gatĩ nĩgetha rurume nĩwagũwagũire na nĩguo warĩro wanyonagia wendo mũingĩ ngaigua ta ingĩgũrũka
tũire nake gũtirĩ kirĩte nĩngĩ korwo nĩ wakirĩrĩirie nĩ mũngĩakire manene kandu karĩa mbeũ noko ngoragia nĩkĩ ngũhanda mũthuri gwa ritaire mbeca ciothe cia ritaya mũkĩrĩa ciothe Mombasa mũcoke muge mũteithio nyũgũna igai kũgia rĩake gũtirĩ othire gũkena ala igai kũgia rĩake gũtirĩ othire gũkena mũtumia kĩaga ũgĩ mũciĩ wake no nginya we ala mũtumia gũthakara nĩkĩo kĩa mũthuriwe agacuĩrĩ kega nĩkĩo kĩa mũthuriwe gũikara kanyũmba kega nĩkĩo kĩa mũthuriwe ala mũthuri gũthiĩ magũrũ nĩkĩo kĩa mũtumia mũramũro mũthuri gũthiĩ magũrũ nĩkĩo kĩa mũtumia mũthuri kũnunga iratũ nĩkĩo kĩa mũtumia ala mũthuri kũnunga iratũ nĩkĩo kĩa mũtumia mũthuri kũnunga thithino nĩkĩo kĩa mũtumia Kai haha nĩho horo ũkorwo ũkirĩte oka mũtumia kũgĩa mahatha nĩkĩo kĩa mũthuriwe mũtumia kũgĩa mahatha nĩkĩo kĩa mũthuriwe Macio nĩ maveni ala macio nĩ maveni uchole chao muhiu chole chao awetheke mũno mũndũ gwĩtwo Stevon Babake Lionel mũndũ gwĩtwo Devi wa Subuku Florence Flozi awetheke mũno mũndũ gwĩtwo Abui wa Wangari Queen Tabs Mwas Monica Thuo Stella Njero na mũndũ gwĩtwo Sally Jonte mũndũ wĩtagwo Rahab Ng'ang'a Mwangi wa Nyama agaithĩke mũno Daniel Mwaura Jessica Wairimo ona mũndũ wĩtagwo Mũikia wa Wanjiru Masi Wanja Kate Wairimo Lea wa Mwai Florence Murunyu ona mũndũ gwĩtwo Sheri Gikera Papaya Pashi mũndũ gwĩtwo Kirika wa Mambo mũndũ gwĩtwo Munene John ona nginyagia mũndũ wĩtagwo PK wa Mso usalimike sana na mũndũ gwĩtwo It's Jonte Samuel X Samuel I greet you back Allah mwalimu umwanjilani ni mwenda mwalimu umwanjilani ni mwenda ni mwana abetu kitenge iwetmo ni mwana abetu kitenge iwetmo nikola siya misi musambingu mienako nikola siya misi musambingu mienako Landu la sivekea Navanie ne landu la sivekea Na kongela dola to vekea Na kongela dola to vekea Navanie ne la me wani vekea Navanie ne la me wani vekea Na kongela dola to mauta vevaka Na kongela dola to mauta vevaka
ala masawe nuka wibidele kala kasela wesela ukungie nange kutesa niwe moyo ukungie nange kutesa niwe moyo kwenda muno mwitwa musambi kwenda muno mwitwa musambi kwenda muno Yongire na mundo wetu akaiseri Mbesa si yongire na mundo wetu akaiseri Getia mbesa si yake arata Getia mbesa si yake arata Mbesa itano ka arata kainde mwere Mbesa itano ka arata kainde mwere Polisia kora nagio na mutumia Polisia kora nagio na mutumia Siokire guthukia ciombe cia Ngai Siokire guthukia ciombe cia Ngai Njogo nathiaga ugwa-inĩ kũragũrĩrwo Njogo nathiaga ugwa-inĩ kũragũrĩrwo Agetio mbeca na ngũkũ akĩragũrĩrwo Agetio mbeca na ngũkũ akĩragũrĩrwo Agacoka kerwo ainũke nĩekuona mbeca Agacoka kerwo ainũke nĩekuona mbeca Ciokire gũthũkia ciombe cia Ngai Ciokire gũthũkia ciombe cia Ngai Takinjĩre wega waciokire rĩku Takinjĩre wega waciokire rĩku Wana waciona arata na mane ũru Wana waciaga arata na mane ũru Nĩ ciake ciokire gũthũkia thĩ Nĩ ciake ciokire gũthũkia thĩ Wathiĩ Mũrang'a mbeca wathiĩ Kiambu mbeca ciana tũmaingĩ mamenane Mbeca ciana tũmaingĩ mamenane Arangorire mburo titũrainũkania Aranjĩra nĩ araigua guoya tũinũkanie Aranjĩra nĩ araigua guoya tũinũkanie Wangari ndirĩ ũndũ ndĩmwĩrĩte Ona Njũgũna nĩ mũira wakwa Ĩnĩ amunio ĩniĩ ndiaragia nongĩ Ĩnĩ amunio ĩniĩ ndiaragia nongĩ Nyau ititwaranaga na mbea Ndire nau na Njũgũna ti mbea Ndire nyau na Karori na ti mbea Ithuĩ tũrĩ ndũ icio nĩ nyamũ cia gĩthaka Ithuĩ tũrĩ ndũ icio nĩ nyamũ cia gĩthaka Wangari ndirĩ ũndũ ndĩmwĩrĩte Reke njũne maikio no wĩtĩkie Reke njũne maikio no wĩrĩkie Ĩkwaria manie ndiaragia nongĩ Ekwaria manie ndiaragia nongĩ Oka Rĩu nĩndakatiga tondũ wathiĩ Twarĩkanĩire nawe njũke tuonane Kĩrĩko gitũ nawe kĩarĩ gĩtheru Na nĩkĩo ndakatiga gũthiĩ rũgama Matatũ cia gwitũ tondũ ithiaga tene Ngari cia gwitũ nacio ikũraga tene Akorwo ndũkwaria na niĩ njĩra nyinũke
moto cia gwitũ tondũ ithiaga tene, tukutuku cia gwitũ tondũ ithiraga tene, akorwo ndũkwaria na niĩ njĩra nyinũke. Aciari akuani njũkĩte tuonane kiugĩrwo mũnene yũrũ ta mũci kana ta mũrogi we ndorĩ thĩna irĩaga na mbugi ona kũrĩ ũgwati no twenanire irĩaga na mbugi ona kũrĩ ũgwati no twenanire. Rĩmwe ndarutirwo kĩaga-inĩ kĩa ngũkũ araweani tokaga ngeitha iria mbuya igirwo ngirĩo na ihenya ũgĩkora nĩ niĩ ũgĩkĩhĩmbĩria mbembe ũkĩrĩra ũkĩmera na iyũ matigakũragĩre kĩndũ waku ũkĩmera na iyũ matigakũragĩre kĩndũ waku. Ndagĩtarĩ ndethondekaga onake mũndũ mũgo nderagũragĩra na ningĩ mũthirũri ndethiũrũraga ĩno thĩ ya mũndũ na nĩ ya Ngai ĩno thĩ ya mũndũ na nĩ ya Ngai. Watũrumaga mũno caiti koroga-inĩ hĩndĩ ĩrĩa warutaga nduka-inĩ thoguo matwĩraga ũkagũra mambe na mĩgũnda atwekanĩke gwaku twĩkandacie moko atwekanĩke gwaku twĩkandacie moko. Baba wanyu nĩkũirio kĩaria nduka kaĩ waiywo gĩthũri nawe ũkĩiria kĩinie kũina karĩmbo gaka gagũkowe mbore njoke ngũririkanie thĩnĩ ya Ngai njoke ngũririkanie thĩnĩ ya Ngai. Carolina nĩnjũĩ nĩ ũnyenda Carolina nĩnjũĩ nĩ ũnyenda Carolina nĩnjũĩ nĩ ũnyenda Carolina nĩnjũĩ nĩ ũnyenda. Ndagũkorire itĩnji-inĩ ya mbathi iroreirwo nĩ andũ tawe mbica ndagũkorire itĩnji-inĩ ya mbathi iroreirwo nĩ andũ tawe mbica igĩkwĩra twere gĩtĩgĩ-inĩ kĩa andũ tũthiĩ nawe ngona itigĩrabu igĩkwĩra twere gĩtĩgĩ-inĩ kĩa andũ tũthiĩ nawe ngona itigĩrabu. Sonda nawe ũgĩtia mũcuba twarangio kĩnjĩra tũthiĩ mũciĩ gĩtia sonda nawe ũgĩtia mũcuba twarangio kĩnjĩra tũthiĩ mũciĩ. Ala atĩ ngumo yaku yatigirwo kĩrabu ũthaka waku kwendeka Carolina ngumo yaku yatigirwo kĩrabu ũthaka waku kwendeka Carolina.
gĩciko ndaigua rĩngĩ ngũririkanie ndariĩ irĩkũ citũ ndaigua rĩngĩ ngũririkanie ndariĩ irĩkũ citũ oiye nĩkũrĩra niĩ ndĩrarĩra kagĩa ituĩka rĩa ngoro ndari ona taita kono gĩtae ndariĩ ĩno kĩoro kona taita kono gĩtae ndariĩ ĩno kĩoro ndakuona ndonaga ntano na mũraika gĩtũmi ndionete ndawe ndonaga ntano na mũraika gĩtũmi ndionete ndawe oiye nĩkũrĩra niĩ ndĩrarĩra kagĩa ituĩka rĩa ngoro ndari ona taita kono gĩtae ndari ĩno kĩoro ona taita kono gĩtae ndari ĩno kĩoro nĩwamuona nĩwamuona gĩtũnyondo tũnyondo twaku nĩ tũnini ndari ndienda kũina rwĩmbo rũu iamenya nĩkĩ kĩragiria nyende kũrũina ndũkaine gĩtũnyondo gĩtũnyonyo tiga ũrenda ndige nĩkĩ ũtara tũine hau mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda ahũranĩri atandatũ a ihoto cia mũingĩ kuonekana matetwo matũũra-inĩ matiganĩte gũkũ Nairobi. Makĩria ma bamĩrĩ 100 kuma Gĩthogoro gũkũ Nairobi gũtigwo ũtheri thutha wa mũtino wa mwaki na wĩici wa mahiũ kwĩhĩrĩria Gatũndũ ya mũhuro. Amacio na mangĩ maingĩ mekuo tũgũthomerwo Inooro mĩaraho thaa 7. macio na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. nawe tondu rwimbo rwiragwo rumaga na nda Jumamothi mundu okagwo akiinagira kuma mothi mwendwa nendarega kwaria nonge riria turi nawe tondu ni uramenya ma ni rwimbo rumanite na thutha thiini wa tabarira ya gucina na ni Wambui wa Githongo mwana wa muthamaki noneke handa 7 tuthi uguo nginya 10 hau akiri hohoro ri yurenda kuigua kari kutaigirira kagima tuigue na ngĩgĩkorwo ndũĩ maũndũ ma gũcina nĩ rwĩmbo pa na kanyamu mũndũ angĩkĩra mũhuko kũngĩhĩtio guo rĩ gaimagara na rũrũ Mio, no. On fire, too easy. Just give me by your cocaine. Sabi girl no they too like to. Everybody telling me to. You are my love. It doesn't matter how me cry your girlfriend, cause you love it and I come on here. Anaweza kulicheza sagaruba. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tuticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Ceceni hakuhĩ nawe atire nganja gũkũrĩ ceceni hakuhĩ nawe rĩu twĩna ndagĩka itigarĩte 10 mbere ya tũiguĩte mohoro ma thaa 7 cia mĩaraho na wagaithio nĩ mũthuri mũrata wako wĩtagwo Kennedy Mwangi ameniambia nikusalimu kweli niyo ndikĩrĩcete na wagaithio nĩ mũndũ gwĩtwo Esther Karanja gwa Cairo ndiakĩgeithĩka sana ajira ngũgeithie mũno kuma kũrĩa itũra rĩrĩa rĩtagwo rĩrĩ gwa Cairo Ruiru handũ ũkũmenya hau no hakĩrija kweli andũ thia kunywa kidaki na hau kũndũ ngĩaga rĩrĩ kũndũ ngĩaga tũroko tuhana mahuti kũndũ tuhana tũchum tũrima bwana tũrima tuhana mahuti na tũngĩnyonagio nĩ rĩ
muthuri witagwo muthikabu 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 oi turi mari muthikabu karingite thia kaguru ka mbiri tu mari mai au buragai atiriri mena ri mena buria buria na mutha mahungurithagia tu marima atiriri no agithiro wambui wathige enya ikuru wambui wathige ndamugeithia acio nio manjeteire kuria Jacaranda hwaini acio nio tukorona kuria Jacaranda atiriri na magiciko murutani uria witagwo Ani atiriri Ani aturaga kuri muonanaga nake ana ndimutume ngeithi no ni tijani ajiria anyonera jugo nari muria kihanya ndageithika tiguagu atiriri wageithio ni muthuri witagwo akoragwo haria heshima Ani na ikuru heshima aya ni ageithike nen arari na bathi ira na ina rekodi cia Kenya nyingi tu ndire report no nginya yake nginyeria regethe ndwagite uciugo igire kana ithatu ngikigweta cikimwegi tiguo abakusa baba tiguo riu ageithio ni Mwangangi Musili atu Mwangangi Musili akoragwo kuria Kambani Mwangangi Musili akoragwo kuria Kambani ni muzeo view ageithio ni mundu witagwo Dr. Gacoka Kiongo ni kuzeo view acoka ageithio muno ni mundu ungi witagwo Mwalimu Pano Wainaina ameniambia nikusalimu kweli inwageithio ni Jenga wa kuria UK hi Jenga raiga emitambo-ini sana nikiekaga Jenga UK ni mubiraro haya yukware ni mubiraro Jenga ni ukumenyithania nake tiguo guo ndirabanga thabari ya UK riu ni urabatara biraro ndiragibatara mundu ungikinjeragia kuu thienge Jenga ni biu Jenga ni chate riria tari muohe muno ni mawira eni ndake kuhurirwo twi nake githaka-ini atire kunjeria andige igongirio ni nyamu cia githaka ndangika uguo okuo ringi tuine we one hu Yaisho amakusa sasa amakusa mapepo mwafene yedenoliwe na muheri itire no theri aria maragia na ndundu na koro-ini gikio gikeno kiagaga nyumba-ini ya ande wanjikire wega wanyonia mahoya ni wega makiria owe waiyurirwo ni thana ndugaruruke gikio undirikanaga makiriganira ande wanjikire wega wanyonia mahoya ici ndacitũma mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene ũningĩire ũrotũro kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa karu gaku ima gĩamũkĩra mũkĩrĩrio ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa gĩkuonete wĩ mwega gĩambarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene bararia moko makwanda gũtarĩtwa rĩaku mbere ya ndũrĩrĩ ciothe na nĩguo cigwe wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinyagĩria andũ aku nĩndakũgoca nĩ tondũ nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa etereire rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ nĩndakũgoca nĩ tondũ ũka Onei ni endo taria nya
Ngai witũ twendete naguo twatuĩkire ciana cia Ngai nĩ wa magegania mwa hutia rĩngĩ Ngai wakwa igekuona marundurundu nĩgetha nyone wega baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Andũ ageithio mũno. Nũcio. Kairĩtu getagwo Gracie akoragwo India kũrĩa Tigoni. Aya. Tigoni nĩ kũndũ ũĩ? Tigoni ndĩkũĩ. Ĩni. Kwĩ India ĩkoragwo kũu. Idi. Kairĩtu getagwo Gracie. Wana. Ũmũinĩra kamwe ka Idi. One hũ. Nĩ harĩ mainaga atĩrĩrĩ. Mainaga atĩrĩrĩ. Gĩkĩ kĩgoco nĩ kĩa baba nĩ tondũ nĩ anyambararĩtie kuma riri-inĩ ũmwe nginya ũngĩ kĩhau ndĩtinie nĩ mwathani atĩ gĩkĩ kĩgoco nĩ kĩa baba nĩ tondũ nĩ anyambararĩtie kuma riri-inĩ ũmwe nginya ũngĩ kĩhau ndĩtinie nĩ mwathani Yene ndutĩtwo kũndũ kũraya nĩ mwathani mũgayo wakwa Ngai akaigua. Nũkũina we. Nũkũina hau. Hau nĩ harariga mũnene. Hau ndirĩ ndahaigua. Gĩkĩ kĩgoco nĩ kĩa baba nĩ tondũ nĩ anyambararĩtie kuma riri-inĩ ũmwe nginya ũngĩ hau ndĩtinie nĩ nyonete thĩna ndĩmũge yetereire o mũthenya mwerũ waguo ndĩra oya ũmĩrĩ gũka baba ũhe thayũ gũka Jesũ kanĩ ngwetereire gũka Jesũ ũhe ũkirĩrĩria ngoro yakwa mĩiyũrie na tha nĩguo baba thĩna woka ĩtaga mwathani rĩtwa rĩake rĩkĩrĩte mothe atuonire kĩrĩa twerire agĩtũiga mũbango-inĩ gũka Jesũ kanĩ ngwetere gũka Jesũ ũhe ũkirĩrĩria ngoro yakwa mĩiyũrie na tha nĩguo baba Sabina Mose nakugeithia mũno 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 mũno. Ana mũndũ wĩtagwo Terry Kimani, I greet you back. Na mũndũ wĩtagwo Bishop Francis Mwangi, na mũndũ wĩtagwo Esther Karanja, na mũndũ wĩtagwo Lucy Muthoni Njau, Benjamin Mwimbi, na Pastor James Akufa, Kate kuma kũrĩa gwĩtagwo Utawala, Naomi Mwangi, Shege Kanene, mũndũ wĩtagwo Kim Signal, mũndũ wĩtagwo Kamau Gomo Genda mũgeithia kuma kũrĩa gwĩtagwo Ikino, na mũndũ wĩtagwo John Muiruri, na nginyagia Kellen Rachel. Menyerera watho wa Ngai nĩkuo kũmenyerera muoyo na ũgĩ na irĩkanĩro cia mwathani iria rĩkanĩire na theru igai thirito na remi matuĩnĩ ngerenwa ciao nĩ cia ruo nĩmaregire kĩrathimo wĩgunjĩ wana kĩrumi ĩratiria maya gwĩthima njũgũna nĩ ngoro yaku ona waga kwĩrigwo wĩthime ũmenyekana mũtheru agũtaraga njĩra mũtheru arĩkia wĩra
agatongoria theru nĩguo tũinũke mũciri mũgendo na mwana gĩtĩ-inĩ gĩa Kenya Ngai nĩarĩtũrathimaga rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twagũtegera na wendo runeka wega atiriri runeka wega ona hindi no tũgũtegera mwathani na wendo tũkũmũtegera o tũkĩinũkaga no iya mathaa atiriri anjĩra wathiĩ kũmũthuri ndathi na ikuru ũmũthĩ ndĩ harĩa hetagwo Jacaranda bwana ũmũthĩ nĩkuo tũrĩtwo na gathuri getagwo Slim wa Muthoni Slim of Muso rĩu na Bill Kinya rĩu hĩndĩ ĩno mũgũthiĩ rĩ mũtige tongorio nĩ mwene hinya rĩu wega Aje nĩ mũndũ gwĩtwo nĩ wa kĩnanda nĩwe tuma nake thĩinĩ wa tabarĩra ya Mũigarĩka live rĩu thaa mũgwanja nĩ rĩkĩtie kwĩhanda nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ nĩ mohoro na njĩra ndaya thutha makĩria tũgũcoka tũingĩre thĩinĩ wa tabarĩra ya niĩ njĩtagwo Ithe wa Irimũ ũgĩe na mahinda mega bye bye Inoro Mĩaraho. Andũ atandatũ arĩa nĩ ahorani ihoto cia mũingĩ kuonekana matetwo matũra matiganĩte gũkũ Nairobi makĩria ma famĩlĩ igana rĩmwe kuma Gĩthogoro gũkũ Nairobi gũtigwo ũtheri thutha wa mũtino wa mwaki na ũici wa mahiũ kwehereria Gatũndũ ya mũhuro. Andũ arĩa maratuĩkĩte nĩ mekwenda kwandamana tũra make sure gũtirĩ indo cia andũ cirathũkirio tũra make sure atĩ gũtirĩ indo cia thirikari cirathũkirio na that is the all we want. There is nothing I have said na government ya Kenya ya Ruto jaribu kusaidia sisi wenye tumechomekewa. Ng'ombe ici nĩcio twĩhokaga na ng'ombe ĩyo ĩratigĩtie thikũ nini gĩciare karĩ kũ gũkũ ng'ombe cina mahu iratwarwo nĩ aya maragũra ng'ombe iria cina mahu. Are saying that the reason is because these drugs are easily accessible and available on my Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM cihandite thaa mũgwanja na mani mohoro na njĩra ndaya niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Andũ atandatũ amwe arĩa mataramenyekana kũrĩa marĩ thutha wa kũnyita itemi mĩrũngano ya kũrikana ikuũ cia mbeũ njĩthĩ thirikari ya Gen Z mũthĩ wa Aramithi nĩmarekĩtie kuonekana matũra matiganĩte gũkũ Nairobi. Amwe monekanĩte matetwo barabara-inĩ ya Lang'ata angĩ mũtitũ wa Ngong'u marĩ na dalili cia kuonania nĩ mahũrĩtwo bara nditũ. Kurikanĩte andũ acio mena nguraro cia kũhũrwo na kũnyamario kũrĩa macokete kwamũkĩra ũrigiti thĩinĩ wa thibitarĩ itiganĩte gũkũ Nairobi. Hussein Khalid mũrũgamĩrĩri mũnene wa ikundi kia Vocal Africa mena Irene Soila kuma ikundi gĩa gũtetera ihoto cia mũingĩ gĩa KHRC. After they were picked from the streets outside Parliament, they were put in a lorry and they were taken to Central Police Station. They were just kept there in the vehicle. After some time, that same lorry with them inside was driven to Parklands Police Station. They were just being given the runaround. Again, they were kept there for a while before they were driven out along Limuru Road towards Naivasha. After a while, they were stopped on Amaram Road and they were told to get off. Immediately they got out, 3 Subarus came in with other officers with guns, weapons, and all manner of items, and they started beating them up. And then they handcuffed them and blindfolded them and put them in the back of the Subaru vehicles. This experience shows that we have a police service that operates above the law. We as civil society organizations are concerned that these trends continue to happen every time Kenyans are out there to demonstrate or to peacefully assemble to agitate for their rights. It is also becoming apparent that every time we are having people who are disappeared, they go unaccounted for, and also when they get back, we find them very tortured, traumatized, and they cannot be able to move freely
because of the circumstances that they have been put in, and therefore it is becoming a clear concern that we are not able to know what awaits many other HRVs when they decide to peacefully assemble and agitate for their rights. Kurana kwa kunekana kwa andu acio ni kuratuthurite wagagu na ciuria gatagati ka family na ikundi cia utetera muingi guku bururi-ini kuria maroragia uthuthuria baranginya utafanio niguo kumenyekanire mamanyite migwate na kuria maratwaritwo. Maafitha borithi matie mararuta ndumĩrĩri ĩgĩmainie na kũra na gũcoka kuonekana kwa atandatu acio. Na ningĩ macokete makauga mũruna wao Davis Lichumu gũtirĩ kũramenyekana kũrĩa arĩ. We are concerned because we still have one comrade missing by the name of Davis Lichuma. Davis was taken into a Subaru around the CBD area on Thursday around 3:30 p.m. and we have not heard from him since. We are asking the government to please release Davis Lichuma with immediate effect, and we will not stop and we will not back down until Davis is released. We are also demanding the immediate release of Bob Njagi and any other of our comrades who have been taken in. Mũmbunge wa Moro Kuria Kimani ni atũgĩrĩtie aikari a Moro nĩ ũndũ wa kũiga thayũ hĩndĩ ya mĩrũngano ya kũririkana mbeũ njĩthĩ arĩa makuĩrĩire mĩrũngano-inĩ ya mwaka wa 2024. Kũrĩa gwĩta aikari a Moro nĩ maronanirie ũhoreri mũingĩ kũrĩa matananyita itemi mĩrũngano-inĩ ĩyo akĩmoria gũthiĩ na mbere kũiga thayũ kũgitĩra indo ciao citigathũkagio nĩ ekinaĩ arĩa mehĩtithanagia kana makomagia ikuruhania na mĩrũngano ĩyo. Uge wa Kimani nĩ ũkinyitwo mbaru nĩ onjoria taũni-inĩ ya Moro arĩa maugĩte nĩ makoretwo magĩthiĩ hathara nene rĩrĩa mĩrũngano ĩyo yakorwo ĩgĩtabanio ta ũrĩa mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna aratarĩria. Mũmbunge wa Moro Kuria Kimani atũgĩrĩtie aikari a Moro thutha wao kwaga kũnyita itemi mĩrũrũngano-inĩ ĩrĩa yabangĩtwo ũtabanio kĩririkano-inĩ kĩa mbeũ njĩthĩ arĩa manakuĩra mĩrũrũngano-inĩ ya kuma mwaka-inĩ wa 2024. Na njokerie andũ a business community tu ya Moro, aikari othe a Moro na thigari citũ. Tondũ tũrarĩ na coordination turauga andũ arĩa maratuĩkĩte nĩ mekwenda kwandamana tura make sure gũtirĩ indo cia andũ cirathũkirio, tura make sure atĩ gũtirĩ indo cia thirikari cirathũkirio, na that is all we want. Kuria akiuga aikari a Moro nĩ monete hathara nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩũkana na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩtigaga taũni ĩthũkangĩtio oro ũndũ ũmwe na nduka na wabici cia thirikari cianangĩtwo. Kuria riothe marecite nĩ megũbanga waganu, mabange gũthũkia indo cia andũ, mabange gũthũkia indo cia thirikari, nĩ mamenya andũ a Moro nĩ mohĩgĩte na gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ kaimana tũgacokerera gũthũkia indo cia andũ kana gũthũkia indo cia thirikari atĩ nĩ ũndũ wa maũndũ ma murugano. Maya magĩũka rĩrĩ gĩkundi kĩmwe kĩa ahũri a biacara taũni-inĩ ya Moro matũgĩrĩtie ũnyitanĩri wa aikari na maabitha a borithi arĩa matigĩrĩire kũrĩ na thayũ na gũtirĩ mĩrũrũngano ya tabanio taũni-inĩ. Na tũtindagithia mĩrũrũngano ĩthiĩ na mbere. Ithuĩ tũrendaga mũndũ arũrũngane barabara no ndakaya kuma gũka baranja-inĩ cia matuka. Ĩyo nĩyo ĩrarĩ strategy. Njokerie mathukuru ngatho mũno, maheadmaster othe matũheire audience tũkĩaria na ciana na tũkĩmera matiĩge gũka maandamano-inĩ maya. Na nĩkĩo ũronire nginya gũtira ciana tondũ ciana ciokaga ikomĩra na ithuĩ tũgũcoka gũthiĩ na ngarama. No rĩu kuma hau ciana nĩ iraiguire na iraikara mĩciĩ kwao tondũ ũguo nĩguo twamĩrire. Ahũri a biacara aya makiuga nĩ megũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na thirikari gũkũmithia mĩrũrũngano kuona nĩo makoragwo makĩhutio na njĩra nene rĩrĩa mĩrũrũngano ya tabanio. Mĩrũrũngano ĩrĩa gũka hĩndĩ ĩyo ĩgũkorwo ya thayũ. Na rĩu andũ a biacara tũkũhoya mahingũre matuka tondũ nĩ mahingĩte othe gũkoneka tarĩ holiday. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Aikari itũra rĩa Gĩthogoro wadi-inĩ ya Karura gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Westlands gũkũ Nairobi maratara hathara kuma na mũtino wa mwaki gũcina indo ciao ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Mwaki wĩrĩkanĩte ũcũngĩirwo nĩ mũtuthũko wa mũtũngi wa gas ya kũruga kũrĩa igari rĩa aikari rĩa kũhoria rĩkĩringa higa gũkũ ngari cia kũhoria mwaki kuma kaunti ya Kiambu na cia Frithia GSU cigũkinyĩte gũteithania na mũingĩ wa itũra rĩu kũhoria mwaki ũcio. Mũgemeri wa wadi thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ya Nairobi mwena ũcio nĩ ũgwĩte thirikari kũhĩtũkĩra waki wa ceni ya ngari ya kũhoria mwaki mwena wa Gigiri ĩgĩkorwo ĩkĩrĩkia gwakwo nĩ gũkorwo ĩgĩteithia kũng'ethana na mĩtino hĩndĩ ĩrĩa yeyumĩria. Marikito Sam Njũgũna nake nĩwe wĩna riboti ĩno. Nyũmba itanyihĩire 100 na irahobanĩirio nĩ nĩmbe cia mwaki na indo cia mũigana ũtoĩkaine irathũkangio itũra-inĩ rĩa Gĩthogoro wodi-inĩ ya Karura gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Westlands gũkũ Nairobi. Whole village watoto
wamama, wanaume wanalia huku. Wanaanzia wapi? And then una expect mtu akikuja hapa tuchague. Nĩ mwaki ũrekwĩrwo gũkorwo ũracũngĩrĩirio nĩ mũtuthũko wa mũtũngi wa gas na gũcoka gũtamba ũgĩakĩrĩrio nĩ hinya wa thitima. Clinton Lundu, pia mimi nimechomekewa, nimekuwa job, nimepigiwa simu tu njoo kaangalie, napata kila kitu chini. There is nothing I have saved na government ya Kenya ya Ruto jaribu kutusaidia sisi wenye tumechomekewa at least because tutaanzia wapi? Hatuna kitu. I have saved nothing, totally nothing. Nimetoka kazi. Hii nguo niko nayo kwa mwili ndo niko nayo hivyo. Sina chochote. Kwa majina ni John Ngacha, mkaji hapa Kidogoro. Ningesema ni asante sana kwa watu wa Kiambu ambao wametuletea fire brigade, wametusaidia. Jambo lingine ni kwa wananchi. Kila wakati janga la moto linapotokea, naomba wananchi msikuwe mnasimama tu hivi, ila mnaingia ndani yake, tunajaribu kupoesha hii moto kabla ipatikane. Kazi tu ni video hizi tusaidia na tuwafaa kuokoa vitu za watu. Aikari mwena ũyũ magĩcakaya kumana na gwĩkururia kwa rũhonge rwa thima mwaki kuma kaunti ya Nairobi, kuona ngari cia kũhoria mwaki kuma kaunti-inĩ ya Kiambu hamwe na ngari iria maabitha a borithi mahũthagĩra gũikia maĩ ma kũraraka nĩcio irateithĩrĩirie kũhoria mwaki ũcio. Pia tunashukuru sana wametuletea maji, lakini maji ya kwanza wametuletea ikuwa kali, tumelia macho. I think ikuwa ya maandamano jana lakini tu kutokea, lakini tunashukuru bado. Urona mwanki umire mwanki wa mama munene utire na ngari ya mwanki ngai yukire na mwanki na maĩ tunini yaikeria yacoka yathi urona ngatu mwanki ukarete uyu mwanki umite na nyumba emo riu ukona mwanki yukire na guo mwanki uyithire ukithi na mbere indo cionde ni ciete utire mundu wena kindu wanakuja wakati watu wa Kiambu wamekuja na wamezima moto. Vingine imetuudhi nikwambie, hebu angalia hizo gari. Hizi ni za maandamano na wamekuja na maji yenye iko na tear gas ya jana yenye iko na tear gas, hata ukienda hapo watu wanajikuna. MCA wa wodi ya Karura nĩ biũ akĩranĩra thirikari ya Nairobi nĩ gũteithĩrĩria famĩlĩ icio gũcokereria mĩtũrĩre yao. Ni kuuliza county ya Nairobi ambapo mimi nahudumu kwamba we have to operationalize Gigiri Fire Station kwa sababu akiwa magari ilitoka Gigiri mambo ingekuwa rahisi. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Gĩthogoro Westlands gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Inoro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ũici wa mahiũ nĩ ũthiĩte na mbere kwĩhĩrĩria itũra-inĩ rĩa Kambara, itũro Gatũndũ ya mũhuro thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, thutha mũtumia ũmwe wa ndigwa kũiya ng'ombe ciake igĩrĩ na iria cirarĩ hakuhĩ gũciara. Maũtani cikoretwo cigĩthiĩ na mbere kwĩhĩrĩria mahinda kwa mahinda. Mweri wa Januari mwaka ũyũ kũrĩ na ng'ombe ingĩ ciakoretwo cikĩiywo na makĩũria makinya ma naihenya gũkorwo matacukĩrwo maabitha a borithi na gũtirĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩkinyanĩrio. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩwe wĩna riboti ĩno. Aikari a itũra rĩa Kambara, itũro Gatũndũ ya mũhuro rĩu maraikara na hao ya kũiywo mahiũ mao, ciĩko iria cithiĩte na mbere na kuongerereka itũra-inĩ rĩu matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Jane Wangari wa Njenga, na ndĩ mũmaku mũno niĩ ndĩ ta mũtumia wa ndigwa, tondũ rũcinĩ no gũkĩa ũmũthĩ mũthenya wa gatano tũgĩũkĩra nĩ tũmakire mũno, twakora ng'ombe citũ ciyĩtwo igĩrĩ cie kiugo ciarutwo kiugo, na ĩmwe ona ratigĩtie thikũ ta igĩrĩ ciare. Rĩu ona nĩ ndigirwo ng'ombe ũkaekuirwo na ng'onka na ekuirwo atĩa. Gũkũ tũtirĩ na ũgitĩri thĩinĩ wa itũra rĩrĩ, tondũ ningĩ Januari nĩ ĩrĩgĩte kũiywo ningĩ ya mũiru wakwa, na twaripoti gũkĩrwo twetere gũtirĩ ũndũ tuonire, gũtirĩ ũndũ ona ũrĩkũ wonekire. Amarĩtwa njĩtagwo Esther Wambui Njenga, tũrĩ andũ amaku mũno thĩinĩ wa itũra rĩrĩ, tũkĩrire twĩna kĩmako kĩingĩ tondũ tũkorire tũiyĩtwo na tũtiramenya mũici nũ. Aikari maugĩte atĩ gĩkĩ tikĩo gĩko kĩa mbere amu mwanjĩrĩrio wa mwaka ũyũ itũra-inĩ rĩu nĩ kwaiyirwo ng'ombe ĩngĩ ĩrĩa yarĩ na ihu, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũmacokia na thutha. Ithuĩ tũrĩ amaku na nĩ tũrarigwo, tũgakĩrigwo kaĩ thirikari ĩno rĩ ĩgũgĩtũcugurikĩra nginya rĩ, tuona tuoya ikinya ona ũthiĩ ũthitange gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere, ũrerwo eterera ũndũ nĩ ũkaheo riboti, ũndũ ũcio ũgathiĩ ũgathira. Tũrĩkĩgitagĩrwo nũ? Ng'ombe ici nĩcio tũrĩaga, ng'ombe ici nĩcio twĩhokaga, na ng'ombe ĩyo ĩretigĩtie thikũ nini ĩciare. Karĩ kũ gũkũ ng'ombe cina mahu iratwarwo nĩ aya maragũra ng'ombe iria cina mahu, tondũ irakĩiywo irio iringĩrĩire o iria irorete gũciara. Matariria ona thengia ya kũhũra riboti kũrĩ honge cia ũgitĩri gũtirĩ makinya makoretwo magĩtacũkio, makĩrigwo kwao kwega nĩkũ. Ũgitĩri gũkũ wĩ thĩ, tũrauga ũgitĩri na patrol ingĩhota kuoneka no ihote kũnina wĩici ũyũ wa ng'ombe gũkũ, na ningĩ thirikari ĩtũme ũteithio gũkũ ũgitĩri gũtirĩ, ng'ombe iraiywo kiumia. Rĩu nĩ tũrakĩrigwo atĩrĩrĩ, arĩa maratũteithia nĩ arĩkũ, thirikari ĩno nĩ ĩrĩkũ ĩgũtũteithia nĩgetha ũgitĩri ũkĩgĩe nĩgetha tũige gũkĩiya indo citũ. Tondũ icio ng'ombe nĩ igĩkuirwo igĩrĩ, nĩho hararĩ ũrori wakwa nĩ ndĩ mwana wa mũtumia wa ndigwa, ũteithio wakwa nĩho ndĩretereire wa kũrera twana twa mũirĩtu waku tũikaraga nake gũkũ, na rĩu ng'ombe nĩ ithire.
tutigire riu ni turarigwo atiri guguthia atia tugwika atia na tuguteithika atia nigetha ng'ombe ta icio citigitirwo nigetha tigacoke gugithie gukiri uguo riu marathingata honge cia ugitiri mwena wa Gatunda ya muhuro cikorwo cikiruta moko mihuko amu mari kigeraini gia kuhinga ciugo cia thutha wa urimi wao kuhukio ni turia nime o kuria megugithi tugugitura tuiyagwo tugukiriithiria ku ni turarigwo ni atia tugwika tugukiiga ng'ombe nyumba kana tugugicitwara ku turi andu makune tukarigwo ni atia tungika nigetha tuteithike matikio ikinya magituteithiririe thirikari ino ndigituteithiririe tuheo security ngiribotera ceceni hakuhi na Inooro FM kuma Kambara Gatunda ya muhuro ni njetagwo Weru wa Mwangi. Aikari matura matiganite thiini wa kaunti wa Uasin Gishu ni macakaite kuongereka kwa ciiko cia wikinae iria margo ciracugirwo ni ikundi cia mbeũ njithi mathaa ma utuku mugite matura ma Langas Munyaka na Mairo 4 ikundi cia nyanake icio ni makoretwo makimanyamaria mathaa-ini ma utuku oro hamwe na wonjori-ini wao na mĩciĩ-inĩ na gucungirira guikaraga na wagagu. Atoria Salome Murugi aratariria ni moritie maabitha borithi wacithia frigisheni ya kwetana na ikundi icio nigetha muingi ucokererie mihango yao ya oro muthenya matari na guoya. Aikari aya a matura ma Langas Munyaka na Mairo 4 marauga ati batoni icio cia ekinae ni ikoragwo ikimohia barabara-ini mathaa-ini ma utuko na kumaiya indo iria makuite makiuma mawira-ini oro undu umwe na kuingira mĩciĩ-inĩ yao na kumaiya undu uria marauga ni matwarire gukorwo magiikara na guoya. Insecurity katika jiji zetu ni mbaya, watu wanalalamika kwamba nyumba ukienda kazi nje ama ukienda shughuli ya nje unapata kwamba nyumba yako imevunjwa na vitu imechukuliwa. So jambo hilo si jambo nzuri, maduka isivunjwe na mambo kama hiyo. Kwa hivyo tunaomba county commander ndo Uasin Gishu wa polisi, county commissioner ambaye ni Dr. Nyale aweze kuangalia ni lakini hata mchana bado wananyang'anya mtu wenye wanajua sio hapo. Usiku ndo mbaya. Wanawapiga ngeta ya kuna masaa huwezi tembea kuanzia saa 3 saa 4 inakuwa ngumu sana. Patrol wanaanza saa 12 by saa 1 wamefunga. Hiyo ndio shida ya askari wa Langas. Riu ni maroria maabitha a borithi gutwarithia mugururio na muno makiria mathaa-ini ma utuko niguo kuhitana na ekinae acio ikinya riria marauga nire kumateithiriria gutwarithia mihango yao matari na guoya wothe. Indi ni gukite gurushu ingi irathie gituaga matuka ikioyaga makuburi mandu na security thiini wa itura ria Munyaka no njuge ongererwo muno ogonera mekaga patrol mathie na mbena gwika patrol muno mathaa macio mathaa 7 thaa 8 ni kwagirire gukorwo patrol igithie na mbere tondu na wandu aria mara kwa gutua makuburi macio mandu makorwo magituiria makamenya atiriri thigari cie mwena uri tondu matura ma Munyaka kwe matura tamana. Inooro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu jitagwo Salome Murugi. Na riboti kuma kaunti ya Uasin Gishu ni iratwitirira mohoro na njira ndaya thaa 7 amukira mangi kimatamo cikihanda thaa 8 ni jitagwo Jathan Kamau. Inooro miaraho ni undu wa mohoro mena mangi maingi o hindi ria marahanika tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Uri muiretu kana mutumia wa gatagati-ini ka miaka 15 nginya miaka 49 thikiriria angikorwo nonete ugaruruku wa hinahi kaida-ini gaku ka mweri ta kura makiria kuigwa ruo makiria kana kwaga kwamukira kahinda gaku ka mweri na nduohete nda ndukahuthiririe undu uyu ni amutimo ugaruruku mothe ma kawaida rimwe mogaruruku maya no makorwo mari kionereria gia thina urethegia wigi ugima waku wa mwiri ndugakire hura thimu namba 0800721642 ugie na mweke wa kwamukira uteithio kugerera Nia Health Link. Utungata uyu ni wa free na ndurahuthira airtime. O ringi hura na beno hatari marihi 0800721642. Nia Health Link Professionals mehaha ni undu waku. Ndoiga kuinere rwimbo kama mi ona korwo ndungigua tutarite mwambiririo nginya gatano na riu ni twakinya Jumamothi mundurume arutaga mawira maingi mari twatonye thiini wa tabarira itu ya na kumanagia na hau hatiri undu ungi ni kuruthia haha wiragwo wiikarire o wega tugakiruinamania naruo ni ithu acio haria gucigirira o nginya rire 10 kinya tukoragwo tugitahwo mai ciande ndukanahe gutigwo na thutha muthi wa Jumamothi thiini wa tabarira ya gucina na nie mwana wa muthamaki taigwo ria turikagia umuthi niguo uthondekaga rucio
Muciĩ wa tũginotana watongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo kubarikiwa nayo Mundu mũrathime nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo mapema ndio best Inoro Chokerera chariaku Ogae kirathimo Moye tukegotare Chokerera chariaku Ogae kirathimo That beat Talola chariaku Matile leu na hinya Leu ne makolire Ne magodomidirie Negedo kamateithia Liria makaga hinya Moye tukegotare Moye tukegotare Hey, hey, hey Ero ni ostairo Ya heartbeat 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 Yeah, yeah, yeah Atena rohiuha tũhiũhanie naruo cigetwo Hackbeats Nĩũkũhota gwakĩrwo atĩa mĩaraho kwĩna yo mũthĩ marĩtwa ngetwa mbui wa gĩthongo mwana wa mũthamaki
githani ile tutu ya gucina Oye tukegota no karwimbo maisha ya mataoni na tutiri na maundu maingi ni mamatire muico chokerera jari yaku hey Hackbeats na iratukinyiria wega mugwanja ina ndaika 27 mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Muciĩ wa Tugino na githaa kiu kiugaga wiarie woiguo tondu guku ni woiguagwo ni muciĩ wa Tugino Tana na kiria twina kiingi no karwimbo guo na ngiko ni urahota kwiaria na mitambo itu yothe ukamenya ni mihingure ni undu waku njitagwo Wambui wa Githongo mwana wa muthamaki karibu sana ekotare matu ya mukoro ni uri ndamo ni ungejigwete ni arwere angoranga taya gikombe urora mwiri waku oyo ironda kuiye mwendo wakwa mwendo wako iye wenda thayo tambothie kwanyu ndegetha mwendwa nyambe ndikirie marakara koi ekota iguaga kakwira icera rĩo tuko nĩ rĩatũirĩtu kaĩ ũtaiganĩtiera ndũkeikania nĩkĩ gĩkĩũthiaga gwetho ũtarĩ nakĩo kũiĩ mwendo wakwa mwendo wako iĩ wenda thayũ tambothie kwanyu nĩgetha mwendwa nyambe ndikĩrie marakara Ndatona nĩguo irĩirwo nĩ ndutu cianire tũthakwe nĩ kwanga gũthambio kũiĩ mwendo wakwa mwendo wako iĩ wenda thayũ tambothie kwanyu nĩgetha mwendwa nyambe ndikĩrie marakara koi ĩkĩrore wone Oria we wamenithie koria ciakwa rĩu menetwo nginyanga menone ndothe ĩciĩko njũru nĩ wanyagithirie bata kũiĩ mwendo wakwa mwendo wako iĩ wenda thayũ tambothie kwanyu nĩgetha mwendwa nyambe ndikĩrie marakara yetuenda Egwaciria kuma menye nĩ ũĩteirie kũiĩ mwendo wakwa mwendo wako iĩ wenda thayũ tambothie kwanyu nĩgetha mwendwa nyambe ndikĩrie marakara koi enyitondo kuondo oya mbĩgĩgana ciana wambĩothi kwanyu Dore kana marakara maudha kwa eri koi nenda salama koi we bibi yangu mwendo wako iye wenda thayo tambothie kwanyu nĩgetha mwendwa nyambe ndikĩrie marakara aterere koi wakenyitana ũrĩmwe kakũngĩnyitana ũndũ gũtekũrekania Koito. Koye. Ay.
gikorwo githanike ingira na wega biu na gucina kanda ya camata igwetwo Dani wa Wandu na rucio ne njwe wiharirie muno nigetha gathie kuria wanjetete kanitha kindu gwika ni ukamakinyiria ngeithi ciakwa na hende ni ukanjeta we gwega tene kega mundu wa Ngai kuria kanitha-ini wa ACK St John Shamata Parish ngeithi ciakwa makinyirie wega tari biu kwa ihinda inene twetekere uria kurathie eka ni atia ya andu a Ngai Mwalimu Nduro wa Njogu ati urakanyangwo ni mbeba uri mwena uri kwa bai undu uria munene ni ati mwanake agutwa wira ndaigana gutiga muiretu wendo kinene anginya muiretu akira kwa agethie kuitira gucuoie namakendana tukiona gatari itherũ namakendana tukiona gatari muthuri ugwitwo Mbwe wa Mbwe Studio na mugondo wa kunga gitau kanyona na mundu gwetwo Guka Digital mutithie mugurira muthuri ucio gia thumu Jude oya Jude we kuria mwana wa Kirinyaga teta roithi na ihenya Ogwawe mwanake twagĩrĩirwo nĩ kwĩringĩrĩria mũirĩtu ategũkwenda ona ngoro wĩ mũgiĩki kwiga kwĩmakĩra wa mũndũ nĩ mũigane Ngai mũi namakendana tũkĩonaga tarĩ itherũ namakendana tũkĩonaga tarĩ itherũ na nĩ ũndũ ũrathira Jude na wĩte mũndũ gwĩtwo Karupesi mara moja no nginyanagia mũngĩkorwo mũgĩkĩra mũthuri ũcio kanyama gatumbukizo ũguo na gateiwa Saud nĩ njũĩ nĩ ũraigua ũhoro ũcio mũthuri ũcio angĩhũtamana nĩguo mũthomithirie kĩa hinya na hinya tamenyai no kũnyitane na kwage kũrekania na nĩ maigua kũrĩa kwa ngonyo na ngono ikũmbĩrĩ no maikarire ona tũmĩbango twao tũkunderi oguo tarĩ itherũ oguo na ithweri ona ndeto ciĩragwo ithiragĩra itherũ-inĩ andũ a Ngai Mwalimu Nduro wa Njogu akandwo nyama na ĩkĩrwo gabiribiri na ndĩkage gacubu kana atĩa mwarimu
na ikio githibini inji ene getha korwo na karabe inji kega tamu ekani atia mwalimu ndonjere no cio ngindireta mara moja uria wa Olinsako ni iguo horo cio ndikienda kuigua na ndagika na imwe ati wikarite handu wikonotete ni ng'aragu haiwezi work twende sana nona wale ndonyo tukiandana na waithira na muthekiria gethekia angiona ni waigego riakwa no ningĩ nĩarenja rũmi na niĩ ngiuga no twendane na kuma hau ainũkire na yakwa na kuma hau ainũkire na ya gwitũ ithe na nyina moranagie mwana wathire kũ tena ndiraigua rendia kĩorereria mũirĩtu ũyũ ti waithĩra athire thoko na akĩũra ena kiumia tarĩoneka aciaria waithĩra nĩniĩ ndaire mbũri yanyu waithĩra ndorĩte nĩniĩ tũkoragwo nake nĩtwendanire na gĩtuĩka mũtumia wakwa Sergeant Moro wa Maitha Nakuru County Headquarters kwerwo atia Joe Modia how are you aya marũracio no waithĩra kabũri kana kagombe ona korono kanyanja twarĩre ithe wa waithĩra atuĩre mata gĩthũria gĩtũrathime na nĩgwĩtĩkie waithĩra nĩngũmũhũra kĩrĩa ndaracia mũtikaire nditigĩte gũka Mwalimu Nduro ndakwĩra ũmete marĩ othe na ndũgatige ona ũmwe na thutha ma mũirĩtu waku mũkengi wona hikio nĩ mwanake tiga gũtinda ũgĩteng'eria ona wakwendio no heanwo waga ũguo no akombithio gethire-inĩ gatiũraga nĩ twathire tũtitũraga harĩa twarĩ na tene nĩ tene na rĩu nĩ rĩu Kenya mpya ona wakwendio matukũ tũrĩa araheanwo tũhũ Mheshimiwa Senator Morango wa Kirinyaga County ũrerwo wĩ mũcerera nĩ mwarimũ waku Ndũro wa Njogu kagira na ndukarege kumenya mutumia ne gotumia na muthuri ne gothura tatagia ciagereire makĩrutanĩrie nĩnjũĩ ndĩanjania ithe kĩrĩma kũrĩma twethere ciana gĩa kũrĩa magonderero kũrũoka nĩ ũgakũria kĩũria no kanyama arenda ona ndarĩ na maũndũ maingĩ mũndũ gwĩtwo Joe Modia Roiro biashara wodi mwatokeli yake Hivyo wambo wa Gatongora kaburi kana kagombe ona korono kanyanja twarĩre ithe wa waithĩra atuĩre mata gĩthũria gĩtũrathime ina nĩgĩetĩkie waithĩra nĩngũmũhũra kĩrĩa ndaracia mũtikaire nditigĩte gũka ona mũndũ gwĩtwo Apipũrĩ na Winnie Shobarĩ kaĩ mũtangĩkĩgeithĩka biashara mubangite atia thutha uyu kana guthie na mbere kana jeterere mucere ni wa Ndengũi na ndĩraigua mũkiuga atĩ nĩ thirĩ ũrarĩhwo nĩkĩ arũtara na Mwanzo Boys Band magĩthiĩ na mbere na kũina rĩu mena thirĩ niĩ ndĩna thirĩ wa andũ a kũrĩa mwena wa kaunti ya Nyeri nimetumwa na salamu mingi sana kutoka kibande ya London ni mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Nick Mararo amewasalimia nyote kũrĩa mwena wa Nyeri County mũkĩgĩa na weekend njega irathimo mwana wanyu araiga mũgeithio na gũtirĩ na ũru na gũtirĩ kanaya oya ngaito kae ndarigĩire iroge na ndirĩ ndaruma ngai na ndatũra thiũrũrũkĩtwo nĩ ũkĩa na mũrũro ta njũkĩ kĩhũnga iro
ciriki iko ici nĩyo yaragia ĩmĩrwarundire ĩragwo njoke mũhuko ĩndute gĩtĩku Ngai igĩra thande waku wai Ngai noe mwĩhoko wa Jojosto ndũkĩrĩ kũrĩa arĩ na kandwea kũrĩa mwena wa Ruai geithĩka na ũgeithanĩria kũu tũrĩa Ngai ithuothe karĩ naku Engineer Robert Warimwe ndũkeraga mũkĩra-inĩ ndikaĩkĩce itonga kũrĩa naĩ matikwenda kwa mũndũ ici ngaita ndĩagaite gũcienda ĩna ndĩ mathĩna rika rĩakwa arĩa magĩire mũnyaka magĩkĩona mawĩra makĩnyona ngĩingĩra kwao wabici ĩmeunaga makagera wathuga ĩndika makombe Ngai igĩra thande waku ui Ngai noe mwĩhoko Olivia Kefas kũrĩa 237 mwatũkĩri yake hata mimi nawami sana Jigoshi Investor wĩkũrĩa mwena wa Gĩthabai geithĩka baba no ito koko makere maito mwana wake arĩa muoyo no ndĩra ũra kĩrĩyo cia thirakara ĩndũ kĩũru na mũrimũ ĩndũ irio na mwĩhoko Taiga Ngai ũcinwo njũrĩre thĩ na ngumo njũru ĩtũre na ndeita ũtiga mami witũ yona mathĩna na kwa Ngai ngĩitĩra ĩkwĩruta muoyo Ngai igĩra thande waku wai Ngai noe mwĩhoko wa kama maspika kota gĩkeithĩka na ũgeithanĩria kahatia mũrarandia guothe na uambia hapa kwa Inoro tunawapenda sana kaza na wewe na tugeithirio Simon Kanyoroku ananiambia ko ndani ya KDM 637J na timu yetagwa That Parental Blessings aya igĩra thande waku wai Ngai noe mwĩhoko wakwa Ngai igĩra thande waku wai Ngai noe mwĩhoko wakwa ate kũringana nao cia kĩero tara ciũkaga irĩ ithatũ tukiuge atĩa mũthuri ti koigi wa nduhu cira ũcio no mũhĩu ndĩrerwo maraigona kũrĩ o ũguo rĩ kĩambe tũkĩgarũrĩre mbeũ tia ikinya rĩmwe inda tugire mitambo ĩno nĩ yaku yarie ongea usikika na tutingĩgĩkanda kandũ meciria kiumia kĩgima tũcoke ningĩ tũke twambĩrĩria gwĩkanda kanda rĩngĩ aye Jude G Kĩmũco kuma mwena wa Kagumo Kĩrĩnyaga na si hata unakubaliana nami Mwangi Kenyatta wa Kiambogo Kĩmĩmĩri na wamũkĩra ciakwa kaza na we oka mwarimu James Mbogua waiga twambe tume kũrĩa mwena wa Kĩaro tara tũthiĩ mwena wa Karura aona kere kuo tũrĩ kĩndũ tũreka tũgũkĩ observe speed limit
Yedi kugo gwo muranjira na ngono ni ndiramwira muhe horo. Ategeza baino gocina naki. Nuko no rio ngindajite mutu wakwa we. Aya. Ndoe twirega ine orerea oigire ndugro hero gecoka rukiinama thutha uyu kuhana atia baba witu na ngwihoka ni kwega gukira mbere aya Johnny Waka Handman. Waiga mamuanyo gwetwo Viviana wa Boire wa Getaure. Kana wahaneka Handman gatundu no thire. Uraiga ucio ikaraga mitambo-ini ni undu wa Izago Shina. Aya. Geithe kama ito Viviana. Garana yakwa. Akire kwa Stanley Washiro wa Murata Bucherie kure mwena wa Shamata. Tigane mathara o andu akaire. Rwero gere no acoka mumero kani ati uri uri we kure mwena wa Kimende. Kumbebo kana kune gwarira kari wa Tanyairobi. Roja wanyama wekara tina nyando magaitheka. Aya. We, uka mwarimu. Utanage tutwara uri. Tugige kuheka mwene kio nawe. Ndeto icio tane ciurio na bua njoro tondu ni njuhe na rui na ru nginya na cieko
ngeithirie mwangi witũ producer ũrĩa mũthuri ũrĩa wa bata aya ĩna ngwĩraga no engineer witũ ũcio salamia yeye sana kana ũkugatia mũndũ gwĩtwo Sansete wa Matara ona Reverend Njoroge Gwendarũ wa People's Church kũrĩa mwena wa Kagio Michael Njogu akĩgĩrĩgua geithĩka sana Kabira Waweru jangi wakirwo atia baba witũ aya twĩnjĩra tũkĩte Jimmy Kiruhi the Senator aigo geithĩrio mũndũ ũgwĩtwo Njoki Kinyozi aya harĩa junction ha Waititu kũu nĩ mwena wa Kayole wahome wĩka ũndũ ũkwenda kuga wahoma wa maingĩ. Over to you, sir. Ewadie mwendo ne wadie na gegwetaga. Ewadie mwendo ne wandiga na maithori. Ewadie mwendo kunana ne wabueria. Otire ondozu. Jora muboro geithĩka ikorera nengo ya Ngai andeithie nandira gora kana ngethe mundu mugo othima mwendwa njamba nyinyi ndenyakago nikuona Ngesu nikuona ngeithĩrio wana diehards naja hapana kuwa na wasiwasi na watambua sana irikana muthenya ũrĩa twarĩ thenema yona waheo thimaire ngine mondo yuga ngorore ngĩhũrwo rũĩ rwa maitho yona ndimuzu yona ndimu machongererio kĩnyitano kĩmumunya we ũkĩnjĩraga nĩ mũndũ umana nderu ũkĩtaga tũmotire mwacemania maheni suye maheni acha wanga mama uma wandigo thiaga wekururetie ukiandikaga thina magoro tangoko tumana udhi wa makongo ne wadhirire su ne wadhirire togacoke kwendeka rĩtwa rĩakwa tokaegoto makare ndena kogathie kandarathi yaku mwendwa nĩ yathirire iga mĩtino su
nacio njĩra ũkĩrũrio kambara ũkĩrwo atĩ no thikũ ithatũ mũtonge ũkĩũndũka magendo nĩ mahingirwo wanyu ũgĩthira cu wanyu ũgĩthira ũgũrũ gwaku mũirĩtu nĩ kũinĩkire yarora mũno nĩ ndĩrona ndũrathua igue atĩ wakomeirwo nĩ ikũnia ũkĩoya kahũa cu ũkĩoya kahũa na nigetha ndakae kuigua tatigwo na heno arĩ na githĩ andũ a Ngai to kĩhotwo heo kangĩ kamwe ona ngo no gũcamithia andũ a Ngai o hanini tu aya Jimmy mwendo njera ndokaniga todo doire gwetereire kuigagira kisi ciakwa ciothe Jimmy njera ndokaniga no nyenda kuona thito ĩyo ya kisi cigeirwo aome na expire thutha wa ihinda rĩigana atĩa mwendo atiga gwitũ gwĩkĩrumi atĩ arũme matirĩraga ndarĩra tũnini tũgũkuonia atĩ mwendwa nĩ ngwende aya Jimmy niye keria kemakagia nyende wa miaka 14 nawe Jimmy uri wa 22 kona Jimmy tokaniga takirĩrai hau kana tũthũkie karata kau mũrenda kwamba hau na nĩ thaa 8 nĩ handĩte wega Inoro Miaraho. Matemo ma mohoro thaa 8. Mũmbunge wa Moro Kuria Kimani nĩ atũgĩrĩtie aikari a Moro nĩ ũndũ wa kũiga thayũ hĩndĩ ya mĩrũngano ya kũririkana mbeũ njĩthĩ arĩa makũrĩire mĩrũngano-inĩ ya mwaka wa 2024. Kũrĩgũte aikari a Moro nĩ maronanirie ũhoreru mũingĩ kũrĩa matananyita itemi mĩrũngano-inĩ ĩyo akĩmoria gũthiĩ na mbere na kũiga thayũ kũgitĩra indo ciao citigathũkagio nĩ ekinaĩ arĩa makoretwo magĩkirithania na mĩrũngano ĩyo. Uge wa Kimani nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ onjoria taũni-inĩ ya Moro arĩa maugĩte nĩ makoretwo magĩthiĩ hathara nene rĩrĩa mĩrũngano ĩyo ĩkoretwo ĩgĩtabanio ta ũrĩa mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njuguna aratarĩria. Mũmbunge wa Moro Kuria Kimani atũgĩrĩtie aikari a Moro thutha wao kwaga kũnyita itemi mĩrũrũngano-inĩ ĩrĩa yabangĩtwo gũtabanio kĩririkano-inĩ kĩa mbeũ njĩthĩ arĩa manakuĩra mĩrũrũngano-inĩ ya kuma mwaka-inĩ wa 2024 na njokerie andũ a business community tu ya Moro aikari othe a Moro na thigari citũ tondũ tũrarĩ na coordination turauga andũ arĩa maratuĩkĩte nĩ mekwenda kwandamana tura make sure gũtirĩ indo cia andũ cirathũkirio tura make sure atĩ gũtirĩ indo cia thirikari cirathũkirio na that is the model we want. Kuria akiuga aikari a Moro nĩ monete hathara nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩũkana na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩtigaga taũni ĩthũkangĩtio oro ũndũ ũmwe na nduka na wabici cia thirikari cianangĩtwo kũrĩa riothe marecĩte nĩ megũbanga waganu mabange gũthũkia indo cia andũ mabange gũthũkia indo cia thirikari nĩ mamenya andũ a Moro nĩ mohĩgĩte na gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ kaimana tũgacokerera gũthũkia indo cia andũ kana gũthũkia indo cia thirikari atĩ nĩ ũndũ wa maũndũ ma mũrũrũngano. Maya magĩũka rĩrĩ gĩkundi kĩmwe kĩa ahũri a biacara taũni-inĩ ya Moro matũgĩrĩtie ũnyitanĩri wa aikari na maabitha a borithi arĩa matigĩrĩire kũrĩ na thayũ na gũtirĩ mĩrũrũngano ya tabanio taũni-inĩ na tũtiragiria mĩrũrũngano ĩthi na mbere. Ithuĩ tũrendaga mũndũ arũrũngane barabara no ndakae kuma gũka baranja-inĩ cia matuka. Ĩyo nĩyo rally strategy. Njokerie mathukuru ngatho mũno maheadmaster othe matũheire audience tũkĩaria na ciana na tũkĩmera matiege gũka maandamano-inĩ maya. Nikio ronire nginya gutira ciana tondu ciana ciokaga ikomira na ithu tugucoka guthi na ngarama no ri kuma hau ciana ina iraiguire na ira ikara micii kwa tondu guo niguo twamerire. Ahũri a biacara ya makiuga nĩ megũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na thirikari gũkũmithia mĩrũrũngano kuona nĩo makoragwo makĩhutio na njĩra nene rĩrĩa mĩrũrũngano ya tabanio. Mĩrũrũngano ĩrĩa gũka hĩndĩ ĩyo ĩgũkorwo ya thayũ na rĩu andũ a biacara tũkũhoya mahingũre matuka tondu nĩ mahingĩte othe gũkorwo tarĩ holiday. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro
Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Thirikari nĩrutĩte mũkana mũhiũ wa gũthitanga mũndũ oro wothe kũnyitĩkana akĩendia ndawa cia kũrebia. Ũrĩa ũheanĩtwo nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ Raymond Omolo, ũrĩa warĩtie arĩ mwena wa Mombatha hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mũthĩ wa kũhũrana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Mwandĩki Francis Mande arĩ na ndeto makĩria. Akĩaria hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mũthĩ wa kũhũrana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia mambura marĩa mahanĩkĩte kaunti-inĩ ya Mombatha, mwandĩki mũnene ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ nĩwe Raymond Omolo oigĩte thirikari nĩ yambĩkĩte mĩtaratara ya kũng'ethanĩra na ndawa cia kũrebia gũkũ bũrũri-inĩ. We have strengthened the multi-agency collaboration among security and enforcement agencies, enhanced intelligence-led operations, intensified surveillance along our borders and checkpoints, and increased efforts to dismantle these criminal networks that are involved in trafficking and distribution of illicit drugs. Omolo agĩthiĩ na mbere na kuga endia na arĩa othe makoretwo magĩkuruhania na ũthondeki wa ndawa ici nĩ mekũhakwo moko nĩ thirikari. We will continue pursuing the traffickers, the financiers, the manufacturers, distributors, and those who profit from the misery and suffering caused by drugs. We will not have a haven for drug traffickers and their collaborators. Ũyũ nake nĩ gavana wa kaunti ya Mombatha nĩwe Abdul Samad Sharif Nasir akiuga gĩtũmi kĩa mbeũ njĩthĩ ingĩ gwĩkora hatĩka-inĩ ya ndawa ici nĩ gũkorwo nĩ ironeka na ihenya. La kushangaza zaidi, hawa vijana wenyewe wamesema 23.8% of them are saying that the reason is because these drugs are easily accessible and available. When I talk about drug, namaanisha ile ambayo kwamba sasa ni level ya accessibility to mogoka, accessibility to ban. If we are able to curb this pale mapema, tutaweza kuzuia hawa watoto kuingia katika madhara makubwa zaidi. Ũyũ nake nĩ afitha mũnene wa rũhonge rwa kũhũrana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia gũkũ bũrũri-inĩ rwa Nakada nĩwe Anthony Omerikwa. The challenge before us is complex, but it is not insurmountable. By working together, guided by evidence and inspired by innovation, we can protect our young people, strengthen our communities, and secure a healthier future for our nation. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Nĩ thaa 8:05 rĩu amũkĩra matamo mangĩ cikĩhanda thaa 9. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mweri ne wa mugira njara na ithuĩta Nice Choice Animal Feed athondeki a irio cia mahiũ ithondeketwo na tekinoronjĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra nĩ quality na irĩ na standard ya igũrũ. Rĩu nĩ tũkũgeneire we mũikari wa Nyandarua County, tũkũreheire irio citũ na iheo mama, na tũkũgeneire ta oro mũthenya wa Tuesday tucemanie Mairo 4, naguo mũthenya wa Wednesday Olkalao na Engineer, Thursday tucemanie wa Njohi, mũthenya wa Furahi Day, Nyahururu, Saturday tugacemania Olkalao, naguo mũthenya wa Sunday na Engineer na wa Njohi. Mũrĩmi wa mahiũ wagũra irio cia Nice Choice Animal Feed tugakumagari na mũtu wa Nice Extra Premium, nĩ tucemanie Nice Choice Animal Feed. Thiri yaku we mũrĩmi, maũndũ-inĩ mothe siri ni Nice, kosa uchekwe. Inoro gene motare Inoro FM kengerie gutamburukira kuria kwa andu megwitwo Wana Die Hards ndengerete gutengera ani ngatho nyingi muno ni undu wa guikarania hamwe na ceceni ya Inoro FM githaini kiega. Haya ndona mundu yahora njire gwitwo Esther Karanja wa gwa Kairu geithika muno mami. Ndona mundu yaho gwitwo Karanja Blacky Judy Dora Shiko Kahadasa Koika Mam kuhora wa Muya John wa Kireine ndakwina Mwangi wa Gashomze Lining Kahunye Joyce mundu gwitwo Ketwa Kagweti Kimotho Lefty Mary Michael na mundu gwitwo Wanyoike the Mechanic Samuel Karura na mundu gwitwo Machine
Ordinary, Nancy Nanzi, Pius Njoro wa Gituro, Mrs. Wajakoya Tabejeri, Olivia Kefas, mundu gwitwo mwari wa Gicuki, ithika muthuriti kwa igiwa nduhu na mundu gwitwo Geshika Vio the Cowgirl, na geithirio Sukuria wa Komu, Monica wa Sunrise, Jose Mukurino, na mundu hahora njira ritwa rake tagwo MC Kaparo Senior, Edaku na Daniel Fudi wa Dakaine guka PC, Patricia Washira, andona mundu gwitwo Geshua Mpesa, geithika mwandiki wa Hana Wama, Rebeti Mwangi Baha, na mundu gwitwo Njoroge Kaimenyi Beti, geithika ringi Dedan wa Mkungi, MC Kaparo, Jeri wa Gathuri, ari mundu ya gwitwo Samuel Maina Mataiga, geithika mundu gwitwo Muheshwa Mire wa Murungaru, na geithirio mundu hahora njira gwitwo Kura wa Muya, geithika inyuo the Pius Njoro wa Gituro wikuo mundu gwitwo Freddy Ribbon, Wanjiru Muina wa Boino Kariwa Rota, thie ina mbere na guthie na kunyitana na ceceni ya Inoro FM, geithika mundu gwitwo Adimilo Kingori, wageithia andu othe arutwiro thia mukawa wa pale Nairobi Tomboya Street, mundu gwitwo Wakiri Theuri wa Kenyanjui kuma Nyandarua Sakeja, kuma mwena wa kwa haraka arutwiro thia mukawa wa Mojo Hotel gwa Kanyua Magumu, ni mwageithio muno ni mundu gwitwo Adimilo Kingori, geithika Jimmy Kirohe the Senator, geithirio mundu gwitwo Pius Njoro wa Gituro, ayothe maranjira wako ndani yake, mundu gwitwo Rich Jenga kuma kundu gwitwo Iraq Baghdad, geithika muno ni turacokia ngatho ni undu wa gukorwo twi hamwe na inyui. Aya twina Gabriel Nganga ako tune one more. Haya mundu gwitwo Joram ni ndakuigwa, engineer Robert wale mwake ndo thieta, mimi nimekuona, ndirashokia ngatho na watambua nyote, asanteni sana. Haya tutigeshoke kuria mwena-ini wa Roboto ndwana ni thaa 8 na dakika 10 mathaa uramenyithio ni Inoro FM, thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe, na mashabiki othe okuria guothe marigerera nginya Kawaru na watambua sana. Ona nigithiete kure kwa mwethi na ndirake na Anthony Muriuki wa Gathigi ya kuya Karatina 119 General Shop, geithika muno sana na Devikeri wa Subukia, na Philip Karaja wa Jogo mwena wa Mau Summit, ona mundu ya hora njira ritwa riake gwetwo atere tonda tucokie ngatho kari naku Kambira wa Kenya na Ivasa geithia Kigosi, na muthuri uria wa Muthegi wetagwo Ngindi, ni mwanjikire wega muno ni kuhe kiama, nikionjeragia ndeto ici njoe ndekineire, ni matanya ndogira kimenyia menye murigo ucio ni wakura ndakiuga tutiamwirite. Wanjiru wa Sege mami wa kaunti Murang'a, na muthuri tate Nguraga ithe wa Nyawira, thengio muno ni inyu mwatumire kiena ritwa, irire kwari uraigana indi gukiire, Ngai amurathime na mwana merie miaka, ngatho icio ni ciaku ngoro yakwa gitina. Waka Nacha usiwa rauka yukia rugaithi, DMCA murata wako wa Kikuyu, na muthuri wetagwo Kioyo uria wa Murera, na gavana Mwangi wa Iria gwito Murang'a, ni athuri mata marutaga wira na kio, uhoya mukinyire hau na muongerere. Mami witũ nĩ wanjiarire mwarĩ wa mbũa, ũkĩnyangithia wega biũ ngĩgĩa mũgambo, Ngai akũrathime na kũhe matuko maingĩ, na mũtumia wakwa nĩ kũnjarĩra twana, na kũnduga wega ngĩthiĩ gĩthũkũmĩro-inĩ, ngatho icio nĩ cia kuma ngoro yakwa gĩtina. Asante, asante.
gaso thigathiro-inĩ wanyitire guoko ndĩka mwana itoĩ-inĩ atĩa akĩhe mbeca na gwa gũkoma nginya ngĩina na kĩnyonania na timona mboro na wa mũmbe acio nĩo mandirire ngĩenja wĩra wakwa ngatho icio nĩ cia kuma ngoro yakwa gĩtina Chama nĩ mweria ithe wa Dennis Kĩara na wa gĩthomo kabũrũ gaitũ na mũrĩithi wa Kang'ara nĩ wega mũno nĩ mũheaga rĩũmĩrĩria waigua Mandela na Rimo wa bookshop nĩ mũraga nyeki wa ingĩtua gũkwama ngatho icio nĩ cia kuma ngoro yakwa gĩtina Francis na muhesi wa kape wakure juja thengio nĩ gũkũmithia njohi ina ibango na kaito mara nyua gũkoma wa mũthoni na mĩko mbethi rathimoi nĩ kuma cigo cia kũmacokia na mũciĩ na gũkũmithia arĩa marahe rũrĩrĩ thumu maratoma marothira Wanjiro asege mami wa kaunti Murang'a na mũthuri tate ngũraga ithe wa Nyawĩra thengio mũno nĩ inyuĩ mwatũmire kena rĩtwa rĩrĩkwa rĩu rĩigana hĩndĩ ũkĩire Ngai amũrathime na mwarambĩria mĩaka ngatho icio nĩ cia kuma ngoro yakwa gĩtina ona macambĩki makwa Lathimoi na Ngai wakwa mwonekane agitĩre maganjo manyu ati nani wameketi chini waka ta makona niĩ nyinagĩra gĩtĩ-inĩ mane ndokĩra rĩu anga haha we kana ndige nĩ ũndũ waretwo njenga ndakae kũiya thitairo ciakwa aya tũthiĩ naruo onawe nĩ thengio Koiganania Lauti ene ande medio Ega komera Aya na ngeithĩrio kabe wake bicai ndwere ule njũĩ mũbira mũrawĩrorera nginya mathaa ma nduma kũrĩa mwena wake nyũmba athuri nĩ mwĩendete na mũgethecaga TV kĩnene kĩngĩmeria mũndũ atĩ nĩgetha muone kabira sawa no wega andũ nĩ makene ngoro nĩonio kĩrĩa kĩmĩkenagia hatirĩ kĩndũ ũngĩhotanĩra atĩ nĩ ũndũ wa gũikaraga ũnunĩte gũikara ta itinga rĩrĩ ihorie weka Kamanu ati nĩ ũraina kana ũrenda kuga atĩa thutha ũyũ tũtiagĩeterera mũno baba na nĩ tũrenda kũigua kĩina kabe ũkĩgeithĩria wa kĩambo mũno ĩkĩhiki understanding na Jakima aya no nginya maige andũ na rĩera rĩrĩa rĩo watho wa Mũrungu wa kwenda mũndũ ũrĩa ũngĩ torĩa ndĩendete ngĩgĩa ndũgũ na kĩonje gĩtagwo Wanjirũ akĩnengereria wendo ate gũthimĩra ndũkanae kũirĩra karagita unyo no gakũrĩmĩre we nginya wage wĩira wonje wa ciĩga ngwĩre ti wonje wa wendo kurugĩra wendo cirũ nĩ ta gũthomera nake Cirũ kuruga Wanjirũ mui rĩrĩ rĩtwa rĩanyu rĩ aya gũtira tendete kwe rweze nĩoigire ndakwendete
ndaiguaga ciro nĩndĩkĩ wendo-inĩ ona ingĩinyua niĩ ndingĩra mũndũ wendi ũthakerirwo atĩ na mandacayaga ngĩoya rũnio gĩkĩrwo magũrũ macuma na ngĩneo thubana cia kũmahingũra ciatũraga mũhuko ta cia makanika Sami wa Turansiko na Jimmy wa Yune matũire manjĩtaga kaka wa thubana ndakenaga manjĩta nĩkũririkana ciarĩ thubana ciaku ingũrĩra wendo ndũngĩikara nĩana kĩonjetawe warige no tũrĩko rĩo mbeca inyanya nĩ maithiĩtage rĩngĩ wa mũtĩrĩ nyũmba ndakũgũrĩire na rũni rwa bengi kĩiganĩra mũhuko rũkiumĩria tara ndokire gũkũng'etia ngĩkora mathai akĩnjĩra nyũmba nĩ yendirio atĩrĩrĩ ũrĩa Kanyaroko mũndũ gwĩtwa Kanyaroko ĩndĩ wĩrenga kunyonera Madam CEO Ejo wa Mũrĩithi wa Build Body hardware aya yo ya gwesiga nĩwĩonete na maitho ma ngoro niĩ ngagũtumbe yogo kumbe ciarĩ ovako wanjikĩtie mũhuko ya njũgũ karanga nĩ wandunyũkithirie wendo waku ciro ta mwana tunyũkithe nyonyono nĩ nyina thubana ciaku ndũire njigĩte mũhuko nĩ wangerire ngero ya maĩ na ũcio nĩ araiguĩka no eke nawe angĩcemania na cirũrĩ aca nĩ agwĩka nawe nĩ ekũhagũrania mwana wene na nĩwona nĩ wa utumici kwa wote mũrekire gĩko tũroria Ngai ũrĩa wothe kũngĩkorwo kũrĩrĩ kamũtarĩtha kathamiri cianyu ciakire atĩa na nĩguo makũrĩa mwega utumishi kwa wote ũtithiaga ũguo andũ a Ngai kĩrauni kĩu kĩ hinya no hinya wakĩo ndũngiuma icoka-inĩ especially kwĩ mũndũ wĩna watho thamaka kĩrauni kĩu kĩhũthĩrĩtwo wega ũrĩa kĩrehaga thayũ thamaka ũrĩa kĩigaga onda rĩu mbara cia gũkurumania andũ kũmakururia kũmathinĩkania ona mũtikĩroraga kaka witũ igathubana thĩ sisi tunajua wewe ni mmoja wa wale wazuri ndukageria gũtuonia ũndũ ũngĩ samehe Ashiro athiĩ na macuma nawe agũtigĩra gĩtĩo gĩaku sasawa ũkana mũndũ ũgwĩtwo wa Kĩambo nĩgetha tũkĩonekana Jakima nĩ agũkorwo aceta maũndũ mothe maikare sasawa nĩ ũndũ wa gĩthaka kĩngĩ na andũ a kabira makĩiguage marĩ o kũu ũguo ũrĩa wakĩonire nĩndacetire thimũ ngĩwĩkĩrĩra mbica
Tandiko isi waure kwiraga ndirio mbisi na ne ale andonire totingeteithania nawe jaragia mangolo yakwa mandeke nirio niwe jaragia mangolo yakwa mandeke nirio niwe ndairaga ne minji ndiroka gukora ndona gatobisha taga Facebook-ine egithewe waligo na muka wakwelu nakunirenge irangoro nigiboeka muno nakunirenge irangoro ni wamboire muno wale ugaga wale yoro wono tondo nerutaga mundu kombo-ini nikabangwele ogatene ndire na wira waku na ni orukonia mute utarate moithanwa ngoro yakwa ndiakwendire geria munyaka kungi ngoro yakwa ndiakwendire geria munyaka kungi nderaga nde minji ndiroka gukora ndona gatobisha taga Facebook-ine egithewe waligo na muka wakwelu nakunirenge irangoro nigiboeka muno nakunirenge irangoro ni wamboire muno Esther Wanjiru wa Kiama ageithika muno riri ritwa rianyu ri Seriuno tuge atia Inspector tareke turie kanu king'ori ario kuria mwena wa Kabini kuboeka nayo kakapaka uria gwaka nwe Otumira tatonanira Facebook-ine na mbisa yaku thionota mweri uriti makia ukahenia na tobisha tona Facebook-ine ukimenya golo wego ana muka wakwelu ukimenya golo wego ana muka wakwelu eraga ne minji ndiroka gukora ndona gatobisha taga Facebook-ine egithewe waligo na muka wakwelu nakunirenge irangoro nigiboeka muno nakunirenge irangoro ni wamboire muno mzee mmoja joro uria kuria mwana wa tatu Nyeri geithika mama Yona Njoroge Trocadero ageithike muno na niaratuma pole kwi Reverend Maina Njagi ni gutigwo ni mamu wao poleni sana Inenewa ewe jangi na ndoge kinya iraka Ugireko ana atari kulirora lila Mogoro magoro gethiete cia wa mutere Enda wakwa ni uri maitho nyendago minji Enda wakwa ni uri maitho nyendago minji Nderaga nde minji ndiroka gukora ndona gatobisha taga Facebook-ine egithewe waligo na muka wakwelu nakunirenge irangoro nigiboeka muno nakunirenge irangoro ni wamboire muno Jathiman uria kuria Rubis ya flyover geithika muno na mutumia aku gwitwo Teresia wa Boina Jose Computer na mundu gwitwo Kamau Rubis ona muirore wa Rubis na Jose the Mechanic Uraiga mamukira ngeithi ciaku ciothe Mweshi wa mero wa murungaro Oiga bande ageithio Wale mundo wa manyongeragia uria kuri Tugisawe kire twaku tondu guo niguo we uri Nijongika nawe nyoko na gatanduri yaguo Nokwaria mano kuo kurutaga mundu kombo-ini Nokwaria mano kuo kurutaga mundu kombo-ini Nderaga nde minji ndiroka gukora ndona gatobisha taga Facebook-ine egithewe waligo na muka wakwelu nakunirenge irangoro nigiboeka muno nakunirenge irangoro ni wamboire muno Kariuki Mucubi Noigua uria guthiaga thutha uyu Stanley Wachira Murata Butchery Uranjira hena athuri maikarite hau aku nja
Negathubuka ne kanyama mekirithetie kane nako. Mundu wale wako ero nake mundu gwetwa Jimmy Walter githinji wa uni akaiga we tareke nyambe gwezia wi haha kereke na ithuĩ tugire tuhe ũhoro tuhe ici wa uni Pauro Mogi wake ngosho Ogo to baba Adura wakangema Ogo to Ona Johnny Kuria wakirere ni ageitheke iria ngoro Mundu gwetwa Elijah Fande kana mundu gwetwa Tony Kuma kundu gwetwa Gitongu Muranga ageitheke muno sana Tukimenyana nake anagathanamũ nĩkũinyara kinya nĩndamwĩtigagĩra tũkuarĩ watwĩrĩ na kamũbuto kamwe gakunĩkanaga gacuka kamathai mama sululu twarĩkia kũgĩa ndogo wewe kĩmuma mwĩrĩ akinyoroka tayo ikĩtio magutainĩ gĩkĩmũumba wega na bacani cia China akĩhana mairwa andũ makĩnyinamĩria mama sululu gukana smoothie wena canaga wĩgũtũ ona mũndũ gwĩtwo Ngukumanyagi na mũndũ gwĩtwo Mwangi wa Njoro wĩ kũrĩa mũno wa Mau Narok Sunset wa Mataro na mũndũ gwĩtwo Anthony Muriuki wa Gathigia wĩ Karatina tũ hamwe baba Kujikia mwakini ati mundu ucio mundi uranjira njuria mama Sululu ni fire si fire mama Sululu ni fire si fire Yeko dire kana kugate mundu gwetwo thauri wa ngurika aya
warua babe kule mwana wa mukuru waine ati uraiga rene ugakura rene ugakura ndugutuma mwendia wa cuma kuria Ngirova ni wetagwo Minga Steve ambe atige gwika uria areka ambe ariganwo ni kwendia Sterling Rock ambe ariganwo ni kwenderia andu aria ngia cio irarehe thina kurehe thina ambe ukeigua riria agakura gugakorwo kuhana atia Minga wito aya Sururu ni fire si fire aya uko tuirefa tuge atia nindaremwo nindaigania ndikwenda asa ndikweringereria niuranogia niuraboa iguyo ti wendo no mihui ngiria tegithi ngiria mwera na kairioye ngiri okunde akogwa ngiri rosine wega gore ngiri ninge tugetigana ngiri ya mashinani nani taweza wayune ematikete ngorowe Mheshimiwa Muchai Nekoru inongarama neyanema empesa yakwa nikahuruka kanyambo gutera cia njuire nigutera cia nyumba mami ni murwaru ndenagire wangu mato ngiri ya tegithi ngiri ya mwera na kairioye ngiri okunde akogwa ngiri rosine wega gore ngiri ninge tugetigana ngiri ya mashinani pesa mashimoni maina baba utaweza ai ngiri hando tutanakura ujitagie cia maitho tutige mashinani ujiraga negendere ikanga ere hagirwo thi wona yoya negonyereu ngiri ya tegithi ngiri ya mwera na kairioye ngiri okunde akogwa ngiri rosine wega gore ngiri ninge tugetigana ngiri ya mashinani pesa mashinani nankaitherio kahenya wa fast lane nakoru kamire toyo ngaino gyake nikamweta tuikanwa na njao ndiongete undo wa bwana ni mutungatiri wa goithia no mihui na wanjira nekereu ngiri ya tegithi ngiri ya mwera na kairioye ngiri okunde akogwa ngiri rosine wega gore ngiri ninge tugetigana ngiri ya mashinani aterere Pius Njoro wagetu tikabongiaririe na mukuruma muikie kanyamu na maiga family ya muru wa weru me kono gwetwa cerurite ti mathira magaitheke muno na family ya Ashari na iyo dad karaja wa pawasi woneke na mugongo ne wanjogu na Pius Njoro ne asta karaja cia kwangarerare bekirire gakwiro ndurena kibui kware kibunga macho no mihui ngiri ya tegithi ngiri ya mwera na kairioye ngiri okunde akogwa ngiri rosine wega gore ngiri ninge tugetigana ngiri ya mashinani mundu no aria si Alex wa jamii githemba kiu ngiri imwe tu na hĩndĩ si Alex wa jamii aca kwirwo wigi ya ngiri igana kire na indo akire na indo no ngiri ata icio kwa Alex wa jamii ciaria ngorobe gathira gatinga kaguka koiwaga thire oguo cio nderagwo rihe tegithi kionjo gĩtiĩtagĩrio ngima etagio Tigwan gokombora ndwakaguoya iga ngiri ya tegithi ngiri ya mwera na kairioye
ngiri okunde akogwa ngiri rosine begagore ngiri ninge tugetigana ngiri ya mashinani. Alex wa gwĩtio indo cia mũthemba ta ũcio no igwa morio ni hau ena idea iramenyana mwĩrĩ ũrenda container ng'ima pesa iko tutanainio bed over visa irite Alex gitoka ati kikurutire ngiri yate eguthathaura ati ona ene ni kugeragia mundu ngiri ciake irangagwo guo na ngari nigetha inyitane cingire waretine rucio mundu wa gwitia ngiri araiga pisori ne kupisori ecokereirie na urathi kuria mwera muhinju wa ngiri. What is wrong with you? Mweke woka nducokeragwo ringi. Alex ni athio ndio ihanaine na Alex wacha mipisori ngiri ya mwera ngiri ya taxi ndukirore no uretia icio no ini atia we ai we Reusas Kamwana wa Jenny Windstorm Studios. Taigande aliangorotana Andone raima mwere wako yakana Anda waku kairetu nyoko nyumania Endo waku kairetu nyoko nyumania Shiro Dokanje kanie Koro ine yakwa ni uene kuendete Shiro Dokanje kanie Koro ine yakwa ni uene kuendete Alex tageithia jeshi yothe hau jamii pishori salamia wote noge kinya thivare ukageithia kaburatha gakwa getagwo Vikwa Home na kyogia shiro na ndukarege ona twasemania ni ukaeka hagi na kwahote kawitikire kisimwe na kwahote kawitikire Shiro ndukandikanie ngoro-inĩ yakwa nĩ ũĩ nĩ ngwendete Shiro ndukandikanie ngoro-inĩ yakwa nĩ ũĩ nĩ ngwendete. Na mũtumia wa Vikwa Home nĩwe CEO wa Thabiti Drops aya etagwo Mwarimu Joyce wa Gathigiriri harĩa Mwea na Peter Kuriendera wathe tati ũgeithĩke mũno na muthuri ugwetwo Benson wa Home na mutumia yake tagwa Sabina wa Ruguru na family ya wa Home othe wasalimike kuma kuria Thiva handu hegwetwo Maendeleo Shiro ndukandikanie ngoro-inĩ yakwa nĩ ũĩ nĩ ngwendete Shiro ndukandikanie ngoro-inĩ yakwa nĩ ũĩ nĩ ngwendete. Johnny taigua gita Kitegela Nyesu wa makomano wanyonera Joanshi wake gwa mugeithie muno no mwene ona kare Toshiro Shiro Tumane hena netie gwitũ wĩra-inĩ ndĩrerire bosi kwĩna emergency nabangĩte ngagũtwara Mombasa nabangĩte nĩtũgathiĩ nawe feri Shiro ndũkanjĩkanie ngoro-inĩ yakwa nĩ ũĩ nĩ ngwendete Shiro ndũkanjĩkanie ngoro-inĩ yakwa nĩ ũĩ nĩ ngwendete. Maboe toda idiraka taigande ariengoro tana kumuka
ndũkanjĩkanie ngoro-inĩ yakwa nĩ ũhĩndĩ. Aterere Vico Wahome ũnjĩrĩre Vita Kuri ũcio wa cai wa kũrĩa gwa Theta ti atĩrĩrĩ, na niĩ ndigarĩte wa gũcamaga cai ka nĩ mwega ka ti mwega. Ndirĩ mũndũ wa kũrĩa gacai kũnyua cai ũrĩa ũkoragwo ũthondeketwo na macani marĩa mahana mĩtĩ ngaracũ ana Shiro ndũkanjĩkanie ngoro-inĩ yakwa nĩ ũhĩndĩ ngwendete. Shiro ndũkanjĩkanie ngoro-inĩ yakwa nĩ ũhĩndĩ ngwendete. na ũkamwĩraga atĩrĩ, ndarutirwo wega mũno gũcama cai nĩ mũthuri ũgwĩtwo wa Thĩka, atũraga harĩa Ngorongo gwa Ken Fresh. Rĩu ndiũĩ kana atwaraga cai wake Kagwe. Heo experience ũngĩkorwo ũkirĩtie Kagwe mũthuri ũgwĩtwo wa Thĩka no ũmakie. Na mũkangeithagĩria mũndũ ũgwĩtwo atĩrĩ, Mwai witũ arĩ o kũrĩa Kamba na Mrs. Wanderi acio othe nĩ mandutĩte kũnyuaga chai mũthuranĩre chai mwega. Aya sinira musole tu twambe tũthiĩ kũrĩa kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Kĩrũhĩ nĩgetha maũndũ makorwo me sawa. Ndukanetigĩre kũmwĩra nĩ twarĩki. Kabira nĩ wakinĩ na twathomaga nake, Kagaita secondary na twarĩ kĩrathi kĩmwe. Niĩ ndarĩ Kiribeti nake Kabira senior, ti hĩndĩ tũmenyana na Rwenji twanyuire o hamwe. Ndukanetigĩre kũmwĩra warĩ wakwa, ndukanetigĩre kũmwĩra nĩ twendaine. Ndukana mũithe mũrĩa nĩ wanyendete, ndukanetigĩre kuga nĩ twakicanaga. Minister of my decisions gaka nĩ gakũhana gũkamĩte ka wakicaga. Twarĩkia secondary Kabira kana wĩra, injinia mũnene kwa njabara cia Hemu. Tũcokire kuonana ndĩ ndereba wa tinga, akĩhe kĩbarũa kwa njaga makarabati. Kabira nĩ wakinĩ na menye nĩ wa thiomo, mũhiki wanyu nake nĩ niĩ ngarũgamĩrĩra, na Anjĩra oroigire atĩ nĩ niĩ ngamũkua, thakame nĩ nditũ kũrĩ maĩ nĩ ndetĩkĩra. Ndũkanetigĩre kũmwĩra warĩ wakwa, ndukanetigĩre kũmwĩra nĩ twendaine. Ndukana mũithe mwĩre nĩ wanyendete, ndukanetigĩre kuga nĩ twakicanaga. Twakicanaga biũ eni tikwenda ndĩrendire kanyino ikio nĩ ũngĩ, Kabira etoke nawe, etondo we Mũnjirũ na kwamba arĩ a Kĩoi, Anjirũ nĩ aramu wa Kĩoi matikaga. Kabira aranjĩrire mwarĩkia gĩko iki, nĩ aratũmwo mũrĩmo akongerere gĩthomo, na tũgatigwo nawe tũtũmage imĩrũ, andũ itiana rĩa kaĩ nĩ ndĩtĩraga. Ndukanetigĩre kũmwĩra warĩ wakwa, ndukanetigĩre kũmwĩra nĩ twendaine. Ndukana mũithe mwĩre nĩ wanyendete, ndukanetigĩre kuga nĩ twakicanaga. Nĩ aratũmwo mũrĩmo Kabira nĩ mũkeni na ndarĩ maku
mapuresha athie murimo ni nie ngagutikagira kia na neo wake yate ndioraga waipa koguo twatigwo na weka ire tu ndukamboeka kabira ni mukeni na ndari mapuresha athie murimo ni nie ngagutikagira kia na neo wake yate ndioraga waipa koguo twatigwo na weka ire tu ndukamboeka ndukanetigire kumwira wari wakwa ndukanetigire kumwira ni twendaine ndukanamuithe mwire ni wanyendete ndukanetigire kuga ni twakisanaga karimu ore waigua guikio roe no kaujugirwo mai dio sokere ciugo icio kabira tondogo muno eni ithe wa japa yaitheka muno mundu unginyonera bita wa digital hardware ari okure mwena wa Rwegethare simusalamie sana nero ahonere ogua ogora no akisaga anyeka gukisa yemi ucio horo ni ndaigua ta waraiha ona ndurabatara kuongerera kiugo kingi mutoranitwo na maku ma mitheko na twatigia ndagika 9 tu na nigetha ithaa 9 ikorwo igikinya muthuri uyu ni akirire ogukira nariko ne njwe kwaria kiambura ni ingioria kioria safari yetu anagangara kuenda Meru ama nitume Dr. Majari anagangara kuenda Meru tulikuwa tumealikwa na wanakamanda za kisesi nikajitambulishe kwa watu wa huko Meru walikuwa wamepata ripoti ya huzuni ya kwamba mimi Karisi Wangare nimekufa ya kwamba mimi Karisi Wangare nimekufa na ni uongo uvumi mbaya chunga etigwo kana ni ati aithe wa Imeri muthuri uria wa kuria gwaito na Ivasha geitheka mandi wa mbero ndereva wetu wa wanagangara mandi wa mbero ndereva wetu wa wanagangara tukaondoka tulipofika tauni Meru watu hawakuamini kama ni mimi biashara ikazimama bei ya mera ikashuka kuadhimisha niko hai mwana muhembu hata watoto wengi wakakataa kuenda shule hata watoto wengi wakakataa kuenda shule ikawa holiday huko Meru mwathani aya waja wamboe geitheka umwatukiria kimugumo aya na ugeithiria muthuri ucio tuliwachezea mziki bila malipo tuliwachezea mziki bila malipo tukafurahia ngoma kwa vaite twaingire ngita vaite manyomoka wingi ya Meru ni rahisi kutoka ni ngumu watu wa Meru ni wakarimu wangwana sana hakuna pesa tulitumia tukiwa Meru na tulikula na tukakunywa na tukaogea mifupa ya mbuzi tuliyovunja kwa madhenge mifupa ya mbuzi tuliyovunja kwa madhenge hatujasahau hata wa leo Yesu
Meru ni watu wamesoma, watu wa Meru ni watu wamesoma, hata wakinywa pamba wakulemera watu pimbao. Wasichana wa huko Meru ni wasichana wamesoma wenye nidhamu. Nilipata kunjua ukioa Mumeru unapewa garanti ya miaka 10 ya kuishi na huyo bibi bila kukosana, ya kuishi na huyo bibi bila kukosana. Wamoni Wameru, Wamoni Wameru, Onesi Wameru, Onesi Wameru, Wakazioki Wameru, Simba Mondo Wameru, Simba Mondo Wameru, upewe garanti ya miaka 20 ya kuishi na huyo bibi kweli bila kukosana maisha. Shiko wa high rise geithika muno raiga no rugamirire gitengera giothe no geithirio kama wa maspika na jamba ya wira ona mundu gwetwe kama wa maspika no ya jamba ya wira kure mwena wa Murorani Award pano ni wene wa Kirere geithika muno muno no na geithia murithi wa Kang'ara Patron na twena dakika ingĩ ithano ria nigetha Peter wa digital hadu yaigue mwago ndarama mugoka njaro sana mundu waroni Metagwo Gagara Boys Band tukiuma hau reke wigue kiria Peter arenda na hinya uguo mafuta mara ndona haria kiara-ini kari manjogo ire yakwa nĩ maitha wa Kĩmanduta tũrathenjeire mũhunjia ũrĩa witũ nĩguo anyue thubu namo matumbĩ marĩa mararĩ harĩa na tureri namo meku bataramenya nĩ matũrarugĩire mũhunjia ũrĩa witũ na ageni ake kaĩ ũtarĩ nĩwe ũrehage ũhoro mwega gũkũ gwitũ nĩkĩo ciana cia tũra itunĩrĩtie njuĩrĩ nĩ ũndũ wa ithomo ici cianyu cia o mũthenya mũhunjia kuma mũthĩ nĩ niĩ ngũcoka kũhoya na mũhinge maitho tũhoe hasara bini hasara kumaliza kuku na matube kamaliza kabisa kuhinyereria na kusamarize kabisa kumaliza kabisa nyina wake Maduta kwa mukanina ikwenda kuigua horo wa gudia cianyue kinya guthika mundu maretia mbeca na kubatithia mundu maretia mbeca acio ni anderauga rĩithia mũcara waria ma mũhunjia ũcio wanyu ti mwega ikwenda ngarũmanie kanyamu gakwa gĩbatithio gĩa kana gaitũ agĩtia mbeca na mathiko maguka nĩetirie mbeca ciana itikarekoire irio ikinyenda nĩ samburura kuku na matumbĩ na nĩguo ciana igĩtu nĩ iria njuĩrĩ matumbĩ na ngũkũ nĩ irio cia mũhunjia mũthenya wa thabatũ tũĩ nĩ ũmwe thabatũ ici ngĩkũria ciaumire kũĩ mĩthenya ĩtandatũ kwenda ũrute wĩra ikanone mũhunjia ũcio gũkũ gwakwa irauga mũndũ ndakagoce Jesũ no rĩu rũrũ nĩ rũkĩrutana ng'ombe ciakwa ikamagotha itarĩ nginyuĩ nĩguo mũhunjia wanyu arugĩrwo cai yone mũgũnda wothe nĩ worĩirwo waru mũkĩendia ciĩcia mĩcũnũro nĩkĩo mũraigua mũndũ ara
Nĩndĩrĩirie kiugo mbeca kĩrĩkanĩro njĩra ya gwethotonga Roho mũnyitaga niĩ nguona harĩ wakũninĩra ngũkũ kĩaga tondũ mũrarĩa mũgatiga mwanina ciothe nginya iria ikomereirie Kamaliza. Audio gwetereire tondu riu kumanagia na Kamaliza ni kuhindira. Tondu tariu ndirona ndumiriri kuma kuria gwa Kenya Revenue Authority. Wewe wabui wewe. Tunakudai. Hiyo ndio tunaita kuhindira. Eno thamari ya Singapore. Nekada. Inoro Miaraho. Matemo ma mohoro thaa kenda. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua nĩ atũgĩrĩtie mbeũ njĩthĩ rika rĩa Gen Z nĩ ũndũ wa gũthingata thayũ hĩndĩ ya kũririkana mĩaka 2 kuma kĩhĩri kĩa mbeũ njĩthĩ kũragwo makĩregana na mendekithia ma watho wa kĩgĩna. Akĩrĩa rĩgo wake mũciĩ mwena wa Munyoro kaunti-inĩ ya Nyeri agĩcemania na atongoria kuma matũra ma Laikipia. Gachagua orotete maabitha nene thirikari-inĩ akiuga mararĩ na mũbango wa kũrĩha nyanake mathũkie mĩrũrũngano ĩyo na macoke morote arũrũngani kuma na ngahĩha. Mũnini ũcio wa mũtongoria wa bũrũri wa Kenya rungu rwa gatiba njerũ nĩ acokete kũria thirikari kwĩtana ikundi cia ekina iria ikoretwo ikiagagia thayũ wa mũingĩ na kũharagania mĩcemanio ya mũingĩ. Hii maandamano ilikuwa ya Gen Z. Huyu Ruto na Murkomen walikuwa wamepangia sisi mabaya sana watu ya Mlima Kenya. Na mimi nataka nishukuru watu ya Mlima Kenya. Niliposema iko hatari msiende kwa barabara, mkanisikiza. Nataka niseme asante. Nilipoambia wafanyikazi wasifungue biashara zao, imepangiwa vile zitaharibiwa, wakafuga maduka, nataka niseme asante. Gachagua nĩ acokete agokĩrĩra rũhonge rwa ũmenyereri barabara-inĩ NTSA kuma na watho mwerũ kwambĩrĩria mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ. Ngari iria ngũrũ na makĩria ma mĩaka 4 cithũrimagwo oro mwaka. Ote ni jama ya kuhinyiriria andũ arĩa mena ngari bũrũri-inĩ. Amesema ati magari yote ya mwaka 4 atipelekwe inspection, kila mtu alipe 20,000. Hiyo ni zaidi ya shilingi bilioni 10 ambaye William Ruto anataka ya kufanya siasa. Mimi nataka niambie watu wetu wote Kenya nzima, mtu yeyote asikubali kupeleka gari yake inspection na kutoa pesa kwa William Ruto. Mũndũ mwe nĩ akuĩte thutha wa kũhũrwo rithathi na wangĩ maragurara ũru hĩndĩ ya mĩrũngano matũra-inĩ ma Huruma, John Saga na Mathare. Gũkũ Nairobi magũtetie ciĩko cia andũ kũnyitwo mĩgwate. Aikari matabanĩtie mĩrũngano ĩyo magĩtetia kũnyitwo mĩgwate kwa mwonjoria ũmwe mwena ũcio. Arĩ nĩ kiumia kĩmwe thutha wa kũnyitwo kwa mwonjoria ũngĩ ciĩko iria iragirithanio na maabitha honge cia ũgitĩri. Aikari matũra-inĩ macio nĩ merũmĩte Keni gũthiĩ na mbere na kũrũrũngana na kũhotomia mĩhang'o ya oro mũthenya. Nginyagia borithi maigĩrĩrĩke na kũhotomia mĩtugo ya ũnyitani mĩgwate. Ta ũrĩa mwandĩki witũ Sam Njuguna aratarĩria. Ciĩko cia ahũri biacara mwena wa Mathare na Huruma kũnyitwo mĩgwate nĩ andũ marehokeka gũkorwo marĩ maabitha honge cia kĩũgitĩri, no ithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria ũndũ ũrĩa ũhahũrĩte aikari mwena ũyũ. Alitoka hapa akaenda huko sawa, akabambwa na masansi
waongeze pale namba plate ya mbele na nyuma ifanani na gari zikaenda mbio. Kiumia kimwe thutha wa aikari kururungana magitetia kunyitwo migwate kwa mwonjoria Peter Kariuki, muthe wa ira ni mararurunganire o ringi magitetia kunyitwo migwate kwa muhuri biashara ungi thiku ithatu thiru Adan Hussein na hari muriithi ni aikari itura-ini ria Huruma. Tuko hapa kwa sababu tunataka brother yetu Zizo apatikane. This is young man, this is young businessman. Ameemploy vijana wengi hapa. Instead of serikali wafanya kazi na yeye, wanashika kijana anauza nyama. Alichukuliwa huko Juja kuanzia Tuesday. Ilikuwa Tuesday saa 1, tujamuona, hawajampeleka kotini yoyote, hawajampeleka police station yoyote. Tunazunguka huku, hatumuoni. Nigiko kirakaritie aikari na aria marathararirie mihango yothe ya oro muthenya muthe wa ira matura-ini ma Mathare, Huruma Rodumwe na barabara-ini ya Outer Ring makiruma kini guthie na mbere na kuhotomia mihango iyo nginyagia kurekererio kwa mwonjoria ucio Marion Wambui niwe nyina wa mundurume ucio. Tunasikia uchungu, mtoto wangu ameshikwa na ana kitu ameshikwa naye na alibebwa na gari haina namba mlango moja, na mtoto wangu anaushaka nyama na yeye anasaidia kila mtu hapa. Hiyo mtoto wetu ule mtoto wake amesawa ikufukuzwa shule akakosa kurudi shule sababu ya hizo. Aseme ni nani? Mtu hapa alija tunasaidiwa na siso. Wamemsika ni nini? Ni mla chake. Nini hiyo kubwa amefanya hapatikani? Nini hiyo mimi nimefanya nitapatikana yasipatikane? Mbona sipatikane? Na hindi ya mirurungano yo muthe wa ira mundurume umwe ni arakuire angi nao makigurara uru kumana na njirungi iria marahurirwo ni borithi aria marang'ethanagira nao. Tuko kwa hii barabara si kupenda kwetu, ni kwa sababu ya police brutality, ni kwa sababu ya police wana hijack vijana wa watu ambao wana hijack watu wanafaa kuwalinda. Juzi tulikuwa na deputy DIG hapa Raunda Masengeli akatuongelesha na tukamwambia hakuna kitu amefanya, hakuna kitu ameshughulika. Na sisi tunasema aje, hata wasimlete kesho asubuhi wampeleke kotini. Hivyo ndio watutaka, wampeleke kotini. Handu-ini ha Inoro FM kuma Huruma gicigo-ini kia Mathare guku Nairobi, nie njitagwo Sam Njuguna. Riu amukira mohoro maya na mangi maingi cikihanda thaa 10 nie njitagwo Jathan Kamau. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Abani undu wa horo ucio twambe tuingire guku tuine rwimbo rumwe rwa kuguna maroho ngairirikana ciana ngatha itu ya gikuyu ni ndiramiona. Karibu sana Reverend Timina Charles.
baba maririkane bio bio matunyetwo mothe na magatunywo rucio rwao na magatunywo maundu maria mothe mamegie. Thengio Reverend Timina wa Sharuthi ni undu wa rwimbo ruu rwega muno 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 wakorwo gituringithiria naelekea Singapore lakini mbona kasafari elekea Singapore lakini mbona tunaelekea Singapore lakini mbona tunaelekea Singapore lakini mbona tunatumia akiba yetu ya tiketi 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 pala nyumba linavunja pala nyumba linavunja pala nyumba linavunja pala nyumba linavunja barabara za kuelekea Singapore viongozi wanakula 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 tulifikiri tutapanda tuko machafuko tulifikiri tutapanda tuko machafuko tulifikiri tutapanda tuko machafuko tulifikiri tutapanda tuko machafuko pala nyumba linavunja pala nyumba linavunja pala nyumba linavunja pala nyumba linavunja tuko machafuko tuko machafuko tuko machafuko tuko machafuko lakini mbona lakini mbona lakini mbona lakini mbona ushuru wa kilimo unachoma moto ushuru wa kilimo ushuru wa moto ushuru wa kilimo ushuru wa kilimo unachoma moto ushuru wa kilimo ushuru wa moto tunaelekea Singapore lakini mbona tunaelekea Singapore lakini mbona tunaelekea Singapore lakini mbona tunaelekea Singapore lakini mbona lakini mbona ushuru wa kilimo umeshoma moto ushuru wa kilimo umeshoma moto ushuru wa kilimo ushuru wa kilimo umeshoma moto ushuru wa kilimo umeshoma moto hatuwezi lipa matibabu tumesota hatuwezi lipa matibabu tumesota hatuwezi lipa matibabu tumesota hatuwezi lipa ma hatuwezi lipa ma tunaelekea Singapore lakini mbona tunaelekea Singapore lakini mbona tunaelekea Singapore lakini mbona tunaelekea Singapore lakini mbona watoto wetu wana njaa wanalia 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 shuleni hawamo fedha zimekwisha shuleni hawamo fedha zimekwisha shuleni hawamo fedha zimekwisha shuleni hawamo fedha zimekwisha pala nyumba linavuja pala nyumba linavuja pala nyumba linavuja pala nyumba linavuja barabara za kuelekea Singapore viongozi wanakula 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 tuko machafuko tuko machafuko tuko machafuko tuko machafuko tuko machafuko tuko machafuko tunaelekea Singapore lakini mbona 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 kware tore akene murega baisho safari ni ya Singapore eo ni kwenda ikirerwa DJ Afro safari ni ya Singapore tuko machafuko tuko machafuko tuko machafuko tuko machafuko tuko machafuko tuko machafuko
Tunaelekea Singapore lakini mbona Negeithirio Pastor Monde ri mundu ukumuona Imana ibaza ndarorire kinangovu itora ria murunga rugocaria wira yoyana naho no kimendagia kaseti makinyonia kinangovu handu ya ruma twakinya gitamu ikio mwakigwananie ngimumagaria nginya kiingo-ini ngimwira tigwo na thayu mucio na gathuno ndire kwao twanengeragwo turorete kwa mung'ari kande mwenayo yetagwo kamusiruri ikinjira wa irimu ndoinuke mucii guku Nairobi ndirona totakeruta kaugerirwo ni andu anyu makuinukie na tuteni wakumsuna na watufte asira awaria anashab maka ademena fayo brahano Imana irabia ratangicoka kiambogo ngikora mutumia wakwa thire tene arata mamwiraga ngugi ni aikire aria mendaga guthukia micii ya rume makenagira mundu agitwa kiunguyo niguo monage cia kwaria riria maranyua kumikumi yoya maitũ tũgĩthiĩ kũrĩ nyina na ithe tũkĩarĩrĩria ngĩcokeria mũtumia na ngĩrwo coka rĩngĩ nĩtwaranwo nake ngĩrwo onoke tũhanane na ciari ake na ngĩrwo ndikanainũke gwakwa ngundĩte nyina ngĩheo mawatho mahana ta maigoti-inĩ Ndaitheria Gerandi wako wa Mariro fundi munene Nasharothi mushongi wa Thanami aha
Nima maisha maya ni maritu na no nginya wigananie mathabu ma mbeca ciaku no tigirire ati mathabu mau ni maingirana. Ningi no nginya utwarithie muturire na mbere ona thengia ya mathina maingi. Amuto biacara urahura no ni muturire waku urathondeka. Ikinya gwa ikinya rita riri urabatara murata wa ma niguo faulu muturire-ini waku. Gutumana kwamukira mbeca utari na stress, uheo ngombo cia biacara cia raithi no save mbeca ciaku handu hagitire. Faulu Bank, tufaulu leo. SMS kiugo faulu kuri 22506. Kohana atia munene ndukinginyi hashifu. Awari una hinya ndinu yakwa ndingihota kwambata karima karia gakoragwo na hau na mawa. Oi, sawa. We madam ukatuthie. We no atirire Jemo. Ke utari uragia na upgrade ya power. Ni utarore makastoma marakurira we. Aturoigire yo nayo ni iriku? Ni Shell Advance AX710W40. Wiro mweru wa Shell Advance AX710W40 ni upgrade ya power ya kugitira engine yaku. Yongagirira mileage na igasave maguta maingi. Wigwatire Shell Advance AX7 omuthi kuma Shell Station ona kana kuma kuri mwedi uria muhitukie we hakuhi nawe. Nguvu ya jamii ni afya bora. Afya kwa watoto ambao ni kioo cha jamii. Afya kwa vijana ambao ni nguzo ya jamii. Na afya kwa wazazi ambao ni waelekezaji wa jamii. Equity Afya imeweka afya ya jamii mbele kwa kukuletea huduma za hospitali za kiwango cha juu kwa bei nafuu karibu nawe. Tembelea Equity Afya yoyote leo upate huduma za kipekee kama consultation, pharmacy, lab, check-ups, huduma speciali za meno, macho, afya ya watoto na mengineo. Huduma za hospitali za Equity Afya zinapatikana katika vituo zaidi ya 130 kote nchini. Equity Afya, your caring health partner. Thirikari ya kaunti ya Naikuru ruguru ha Excellency Governor Susan Kihika ni ongerere ihinda rĩa wiva ya gicunjĩ kĩigana kũigana harĩ njoherera cia marĩhi ma tĩri nginyagia tarĩki 29 mweri ũyũ mwaka ũyũ. Nĩ mũkũririkanio atĩ ũkũrĩha rĩti ciaku kũringana na valuation ĩrĩa yekĩtwo hau kabere na ĩrahũthĩka nginyagia rĩu. Rĩha marĩhi maku mothe ma tĩri no kenerere wiva ĩno ya gicunjĩ kĩigana kũigana harĩ marĩhi mothe ma njoherera. Ene mĩgũnda arĩa mateyandĩkithĩtie na kaunti nĩ marorio meyandĩkithie na njĩra ya gũcerera wabici cia sub county iria cia hakuhĩ nawe na maratathi ma kuonania mũgũnda kana brotine yaku. Rĩu eherera fine na caveat gũkanjĩrwo license oro ũndũ ũmwe na gũikarĩrio approvals. Rĩha land rates ciaku kũgerera akaunti cia kaunti iria ithondeketwo atĩ ũndũ ndũkũrĩha mbeca baribari no nĩ kũgerera cashless payment nĩguo tũrenjeki ũthii wa na mbere wa kaunti ya Naikuru. Tulipe ushuru, tujenge Nakuru. Mogene motare Inoro FM. Haya, weka kaede. Waida kawaje Wanja osali Yoene hawanginyire maindia Tondo na ndikoraga ngera mokorea Kegwesiria otukona muthenya maendarie ndio ingekatira Endo wakungo na tore na keriga Endo yo wakungo na tore na keriga Endo yo wakungo na tore na keriga Endo yo wakungo na tore na keriga Liz Wallis Clement Beauty Orion Bihi Towers Wesira yanga igwa mwere gunyerere Kaumia kĩgĩmbĩ kĩa wendo siti wakwa Ingĩkuona kĩrĩa kwerũgamaga ngaga inya nĩ gũkwenda maendia Wendo waku ngona tori na kĩriga Wendo waku ngona tori na kĩriga Wendo yo waku ngona tori na kĩriga Wendo yo waku ngona tori na kĩriga Aina Chumbros Orio Asoso Kegumo
ti adhigo virorere vionere vendo visama uyu vitoi ono kionata itietietira menye uyu endo nikiriga outetia ari sama muno outetia ari sama muno iwendo wendo yo wakungona tawina keriga iwendo wendo yo wakungona tawina keriga wakiohoraga ni kwaga mwakereria nayo ngari igitwaragwo ni irori nawe niwe mwakireria wendo witu nawe maithia nikio njugaga wendo yu nikiriga nikio njugaga wendo yu nikiriga wendo yu wakunguna tena kiriga wendo yu wakunguna tena kiriga muciĩ ũkera nyina watona twakore na tũnane ngari yakwa yaiyũra
uranyenda nguthitange mirika we mirika kwende ukanjira ati ni uranyenda nguthitange Seragero rege kura no endere kaira no gukagethwo na kurio hinya gwetekia tendewe orandureria maru no ti undu wakwa na miriko teaga wa mwene ndirikanaga haro ndarumeirio kwanyu mucii njokete gukuona uyoke njungira ta muici ndagundirwo ni mami wanyu kuga nioe mami we ithete nyumba uthekagirire mirika we mirika we ndi ukanjira ati ni uranyenda nguthitange mirika we mirika we ndi ukanjira ati ni uranyenda nguthitange Mwangi wa Ndarama Yoshio MK Waziro MK Waziro Moto kubwa Shwa Waka Mwangi Wakagaidia samikase Mokoni wa mbisi Na olominde Na mambo Wakatetu Noigwa mweka Marek Ventures Oleo Kongu Aria Bulbul Salikia Motai wa roho insala Mungu wa tata kababa heritage Au ndirakimenyo na jeshi ya haria mwena wa ya kawocire haria ha jamii maiguite wega muno ndĩrenda kũrĩha thirĩ wa mũndũ ũgwĩtwo Grace Gabriel cenga wa kĩgoco ona eko ũgĩtigĩrwo kũnene wa mũthoni wa uji wĩkĩrere geithĩka mũno sana ũkana gũkũ Grace Gabriel ũyũ ndingĩhota kũmenya kana nĩ wa nyamba rĩu kana nĩ wa njomoko ena mukageithia Pastor Monde kuririkanaga nganyitwo nĩ kĩũndũ nĩgwa cukari wakwa wahaica oro rĩmwe nĩgwa ngoro yakwa ĩkĩhũra te ngĩgwa thĩ nĩgwa ndanyitwo nĩ kĩmũng'a kĩa magũrũ nĩgwa ndanyitwo nĩ kĩmũng'a kĩa magũrũ ĩ mũrata MC Majibi ageithĩka mũno mũno na mũndũ ũgwĩtwo Macadams Nyaga nĩmanie ndarĩ mũkĩgu ngĩkũhe puci gũkinya kĩwanja kĩa Jomo Kenyatta ngĩkũhe guoko kwa mbaya atĩ wathiĩ gũcera na ngĩkũhoera wegothiĩ no gĩcoke na ngĩkũhoera wegothiĩ no gĩcoke ĩ mũnyeni harĩa tenda gwĩkire nitangĩakũhereire harĩa tenda gwĩkire we ũtangĩanyoeire rĩhĩtia rĩrĩkũ na ndiakĩũragĩte mũndũ nĩguo ũndigathiĩra ndani na ndũigana ĩgũcoka
Wandigire nĩguo kahikio nĩ mũthũngũ. Njiguaga ona gorandani wĩ mũrebi. Na wĩra ũrĩa ũrutaga nĩ gũthambia cioro. Na wĩra ũrĩa ũrutaga nĩ gũthambia cioro ĩ Rũraya. Karĩa tenda wĩkire nĩ tangĩakũhereire. Karĩa tenda wĩkire we tangĩanjoheire. Rĩhĩtia rĩrĩkũ na ndiakĩũragĩte mũndũ. Nĩguo ũndigagĩra ndani na ndoigana ĩgũcoka. Tũmanene eriwa nĩrĩmanagĩra. Thũkũma paundi biũ nĩgetho gĩtonge. Ithuĩ watigire Kenya no tũrethegea. Nikaba kũina Kenya andũ ngathambie cioro. Nikaba kũina Kenya andũ ngathambie cioro ĩ Rũraya. Kwenda kwaria maingĩ niĩ ndikahonokwo. Maturo marĩa ndĩnamo ndigakuohera. Onire itega rĩakwa gategere Ngeretha. Kiugo kĩrĩa ngũkwĩra nĩ atĩ no ũgacaya. Kiugo kĩrĩa ngũkwĩra nĩ atĩ no ũgacaya ũkũranjaithia. Karĩa tenda gwĩkire nĩ tangĩakũhereire. Karĩa tenda gwĩkire we ũtangĩanjoheire. Rĩhĩtia rĩrĩkũ na ndiakĩũragĩte mũndũ. Nĩguo ũndigagĩra
kungulu kungulu kwangala kwangala tundulu tundulu mbu. Waenda vuzizi chinicha ukiwanga kungulu kwangala kwangala mba. Noivivo kimona lelo ni kwithia vepuro kagana tevuti. Noivivo kimona lelo ni kwithia vepuro kagana tevuti. Amba uthio mandike baza uthenge kapala withungia ngise. Amba uthio mandike baza uthenge uthio withungia ngise. Eda notu kolili kanenza la lungu kelevi njima kinotia. Eda notu kolili kanenza la lungu kelevi njima kinotia. Mungu notu kokwithia wana mumbaila singolo simanga kiwinye. Mungu notu kokwithia wana mumbaila singolo simanga kiwinye. Ikowe mbona nzo nemo na muzio nanginya mizaba. Ikowe mbona nzo nemo na muzio nanginya mizaba. Ila isangite yani solo Tena ndio mitenzo inambiwa ndema go miona mizonga. Tena ndio mitenzo inambiwa ndema go miona mizonga. Tukuidea matute wanzia ugonzirielo. Zoka sio tukuidea matute wanzia ugonzirielo. Simbuba au yona mamaima no tuko mawa no tuko tena madengoa. Au yona mamenda no tuko mawa no tuko tena madengoa. Zingatia kiwika unono tuko kama ndegie. Guna zingatia kiwika unono tuko kama ndegie. Ego ya tumoni nasonie na kuiliga kwa wayengu moani. Nasonie na kuiliga kwa wayengu moani. Mipandu na kwiliga tuendete ukwae nombela. Avukango mipandu na kwiliga tuendete ukwae nombela. Kwa muli watenge wa mutise nemo nene ni okutilanganya talina nzangwa nengomelya. Nemo nene ni okutilanganya talina nzangwa nengomelya.
wikite mazabu kaminamyo wenda wikite mazabu kaminamyo ukamana chaba suka nikaswilava ukamana chaba suka niselelava wizuwe widikundu kwe moisyo wizuwe widikundu osiasye chokorona kashishe imutulani naitangika matangilona ndia don't mistake paskatore NFT mwene bro umabuya nikaloa yata unaona usiku yetu kuisamiti ndomere rire ranginyera ndagika eno iraigara ucio thaa ithatu ngorwo festreti koguo ndirathaka kunguru kwangara haha tareke twambe tuteme mohoro tondu mathaa no mathiaga mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda Jathani Kamau nĩ aragũtambũrũkĩria maya na mangĩ maingĩ Gachagua kũgathĩrĩria mbeũ njĩthĩ nĩ gũthingatithia thayũ hĩndĩ ya kĩririkano kĩa Gen Z arĩa moragirwo mĩaka 2 mĩhĩtũku. Ndĩndĩ kũhoya ihinda rĩa ciumia 3 akorwo akĩheana mwerekera wake wa kĩũteti na bamĩrĩ makĩria ma 700 kwamũkĩra kĩgĩna kĩa kũnyamario nĩ nyamũ cia gĩthaka kũrĩa mwena wa Laikipia. Nĩ ũndũ wa macio na mangĩ maingĩ Jathani Kamau nĩ egũkorwo agĩtambũrũkia macio na mangĩ maingĩ nĩ mo tũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. And now mũrata wakwa ũgwĩtwo Dr. Gacheru Gitari Gacheru aka Gitonga Baba Tosh aranjĩra mũthenya wa rũciũ ena igongona rĩnene mũno nĩguo agakorwo akĩamũrwo gũtuĩka elder kanitha-inĩ wa PCEA Lang'ata. Kumanagia na hau nĩ egũkorwo agĩcomoka rĩmwe athiĩ ũtungata-inĩ rĩu arĩgĩtagwo Evangelist Dr. Samuel Gitonga na kahinda gatarĩ hanene nĩ ndĩrona maũndũ mega nĩ maroka no marurume mairathimo mbura ĩrĩ hakuhĩ 3 rĩu hena mũtaratara ũngĩ kano ũrĩa ndatigĩrĩire nĩgetha mũndũ agĩgĩũka festival ndagĩũke kũu hana kĩrĩa Kungulu Kwangala arĩ kwa kiuma gũrĩa gwa Kungulu Kwangala no nginya mũndũ agĩthiĩ na mũtaratara kanderirikanie miruri mũrĩkĩte kũrĩa kũruru wega na ũtheri ũcio noguo ũiyũire ngoro yakwa tondũ Mwathani e thĩinĩ ta miruri ya riũa mwega wa Jesu ũmũrĩkĩte ngoro Jesu adirĩra gĩthithi kĩehano gĩgathira wakarĩma-inĩ ũiyũrĩte thĩ yothe Mwathani njakĩria tawa na ũninĩre nduma rũgendo rwakwa na wĩra wakwa wothe nĩngakenaga igũrũ na ngũinamagĩrĩre mwega wa Jesu ũmũrĩkĩte ngoro Jesu adirĩra gĩthithi kĩehano gĩgathira kĩhatĩri-inĩ otanguo ndembũku ũhumbe gĩkeno gĩaku otage gũgũkumia mũciĩ wa igũrũ ĩkũwendaga njũke meciria ma ngoro yakwa nĩ maũcũthĩrĩirie mwega wa Jesu ũmũrĩkĩte ngoro Jesu andirĩra gĩthithi kĩehano gĩgathira nĩũngũrĩte o hamwe na indo ciakwa tawa ũcio njakĩirie
ni wagu kugocithia neandu atĩ wĩ mũhonokia Mwathani ũrogocagwo nginya tene na tene. Mwega wa Jesu ũmũrĩkĩte ngoro, Jesu andirĩra gĩthithi kĩhano gĩgathira. Mwega wa Jesu ũmũrĩkĩte ngoro, Jesu andirĩra gĩthithi kĩhano gĩgathira. No nyigatwo festiri kama maguta mena ũtingia rumau. Wathambia gĩikaro. Njiguire mwarimũ mũco akiuga atĩ nĩ gũthambia kana nĩ gwĩka atĩa? Nĩ gũthambia. Nake nĩ athambia akĩrĩkia rũcinĩ. Rĩu ngwĩciria nĩ mũndũ wakĩrĩkia hake gagĩtiga thambia atigatheria. Nĩguo nĩguo ndiretwo rĩrĩ. Mũthuri mũrata wakwa evangelist wakwa etagwo Gĩtonga Baba Tosh. Menya rũciũ rĩ nĩ agakorwo agĩingira gĩkĩro-inĩ kĩu gĩa gũtuĩka elder. Na nĩ ndĩrona maũndũ mega mũno, mũtũrĩre mwagĩrĩire mũno thutha ũyũ. Nĩ arakorirwo arĩkia PhD yake, rĩu nĩkĩo tũrongerera rĩtwa Evangelist Dr. Keshero. Tũgatũraga nake kũrĩa PCA ya Lang'ata. Rĩu rĩu hĩndĩ ĩrĩa nĩ ũndũ wa he kĩndũ gĩtagwo gũkira. Is it gũkira which one? Is of the kitchen, is of rĩa riko, is of gũkira, is of kuga kĩrĩra rĩngĩ, is of gũbatithĩrio. Gathabarĩ kau nĩ tũthiangĩte nake. Rĩu no akĩigua nake agĩkinyũkia make mana mbere, ndũngĩgĩtigwo na thutha. Ndũngĩtigwo na thutha, agĩkorwo nĩ agũteithĩte gũkinyũkithia macio rĩ, nginya of returning, of kĩrĩra catechism, of repetition, nĩgetha rĩu ũgĩtuĩke of gategithimo, of yes. Rĩu kwamũkĩra another manenos. Karibu sana. How are you? Mimi niko fiti. Kwero atia? Ni ndina uru. Nikio uhanire ta mutumia mwega wa PC. Rĩu githĩ rĩu ndĩrona no nginya rĩu kwa gatambaya. Gakahana ta wĩna kĩrĩa. No. Nikugeria kwĩharĩria. Igongona nĩ rĩa rũciũ. Nĩ rũciũ. Nikio rĩu mũtaratara-inĩ. Aneho. Karibu we. Na waiga ata to ndona no kawĩkĩrĩte kĩrĩa. Ona ndiramenya. Ni ndiramenya nĩ nakũ no kũmicimicaga rĩmwe kũigua ndĩ ũguo ndĩ mũgĩkũyũ. Tondũ rĩu tũtingĩcenjia tũrĩ agĩkũyũ. Hau ndũĩ tũgĩkoragwo ho ndani. Na rĩu hau twĩ hau ndani. Tũgaikara tũkĩririkanagia tũrĩ a ũ. Rĩu wehumba ũguo nĩ gũtirĩ mũndũ tarimenya we mũgĩkũyũ. Rĩu ndakũrora ũguo ndarigwo hĩũ nake rĩ anyitagwo ũgeni na rũrĩ. No, ĩrĩ tugega kamũgĩkũyũ. Nĩ nyakĩnyua kenda kana na we. Ũtigĩre rũrũ nĩgetha uge mathaa. Enjoy your show. Thank you mama. Njĩtagwo Mbui wa Gĩthongo, gĩa na weekend njega na kiumia kĩrathime. Have a lovely weekend. Thank you. Muthenya watuka ningĩ ũngĩ wakĩa nĩgareta cama nĩmenyaga icembe rĩakwa rĩrĩo mũrogoco Ngai gũkũ thĩ yothe na ndũrĩrĩ ciothe cirokũmenya no acio maregire ũhoro wa mai nĩndamahoera baba bautie. Very nice. Etagwo Baba Shiko, nikio ngũkũgoca rwĩmbo rwega mũno makĩria twatigwo nĩ mũndũ gwĩtwo wa Boy J rĩu tũkinyithia wega thaa 10 cihandĩte wega ya hwaĩ-inĩ. Rĩu twambe tũkĩguthũke mwena ũrĩa wĩ mũndũ gwĩtwo Jathan ambe atũithĩranirie ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 10 tũkĩhũndũka atũgũkorwo tũgĩthiĩ rĩu na mbere na tabarĩra ya kwandũka kwambĩrĩria rĩu oroguo nginya cihande thaa 2 cia ũtukũ. Karibu sana. Onoro ne inoro ohege
Icenia ondoire wito Ona mburo kairete inoro noyo era sinamo Nakae muthi nemutare Inoro FM Inoro hwaine Gacego gwathĩrĩria mbeũ njĩthĩ nĩ gũthingatithia thayũ hĩndĩ ya kĩririkano kĩa Gen Z arĩa marũirwo mĩaka ĩrĩa mĩhĩtũku. Ndĩndĩkũhoya ihinda rĩa ciumia ithatũ akorwo akĩheana mwerekera wake wa kĩũteti na bamĩrĩ makĩria ma 700 kwamũkĩra kĩna kĩa kũnyamario nĩ nyamũ cia gĩthaka Laikipia. Na ingĩenda gũkorwo nĩ ndakenia andũ siasa niĩ nĩ njũĩ no gũka nĩ njũĩ kaũndũ karĩa ingĩbatara kuga o kamwe no rĩu ndakorwo twatiga bũrũri ha no tũkahota kũruta indo citũ gũkũ ta ngwacĩ tũkaruta gũkũ mĩanga tũkaruta mananathi tũgathiĩ kũmenderia na kũrĩa. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM nĩ cihandĩte thaa 10 na nĩ mohoro marĩa tũkuharĩrĩirie na njĩra ndaya. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua nĩ atũgĩrĩtie mbeũ njĩthĩ rika rĩa Gen Z kumana na gũthingatithia thayũ hĩndĩ ya kũrikana mĩaka ĩrĩ kuma kĩhĩri kĩa mbeũ njĩthĩ kũragwo makĩrikana na mendekithia ma watho wa kĩgĩna. Gakira rĩ gwake wa Munyoro kaunti-inĩ ya Nyeri agĩcemania na atongoria kuma matũra ma Laikipia. Gachagua orotete maabitha nene thirikari-inĩ akiuga mararĩ na mũbango wa kũrĩha nyanake mathokie mĩrũrũngano ĩyo na macoke mororote arũrũngani kumana na ngahĩha. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ũyũ wa kerĩ rungu rwa gatiba njerũ nĩ acokete akoria thirikari kwĩtana ikundi cia ekinaĩ iria ikoretwo ikiagagia thayũ wa mũingĩ. Hii maandamano ilikuwa ya Gen Z. Huyu Ruto na Murkomen walikuwa wamepangia sisi mabaya sana watu ya Mlima Kenya. Na mimi nataka nishukuru watu ya Mlima Kenya. Niliposema iko hatari msiende kwa barabara, mkanisikiza. Nataka niseme asante. Nilipoambia wafanyikazi wasifungue biashara zao, imepangiwa vile zitaharibiwa, wakafuga maduka, nataka niseme asante. Gachagua nĩ acokete agokĩrĩra rũhonge rwa ũmenyereri barabara-inĩ NTSA kumana na watho mwerũ kwambĩrĩria mweri wa 7 mwaka ũyũ. Ngari iria ngũrũ na makĩria ma mĩaka 4 cithũrimagwo oro mwaka. Autana ni jama ya kuhinyĩrĩria andũ arĩa mena ngari bũrũri-inĩ. Amesema ati magari yote ya mwaka 4 atipelekwe inspection, kila mtu alipe 20,000. Hiyo ni zaidi ya shilingi bilioni 10 ambaye William Ruto anataka ya kufanya siasa. Mimi nataka niambie watu wetu wote Kenya nzima, mtu yeyote asikubali kupeleka gari yake inspection na kutoa pesa kwa William Ruto. Andũ 6 amwe arĩa maratamenyekana kũrĩa mararĩ thutha wa kũnyita itemi mĩrũrũngano ya kũririkana ikuũ cia mbeũ njĩthĩ rika rĩa Gen Z mũthĩ wa Aramithi nĩ marĩkĩtie kuonekana matũra matiganĩte gũkũ Nairobi. Amwe monekanĩte matetwo barabara-inĩ ya Lang'ata, angĩ mũtitũ wa Ngong'u, marĩ na dalili cia kuonania nĩ mahũrĩtwo mbara nditũ. Kũrĩkanĩte andũ acio mena nguraro cia kũhũrwo na kũnyamario kũrĩa macokete kwamũkĩra ũrigiti thĩinĩ wa thibitarĩ itiganĩte gũkũ Nairobi. Hussein Khalid nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa ikundi kĩa Voco Africa mena Irene Soila kuma ikundi kĩa gũtetera ihoto cia mũingĩ gĩa KHRC. After they were picked from the streets outside Parliament, they were put in a lorry and they were taken to Central Police Station. They were just kept there in the vehicle. After some time, that same lorry with them inside was driven to Parklands Police Station. They were just being given the runaround. Again, they were kept there for a while before they were driven out along Limuru Road towards Naivasha. After a while, they were stopped on Amaram Road and they were told to get off. Immediately they got out, 3 Subarus came in with other officers, with guns, weapons, and all manner of items, and they started beating them up. And then they handcuffed them and blindfolded them and put them in the back of the Subaru vehicles. This experience shows that we have a police service that operates above the law. We as civil society organizations are concerned that these trends continue to happen every time Kenyans are out there to demonstrate or to peacefully assemble to agitate for their rights. It is also becoming apparent that every time we are having people who are disappeared, they go unaccounted for, and also when they get back, we find them very tortured, traumatized, and they cannot be able to
move freely because of the circumstances that they have been put in, and therefore it is becoming a clear concern that we are not able to know what awaits many other HRVs when they decide to peacefully assemble and agitate for their rights. Kurana kwa kuonekana kwa andu acio ni kurathurite wagagu na ciuria gatagati ka family hamwe na igundi cia utetera muingi kuria maroragia uthuthuria bara nginya utafanio kuria matwarirwo na andu aria makorio makimanyita migwate. Maafitha a borithi matiri mararuta ndumeri igemainie na kura na gucoka kuonekana kwa atandatu acio. Mogete muruna wao niwe Davis Luchuma gutiri kuramekana kuria ari nginya ihinda-ini riri. We are concerned because we still have one comrade missing by the name of Davis Luchuma. Davis was taken into a Subaru around the CBD area on Thursday around 3:30 p.m. and we have not heard from him since. We are asking the government to please release Davis Luchuma with immediate effect, and we will not stop and we will not back down until Davis is released. We are also demanding the immediate release of Bob Njagi and any other of our comrades who have been taken in. Mundu mwe ni akuite thutha wa kuhurwo rithathi nao angi maragurara uru hindi ya mirurungano maturaini ma Huruma. John Saga na Mathare guku Nairobi magitetia ciiko cia andu kunyitwo migwate. Aikari matafanĩtie mirurungano ino magitetia kunyitwo migwate kwa mwonjori umwe mwena ucio ari ni kiumia kimwe thutha wa kunyitwo kwa mwonjori ungi. Ciiko iria aikari marakuruhania na honge cia ugiteri. Ekari maturaini macio merumite keni guthi na mbere na kururungana na kuhotomia mihango ya oro muthenya nginyagia borithi maigirĩrĩke na kuhotomia mitugo ya unyitani migwate. Tondũ mwandĩki witũ Sam Njuguna aratarĩria. Ciiko cia ahũri biacara mwena wa Mathare na Huruma kunyitwo migwate ni andu marehokeka gukorwo mari maabitha honge cia kiugitiri no ithiete na mbere na kwihiriria undu uria hahurite aikari mwena uyu. Alitoka hapa kaenda huko sawa, akabambwa na masanse pale, namba plate ya mbele na nyuma ifanani na gari zikaenda mbio. Kiumia kimwe thutha wa aikari kururungana magitetia kunyitwo migwate kwa mwonjoria Peter Kariuki, muthi wa ira ni mararurunganire o ringi magitetia kunyitwo migwate kwa muhuri biacara ungi thiku ithatu thiru. Adan Hussein na hari muriithi ni aikari itura-ini ria Huruma. Tuko hapa kwa sababu tunataka brother yetu Zizo apatikane. This is young man, this is young businessman. Ameemploy vijana wengi hapa. Instead of serikali wafanya kazi na yeye, wanashika kijana anauza nyama. Alichukuliwa huko Juja kuanzia Tuesday. Ilikuwa Tuesday saa 1, tujamuona, hawajampeleka kotini yoyote, hawajampeleka police station yoyote. Tunazunguka huku, hatumuoni. Ni giko kirakaritie aikari na aria marathararirie mihango yothe ya oro muthenya muthi wa ira matura-ini ma Mathare, Huruma oro ndumwe na barabara-ini ya Outer Ring makiruma kini guthie na mbere na kuhotomia mihango iyo nginyagia kurekererio kwa mwonjoria ucio. Marion Wambui niwe nyina wa mundurume ucio. Tunasikia uchungu, mtoto wangu ameshikwa na ana kitu ameshikwa naye na alibebwa na gari haina namba mlango mmoja, na mtoto wangu anaushaka nyama na yeye anasaidia kila mtu hapa. Hiyo mtoto yetu ule mtoto yake amesawa kufukuzwa shule akakosa kurudi shule sababu ya hizo. Aseme ni nani? Mtu hapa alija tunasaidiwa na hizo. Wamemzika ni nini? Na ni mla chake. Nini hiyo kubwa amefanya hapatikani? Nini hiyo mimi nimefanya nitapatikana yasipatikane? Mbona sipatikane? Na hindi ya mirurungano iyo muthi wa ira mundurume umwe ni arakuire, angi nao makigurara uru kumana na njirungi iria marahurirwo ni borithi aria marang'ethanagira nao. Tuko kwa hii barabara si kupenda kwetu, ni kwa sababu ya police brutality, ni kwa sababu ya police wana hijack vijana wa watu ambao wana hijack watu wanafaa kuwalinda. Juzi tulikuwa na DIG hapa Raunda Masengeli akatuongelesha na tukamwambia hakuna kitu amefanya, hakuna kitu ameshughulika. Na sisi tunasema aje, hata wasimlete, kesho asubuhi wampeleke kotini. Hivyo ndio watutaka, wampeleke kotini. Handu-ini ha Inoro FM kuma Huruma gicigo-ini kia Mathare guku Nairobi, ni njitagwo Sam Njuguna. Mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ni ahoete Akenya urekari-ini kwa kunyita itemi hindi ya wikia wa kura wa ndereti ya kigina ya mwaka uyu. Ndindi augite anakorwo akinyita itemi ndereti-ini ingi indi erita riri ari na mihango ja wa bũrũri itangĩramũhotithirie kunyita itemi. Ihinda-inĩ riu ni akinyĩrĩirie ari mũrekeri-ini wa gwĩthuthuria mbere yanĩrĩire mũrekera wake wa kĩũteti. Na nĩ kwenda kuga ona njĩra ĩyo ndĩrakuire mũrigo ũcio niĩ noyo njoyete no ritũ maũndũ megiĩ ma bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, na ingĩenda gũkorwo nĩ ndakenia andũ siasa niĩ nĩ njũĩ no gũka nĩ njũĩ kaũndũ karĩa ingĩbatara gũkuga o kamwe, no rĩu ndakorwo twatiga bũrũri ha
yes nä tuga kårä a gå tirä nganja nä twaumire tene no nginya tå menye ona tå gä thiaga mbereri nä mbere rä kå bå rå ri å rathiä na niä harä å horo-inä å cio kwaria å horo wa ma å horo å cio wä na bata harä niä gå kä ra ciaca ciakwa ta ndä ndä nyoro tondå nä thiaga kå ndå andå makanjå ria we ithe tinyu mwatå reheire må ndå å yå na andå aya tå tingä tå ingä ra irima atä thirikari yoka andå mamä etha yoneka kahinda ka mä eri ä tatå ä na gä keno kä rä a akenya mararä nakä o nä gä atuä ka kä rä o na tondå niä nä handå ngereire må njä tä kä rie kahinda ka wiki ithatå gå thiä inya niä ndä må he mawoni makwa na maå ndå marä a ngoretwo ngä ruta wä ra megiä ndereti ä yo kuma hau nä njå ä itua rä gakorwo rä rä ihå thå må no na nä njå ä andå othe a Kenya nä makamenya ndä ndä nyoro ndakirä te orä ire wä ra harä arä nä wä ra araruta na nä må ritå na wä ra å cio ti wake nä witå ithuothe. Oho nä ateteire nä å ndå wa gå korwo atanyitä re itemi ndereti-inä ya kwagårwo kwa å rä a warä må nini wa President Rigathi wa Gachagua. Impeachment rä tå ngä rora wega iria cianakorwo ikĩgwa Kenya ikaga kũruta wĩra he kĩndũ mbunge gĩtagwo 2/3 majority rule ĩrĩa yugaga wathiĩ ũikĩrio mbunge kura nĩ andũ matanyihire gĩcunjĩ kĩa 2/3 ona tũngĩrora magavana marĩa mothe ndeto ĩyo yanahotoma ikaga gũthiĩ mbere manyitaga supporters yao makamahingĩra mũkawa nĩ tondũ mbunge yaga andũ gĩcunjĩ kĩa 2/3 muswada ucio ugwaga o hau na macio nimo mawoni makwa na ngwiciria nikio ona mutire mwaigua deputy president Rigathi Gachagua complain tondu onake no mwana siasa wi maundu maya na onake niwe wakire hatikaine muno na hari ona gitumi hihio nake atari aria ndeto iyo injigie nie niguo menye uria kurahanika ndagika yothe uri hari uri turumirire kugerera Twitter handle litu niyo @InoroKE, Facebook page ni Inoro FM na Instagram ni Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Aikari a matura matiganite thiini wa kaunti ya Uasin Gishu ni macakaite kuongereka kwa ciiko cia wiki nae iria maruga ciracungirwo ni ikundi cia mbeũ njithi mathaa ma utuku mugite matura ma Langas, Munyaka na Mairo inya kuri ikundi cia nyanake icio maramanyamaria biacara-inĩ ciao na mĩciĩ-inĩ yao na gucungirira guikaraga na wagagu na toria Salome Murugi aratariria ni mauritie maabitha borithi kugacirithia birigiceni ya kwĩtana ikundi icio getha muingĩ ucokeirie mĩhang'o yao ya oro muthenya. Aikari aya a matura ma Langas, Munyaka na Mairo inya marauga ati batoni icio cia ekinae nĩ ikoragwo ikĩmohia barabara-inĩ mathaa-inĩ ma utuko na kũmaiya indo iria makuĩte makiuma mawĩra-inĩ oro ũndũ ũmwe na kũingĩra mĩciĩ-inĩ yao na kũmaiya ũndũ ũrĩa marauga nĩ matwarire gũkorwo magĩikara na guoya. Insecurity katika vijiji zetu ni mbaya, watu wanalalamika kwamba nyumba ukienda kazi nje ama ukienda shughuli ya nje unapata kwamba nyumba yako imevunjwa na vitu imechukuliwa. So jambo hilo si jambo nzuri, maduka isivunjwe na mambo kama hiyo. Kwa hivyo tunaomba county commandant wa Uasin Gishu wa polisi, county commissioner ambaye ni Dr. Nyale aweze kuangalia ni lakini hata mchana bado wananyang'anya mtu wenye wanajua si wa hapo. Usiku ndo mbaya. Wanawapiga ngeta ya kuna masaa huwezi tembea kuanzia saa 3 saa 4 inakuwa ngumu sana. Patrol wanaanza saa 12 by saa 1 wamefunga. Hiyo ndio shida ya askari wa Langas. Riu ni maroria maabitha a borithi gutwarithia mugururio na muno makiria mathaa-inĩ ma utuko niguo kuhitana na ekinae acio ikinya riria marauga nire kumateithiriria gutwarithia mihang'o yao matari na guoya wothe. Indi ni gukite ngurubu ingi irathie gituaga matuka ikioyaga makuburi mandu na security thiini wa itura ria Munyaka no njuge ongererwo muno. Ogonera mekaga patrol mathie na mbere na gwika patrol muno mathaa macio mathaa 7 thaa 8 ni kwagirire gukorwo patrol igithie na mbere tondu na wandu aria mara kwa gutua makuburi macio mandu makorwo magituiria makamenya atiriri thigari cie mwena uriku tondu matura ma Munyaka kwe matura tamana. Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu jitagwo Salome Murugi. Na ukinyiria riu aikari 720 a kaunti ya Laikipia niyo magunikite na kigina kia muigana wa ciringi milioni 243.3 kia thirikari gia kuriha hathara iria yumanaga na nyamu cia githaka. Ni ndarirekereirio ni mutabariri wa mihango ya ruhonge rwa nyamu cia githaka bũrũri-inĩ KWS niwe Vincent Ongere thiini itura ria Dana hindi ya kuheana ceki kuri aria manahutio ni ngurutano ya nyamu cia githaka gatagatĩ na muingĩ. Mwandĩki witũ Gĩthua Irimũ nake niwe wina riboti ĩno.
Hindi ya mihango ya kuheana ceki ici itura-ini ria Edana, aikari 106 nio mambite kurihwo kigina kia muigana wa ciringi mirioni 24.9 guku angi 167 matanyite kurihwo ciringi mirioni 24 gugikinyiria muthia-ini wa mwaka uyu. So saa leo zile tunapeana ni 24.9 million. Mutongoria wa mihango eno uria ni mutafariri wa mihango ruhonge-ini rwa nyamu cia githaka Vincent Ogere augite mwaka-ini uyu thirikari ihitukitie ciringi mirioni 48.9 cia kuriha hathara eno. In the current financial year, hii ya saa hizi, a total of 48.9 million was approved for compensation for Laikipia County. Mubunge wa gicigo giki Sarah Korere ni atugiritie thirikari ni ikinya riri akiuga muingi wa guku ni utuire wetereire kigina giki kwa ihinda iraya. Hata Mungu hakuumba dunia kwa siku moja, na hata hii compensation haitamalizika kwa mwaka huu, lakini ukiimagine backlog ile hii idara imechukua kuanzia cases ya 209 mpaka saa hii ni kubwa, na wamepiga hatua kubwa sana. Hakuna compensation inaweza rudisha mtu, hakuna compensation inaweza linganishwa na maisha ya mtu. Hii compensation kidogo ni ya kuvuta tu sisi machozi. Oho Korere oritie ruhonge rwa KWS kurigiriria nyamu cia githaka wega niguo itige kuingirira miturire ya andu. Hapa hatuwezi panda chakula, hatuwezi panda miti, hatuwezi fanya chochote kwa sababu ndovu wanaenda kuangaliwa na watalii huko, wanakuja kuharibu mimea yetu na kurudisha pesa huko ndani. Murugamiriri wa ruhonge rwa KWS kaunti-ini ya Laikipia Wellington Gathugu na kioritie muingi kunyitanagira na maafitha a KWS riria kwagia hathara niguo mutaratara wa gwitia marihi ukahutha. Wakati ndovu zinakuja karibu ama hizo wanyama zingine zikikuja karibu, tuko na jukumu ya kuweza kuripoti. Tuweze kuripoti katika ile station iko karibu ya KWS. Githui wa Wairimu, Laikipia. Nĩ ngatho Githui na riboti yaku nĩ ũratutirĩra mohoro ma thaa 10 hwaĩ-inĩ gĩkĩndithĩria hwaĩ-inĩ mwega niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Inoro hwaĩ-inĩ.